tene anyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maithima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yuka itũrũhi. Angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane.
tũgeithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wake tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Oya Ngai umenye ũrĩenda na woe Ngai umenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ etũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
makĩrega hinya wa igũrũ makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩkũũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ gĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo
ndukae gutwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Angĩmoragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu. No nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia hitho akamũgũragĩria. Maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
tũmanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
marĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra ndũa cia mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
twarĩkia kwambwo atũmwo ikũmi na erĩ hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
rireirie kunyitithanio nawe, rireirie kigongona kia mucua matu-ini, kunyitwo guoko niwe Ngai wako thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thengio ni tondu wi mutugi, ni thengio ni tondu ni uri hinya, ni thengio ni tondu ni wikaga maundu manene, ni thengio ni tondu ni wikaga maundu ma magegania, ni thengio ni tondu ni wagiriire ni gutio, ni thengio ni tondu ni wagiriire ni kugocwo, ni thengio ni tondu ni wagiriire muthamaki wa thamaki. Wa kuabudiwa ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe, wa kutukuka ni wewe. Tunakuinua, tunakuabudu mchana wa leo, tunakupa sifa mchana wa leo, tunakuabudu mchana wa leo, tunakuheshimu mchana wa leo. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema unastahili, tunasema unastahili, tunasema unastahili, tunasema unastahili, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Uhimidiwe na utukuke Baba, uhimidiwe na upewe sifa Baba, uhimidiwe na utukuke Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua maana wewe ni mwema, tunakuinua maana wewe ni mwaminifu, tunakuinua maana wewe una nguvu na uwezo, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoanza ibada yetu mchana wa leo Bwana wa mabwana, tunatamani kuongozwa na wewe, tunatamani kuelekezwa na wewe, tunatamani kushikwa mkono na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, tuongoze mchana wa leo, tuelekeze mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe ni mwema na mwaminifu, maana wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu na mwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Twakuinua, twakuabudu, twakuinua, twakupa sifa, twakuinua, twakuheshimu mchana wa leo. Turatangatha muthenya wa mbothe ati we Jehova wi kihoti wa mbothe, unene waku ni wa kugegania muthinjari urira, ndurire ciothe ni kuinamagirira, nayo ngoro ino kigongona kiihuritwo ni tha igagutia we munene wa nene. Kigongona kiihuritwo ni tha, ni twagutia, ni twagutia, ni twagutia we wambararĩtio igũrũ mũno, ni twagutia kigongona kiihuritwo ni tha. Ni ndagutia muthamaki wa thamaki, ndakuinamirira mutheru wa theru, ni tondu we wi Ngai mwega, ni tondu we wi Ngai mutugi, ni tondu we wi Ngai hinya witu, ni tondu we wi Ngai riuriro ritu, thiini wa ritwa ria Ngai tha, thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ, ona thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mũtheru. Kihoti wa mbothe, unene waku ni wa kugegania, ndũrĩrĩ ciothe ni kuinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we munene. Cokera rĩngĩ Jehova, Jehova wa mothe, unene waku ni wa kugegania, ndũrĩrĩ ciothe ni kuinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we mũnene. Nĩkĩo ndĩroiga nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, wambararĩtio igũrũ mũno, haleluya, nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, ndakuinamĩrĩra we mũtheru. Nĩkĩo ndoiga nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio
waku Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũkinyia gĩikaro gĩkĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũgomithania ũguo ũtũgomithanĩtie. Nĩ hinya na nĩ guoko gwaku Ngai. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Baba. Twakĩrekereria harĩ we. Kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩwe. Kuma rĩrĩa gũkĩire nginya rĩrĩa kũrĩtuka nĩwe. Tũkĩrekereirie harĩ we. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twetĩkia. Amen and amen, amen. Mwathani arogocwo. Geithiai ũguo nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete na Jesũ nĩ Mwathani. Ndĩ thĩinĩ wa Jesũ nake Jesũ e thĩinĩ wakwa. Koguo nĩ nyonete ũhotani wake, nĩ nyonete tha ciake, nĩ nyonete ũtugi wake ũkĩndongoria na ũkĩrũgama naniĩ. Mwathani arogocwo. He kiugo ngoretwo ngĩciria gĩgĩthugunda thĩinĩ wakwa. Nĩ ngwenda tũgayane na inyuĩ ndagĩka ĩmwe tu thĩinĩ-inĩ wa Job 20, Ayubu 20 verse 15. Job 20 verse 15. Kiugo kĩu gĩkoretwo gĩthĩinĩ wa ngoro yakwa kana gĩgĩthagumia, gĩgakorwo gĩkĩndeithia, gĩgakorwo gĩkĩndongoria wiki ĩno yothe, tondũ nĩ ngoretwo ngĩgerera no Ngai no mwĩhokeku. Job 20 verse 15. He has swallowed down. Pastor Rusiogondo onete no tuthome na Gikuyu 15. Job 20:15. Thĩinĩ wa Ayubu 20 mũraini-inĩ wa 15 nĩ ngũthoma. Kũmeria nĩ ameretie ũtonga na no nginya acoke kũũtahĩka. Mwathani arogocwo. Kĩu tu no kĩo gĩkoretwo gĩ thĩinĩ wakwa. Atĩ Ngai nĩ egũtũma agĩtahĩke. Hau ndikanathoma hau. Atĩ Ngai nĩ egũtũma atahĩke. Tasokera rĩngĩ verse 15 yothe A na B. Verse 15. Kũmeria nĩ ameretie ũtonga na no nginya acoke kũũtahĩka. Mũrungu nĩ kũhurũra arĩ Mwathani arogocwo. Ate nĩ kũmeria ameretie ũtonga witũ. Akameria wealth, ĩno raiga wealth. Akameria wealth and riches. Indo citũ ciothe ikamerio tondũ nĩ irameririo mwaka ũcio ũrathirire. Nĩ tũgereire mũno maũndũ maritũ mwaka ũcio ũrathirire. No Ngai ũrĩa mũtũra muoyo rĩ, Ngai ũrĩa mũtũmbire, Ngai ũrĩa twĩciragia maũndũ mega rĩ, Ngai ũrĩa tũĩ kuma twĩnde ciama itũ witũ rĩ, ũcio nĩwe ũgũtũma ndamathi atahĩke kĩrĩa gĩothe ameretie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Atĩ kĩrĩa gĩothe gitũ kĩmeretio nĩ thũ, kĩrĩa gĩothe kĩmeretio nĩ thũ, atĩ Ngai we mwenyewe nĩwe ũgũtũma gĩtahĩkĩke. Koguo ngoro mwana waku nĩ ameretio, ongoro biacara yaku nĩ emeretio, ongoro maũndũ maku matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, Ngai we mwenyewe o ũrĩa watũmire akĩmerio, tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai atoĩ. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai atoĩ. Ona ũngĩkorwo ũragerera mũkuru we nduma ya gĩkuũ, Ngai noĩ. Ngai nĩ ahingũraga mũrango ũcio ũkagerera maũndũ macio, akĩmenyaga we Ngai nĩ arĩtũma rĩngĩ ũrũgame. Koguo harĩ ũrĩ thaa ici, harĩ ũrĩ we ũranjĩndorera, harĩ ũrĩ we ũratũthikĩrĩria, harĩ we wĩ kanitha-inĩ, Mwathani arogocwo. Marĩ mothe ũragerera ti kĩrumi ũragerera, ruo rũu ũragerera, Ngai nĩ oĩ
Ngai nĩ worekereirie ũgerere tondu Ngai niwe watumire utonga waku umerio, niwe watumire muturire waku uikare uguo ri, niwe watumire rasti ogerere maundu macio, na nikio muthenya wa mothe twetirwo ni ndungata ya Ngai tuke tuhithwo tondu utonga witu ni urahithwo ni Ngai, tondu muturire witu ni urahithwo ni Ngai, tondu ngoma ni aratahika kiria giothe gitu ameretie. Koguo tiramakania kiameririo ri kana we thukuru kana we munini tati ni hinda ni ikinyu kiria giothe giaku kiameririo gitahikwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Koguo uri aragerera ti kirumi, kuri aragerera ti ati Ngai ndari kuo, hari uri ti ati Ngai ndari ho, niwe warekereirie oingera mukuru ucio we nduma ya gikuo, na nowe ugukuruta mukuru ucio we nduma ya gikuo tondu aturage Ngai na aturite Ngai na guture Ngai. Mwathani arogocwo. Ni kwenda turugame tuhoe thiini wa ritwa ria Jesu, tumwire kiria umenye kiria giaku giothe kimeretio, kana ni ciana ciaku imeretio, kana ni muthuri waku umeretio, kana ni wira waku umeretio, kana muikarire waku umeretio, ati Ngai ni aratuma ringi, ni arareka kiria giaku kimeretio gitahikwo, ati Ngai ni agutuma ringi gitahikwo thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria giothe gitu kimeretio ni kiratahikwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kiria gitu giothe kimeretio ni theneme ni kiratahikwo rucini roro rwa umothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mungu Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Ni thengio ni tondu wa kiugo giaku, tondu kiugo giaku nikio gituraga, nikio kiari kuo kuma kiambereria thi tano bo kiugo kiari kuo, na ni wewe igate kiria giothe gitu kimeretio ni gigutahikwo. Turaiga mawira maitu matahikwo rucini roro rwa umothe, turaiga mbeca citu itahikwo rucini roro rwa umothe, turaiga muturire witu utahikwo rucini roro rwa umothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Mipango yote ya giza tunaiharibu asubuhi ya leo. Nguvu zote za waganga na wachawi hasina uwezo katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Neturaiga we Ngai muthemba uria mwega, nitwenyihitie rucini roro rwa umothe ni tondu wa tha ciaku tu, ni tondu wa tugi waku tu thiini wa ritwa ria Jesu. Twiga service ya muthenya uyu wa umothe guoko-ini gwaku. Niwe Ngai, niwe uratwetire tuhithwo, koguo kwina mbara ndito ci mbere, no ni ugutuhumbira na mathagu maku, ni tondu niwe atwetete kigomona-ini giki niguo tucemanie na ithue no tuhithe. Twahoya tukuhitherwo ciana citu, twahoya tukuhitherwo mawira maitu, twahoya tukuhitherwo athuri aitu, twahoya tukuhithwo niwe Ngai. Twerekereirie hari we Baba, tutingihota tutari nawe, tutingitoria tutari nawe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mipango yote ya giza tunaiharibu asubuhi ya leo. Mahinya mothe ma ngoma nitwamaharagania rucini rwa umothe. Maandiko maroiga nituhetwo hinya na wathani rucini roro rwa umothe. Tuoya hinya na wathani, twabangura mibango ya ngoma, twaharagania mahinya ma ngoma, twaharagania network ciothe cia enemy thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We destroy all the powers of darkness, red, black and white witches. We destroy them this morning. They are powerless in the name of Jesus. Evil networking, we destroy you this morning. You are powerless this morning in the name of Jesus Christ. Mipango yote yenye Shetani anapanga kuhusu hii madhabahu tunaiharibu asubuhi ya leo, tunaiharibu asubuhi ya leo. Tumepewa nguvu na mamlaka, tumechukua nguvu na mamlaka uthokangia wira wothe wa ngoma. Maandiko maroiga atiriri Baba, ati safi ni ya mawira meri, kuhinga na kuhingura rucini roro rwa umothe. Twahinga mibango ya ngoma, twahinga methugunda ma ngoma, twahinga indo
na twasihinga rũcinĩ rwa mũthĩ, na twaciagithia kĩene rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Saitani na agenti ciaku taigua rĩu, tondũ nĩ tũĩ wĩna matũ, gũtirĩ mũbango ũbangĩte wa gũũkĩrĩra Theophilus ũkwagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Roho wothe wĩ rĩera-inĩ wa gũũkĩrĩra Theophilus naguo tuokĩrĩra rĩu, naguo tuoharagania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, cabio ĩyo nĩwe tũmagĩrwo kũhingũra, twahingũrĩra irathimo cia Ngai, twahingũrĩra hinya wa Ngai, twahingũra process ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twerekereirie harĩ we Ngai, twoigaga waki bishop moko-inĩ maku Ngai, mathaa marĩa mothe ekwaria, reke mĩario yaku yumane kũrĩ we Ngai, reke ithima cia maaĩ me muoyo itherũka kuma thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa Isiraeli, we nĩwe wamũmbire, nĩwe wamũkinyĩtie hau, nĩ tha ciaku tu, na pastor ciothe nĩ tha ciaku tu, na acirika othe nĩ tha ciaku tu. Ngumo na ũgocire ciaku, tawala maisha yetu, tawala maisha yetu siku ya leo, tawala maisha yetu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ndore wahotwa ganduara masera tumeteja mbere oro methutha chapeta hotagwa Ngai ndohotagwa, Jesu ndohotagwa, ona mũtharaba-inĩ wambũa na wathecwo mbaru raigĩra masea horibashandara basea. Waigire nĩguo, waigire ũhoro nĩ wathira, ũhoro nĩ mũthiru, waitangĩki wa thakame nĩ mũthiru, waitangĩki wa thakame nĩ mũthiru, ikuo premature thithi nĩ thiru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tawala maisha yetu asubuhi ya leo, tawala watoto wetu asubuhi ya leo, tawala siku ya leo. Ribashandara basea. Twerekereirie harĩ we Ngai, tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Twerekereirie harĩ we kuma rũcinĩ nĩ we Ngai. Mũndũ wothe ũkũrũgama gĩikaro gĩkĩ Baba, mũndũ wothe ũkũingĩra na mũrango ũrĩa Mwathani, tũramwarĩria kĩrathimo gĩaku, reke aingĩre Baba mũgarũrĩre mũtũrĩre, Baba reke mũgarũrĩre mũtũrĩre, tũgarũrĩre mĩtũrĩre, garũrĩra ciana citũ mĩtũrĩre, garũrĩra bũrũri witũ mĩtũrĩre. Nĩtwarega mũtũrĩre wa roundabout, nĩtwarega mũtũrĩre wa stagnant, nĩtwarega mũtũrĩre wa mass time thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tawala maisha yetu asubuhi ya leo, tawala, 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 maana wewe ni Mungu. Nĩtwoiga nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Baba. Twaria hinya waku Ngai, twaria araika ũtheru gĩikaro gĩkĩ Ngai, twaria araika irathimo gĩikaro gĩkĩ Ngai, twaregana na araika nduma, twaregana na araika othe a gwĩtũma, andũ a gwĩtũma na gũtũmwo, nĩtwaregana nao rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maroho ma gwĩtũma nĩtwamagithia kĩene, maroho ma gũtũmwo, agenti ciothe cia mũcukani nĩtwaregana nacio rĩu. Roho wothe wa kũritũhia kĩgongona nĩtwaregana naguo rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Baba wĩonanie Ngai, oi twarana na ithuĩ, twarana na ithuĩ, twarana na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ, tũnyite guoko Ngai, ũtũtongorie, ũtũtongorie, twerekereirie harĩ we, ũtara mahinda na masea, rũkoribacirĩrĩra, rũkoribacaya. Wĩ mwega Ngai, wĩ mwega tu, nĩtwagũthathaiya na tũiga wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ
mwega Jesu, we mwega ni uhotaga, we mwega ni uhotaga, we mwega we uhotaga, we mwega we mwega agereire, we mwega ni wagereire, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, twagukumia, we mwega Jesu, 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 ne twagutia, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, twakwambararia, we mwega, oh, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, twakwenyiheria, we mwega, oh, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, gotiri ungi tawe, we mwega, oh, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, when you hotaga, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu. Hallelujah. We mwega Jesu, na gutire tawe, we mwega. We mwega na we mwehokeku, kigongona kiama na kia matuine. Gutire tawe, kigongona kiama na kia riri. We mwega ni tondu ni wagereire muthenya wa umuthi miturire-ini itu. Nikio turagucokeria ngatho ona tugikuinagira twi thiini wa nyumba yaku. Tukiugaga we mwega maundu-ini mothe, tukiugaga ni uri hinya maundu-ini mothe. Tukiugaga ni uri uhoti kigongona kiama na kia matuine. Tukiugaga gutire na ngai ungi tawe, we nowe wiki tu mwene riri na mwene uhoti. Twakwenyiheria na twagucokeria ngatho ona twaguthathaia muno. Ona twakwambararia muno we mwenyihia na muhoreri. Jehova Ngai mwega na mutugi na muiguatha, na ithuĩ tukeririria gugutukia. Ona tukahoyaga ngorota yaku ya kwenyihia na ya gukiririria. We nduri ngui na nduri mbara, ni wenyihagia muthinjiri mwega. We ni uhotaga na ni utoranagiria andu aku kigongona kia matuini. Roho waku ni muhoreri kigongona kia ma, na nikio baba tureririria gutugwo ni roho ucio waku mutheru. Tugagucokeria ngatho rucini ruru rwa umuthi. Thengio ni mahinda gukinya baba witu Jehova Ngai wa aria meru muoyo.
aria tuturite twentanyite na tuhoete na twirireirie muthamaki gukorwo baba witũ nyũmba-inĩ yaku na nja-inĩ ciaku mũrĩithi mwega nigetha ũtũrutĩre wĩra ũrĩa ũkuona ũtwagĩrĩire kĩgongona kĩa ma na kĩa riri. Thengio nĩ wĩra waku baba harĩa ũkinyĩtie mwathani. Thengio nĩ riri ũrĩa ũhete wĩra waku mũthĩnjĩri mwega. Thengio nĩ ũhoti ũrĩa ũhete wĩra waku mũthamaki wa thayũ. Thengio nĩ wĩra ũrutĩte igũrũ rĩa wĩra waku mũrĩithi mwega. Thengio nĩ kanitha waku ũrĩa ũgũrĩte na thakame mũthĩnjĩri mwega. Tugakwambararia tũgĩgũcokagĩria ngatho mũthamaki wa thayũ. Muthenya wa ũmũthĩ tũkĩrirĩria baba ũtugi wa magegania na wa mwanya igũrũ rĩa kũhithwo wega-inĩ waku no ũtugi-inĩ waku mwathani. Tũrahoya twĩnyihĩtie kĩgongona kĩa ma na kĩa riri atĩ igongona rĩrĩa ũkũrutĩrwo rĩa kũhitha wĩra waku mwathani riri ũrĩa ũhumbĩte kĩgongona nĩ ũkũhitha mũthamaki mwega. Ũhoti ũrĩa ũhete kĩgongona nĩ ũkũhitha mũthamaki mwega. Ũthingu ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ nĩ ũkũhitha mũthamaki mwega. Ona rũciaro rũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ũkũrũhitha baba. Nĩ ũkũhitha maũndũ mothe nginya iheo iria ũheanĩte kanitha-inĩ waku mũrĩithi mwega. Ona biũ ũrekereirie kĩgongona-inĩ nĩ ũkũhitha mũrĩithi mwega. Maũndũ mothe nĩ ũkũmahitha mũthamaki wa thayũ. Ona mĩĩrĩ ĩrĩa ũtũthondekeire Ngai nĩ ũkũmĩhitha mũthamaki mwega. Nĩkĩo tũrenyihia twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgĩkenaga twĩ harĩwe baba nĩ kũmenya nĩwe ũtũmĩte ihinda rĩrĩ rĩkinye mwathani. Ũrĩkinyagia Ngai wa ngai ciothe na ithuĩ tũgoka tũnyihĩte mbere-inĩ yaku. Tũgagũturagĩria andu na tũgakũrĩragĩra makĩria ma mũno. Tũtegũgwatha tu tiga gũgũthaitha mũthamaki wa thayũ. Atĩ ũngĩenda no wĩiguĩre mĩtũrĩre itũ tha mwathani. Ũngĩenda no wĩiguĩre igongona rĩa ũmũthĩ tha mũthamaki mwega. Ũngĩenda hinya waku no ũkorwo hamwe na ithuĩ nyũmba-inĩ yaku mũthamaki mwega. Ũngĩenda kĩgongona kĩa ma no ũreke twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku. Ũngĩenda mũthamaki wa thayũ no ũnyitithanie rũrĩmĩ na rwaku mũrĩithi mwega. Ũngĩenda Ngai no ũtũme baba andũ aingĩ magucĩrĩrĩke na kũrĩwe mũthamaki mwega. Tondũ ona ndungata yaku Jeremia nĩ ahoyaga na akaugaga atĩ nĩ kũmũgucia wamũgucĩrĩirie no kĩmũkĩria hinya. Ũndũ ũmwe na ithuĩ noguo watwĩkire ũgĩtũgucĩrĩria mũthamaki mwega. Ũgĩtũkĩria hinya na tũgĩkorwo tũrĩ a mwena waku. Nĩkĩo tũtangĩtigithĩria kuga wĩ mwega. Nĩkĩo tũtangĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru. Nĩkĩo tũtangĩtigithĩria kuga nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩkĩo tũtangĩtigithĩria kuga nĩ ũrĩ hinya. Nĩkĩo tũtangĩtigithĩria kuga nĩwe Ngai witũ. Nĩ tondũ nĩ watũgucĩrĩirie tũkĩgucĩrĩrĩka na ũgatũma tũiganĩre mathagu-inĩ maku. O we Jehova Ngai mũrĩithi wa thayũ, wĩrĩithagĩria rũũru rwaku kũrĩa ũkwenda. Twakwambararia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twarika hinya waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũkorwo hamwe na wĩra waku mũthamaki wa thayũ. Nĩgetha Ngai wa ngai ciothe twaragie ũrĩa ũkwenda. Nĩgetha tugage ũrĩa ũkwenda mũthamaki mũnene. Twakwambararia mũno kĩgongona kĩa ma na kĩa riri. Nĩ tondũ nĩ kĩama ũtũringĩire. Kũreka tũrũgame nyũmba-inĩ yaku nĩ kĩama. Gũtũhe mwekio nĩ kĩama. Kũreka tuge we mũtheru nĩ kĩama. Kũreka tũgũthathaiye nĩ kĩama. Kũreka tũgũcarie nĩ kĩama. Kũreka tũkoinĩra nĩ kĩama. Gĩkĩ nĩ kĩama ũtũringĩire. Nĩ twakwambararia mũno. Nĩ twakwambararia mũno. Twakwambararia mũno mũthamaki mwega. Tondũ twagwetire mũthenya ũyũ wa mweri 6 mũthamaki. Mweri wa 3 kĩgongona. We nĩwe watũma gũkinye. Ũyũ ti hinya wa mũndũ. Ũyũ ti ũhoti wa mũndũ. Ici ti tha cia mũndũ. Gĩkĩ nĩ gĩcoka gĩaku. Nĩ twakwambararia mũno. Nĩ twagũthathaiya mũno. Ona nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tukiugaga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Tũkaga na matanya mbere-inĩ yaku. Tũkĩmenyaga Ngai wa ngai ciothe. Mũthenya wa mĩthenya na ũgakinyanĩria Ngai matua maku igũrũ ritũ. Kiugo gĩaku igũrũ ritũ. Ũhoti waku igũrũ ritũ. Ũhonokio
tũkũra muoyo, reke twagwo Ngai wa ngai ciothe. Thengio nĩ ũhonokio wega we ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ witũ. Wanagiria tũthire Ngai, wanagiria tũkue Ngai, wanagiria tũhotwo Ngai, wanagirĩrĩria maingĩ Ngai, tondũ wĩ Ngai wa ngai ciothe. Nĩkĩo tũtangĩtigithĩria kuoya moko maitũ na igũrũ, tũkwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩkĩo tũtangĩtigithĩria gũtumũra tũnua twitũ, gũkwĩra nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Twakwambararia mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia. We mũtheru wa Isiraeli, ũtũũraga tene na tene, we hinya mũnene, ũtũũraga tene na tene, we mũrĩithi wa rũũru rwake, ũtũũraga tene na tene, we mũikaria wa andũ aku, ũtũũraga tene na tene, we mũmenyereri wa andũ aku, ũtũũraga tene na tene, we wombire igũrũ ona ũkĩũmba thĩ, ũtũũraga tene na tene. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakwambararia, nĩ twakũneneia, nĩ twagũcokeria ngatho, twoiga wĩ mũthemba ũrĩa mwega mĩtũũrĩre-inĩ itũ. Nĩ tũkuonete we mũthingu ũkĩhonania Ngai, nĩ tũkuonete ũkĩhũrana Ngai, nĩ tũkuonete ũgĩkĩria andũ gĩkĩro, nĩ tũkuonete ũgĩcokia mahoya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ona rĩu mũthĩnjĩri mwega, no tũrakũbatara kwambia mũthenya wa ũmũthĩ, no tũrabatara hinya waku, no tũrabatara ũhoti wa kĩgongona, no tũrabatara ũũgĩ wa ũthĩnjĩri mũthamaki, no tũrabatara ũmenyo wa ũtugani waku, no tũrabatara ũguũrio wa kiugo gĩaku Ngai. Tũrenda kwĩriganĩrwo Mwathani, twĩyũrĩte mothe Mũrungu, tũkeumba nguo yaku ya gũgwetha na gũkũmathia, ya gũgũcaria na gũkwenda. Twakwambararia mũno, twakwĩnyihĩria mũno, twagũtĩĩa mũno. Gũtirĩ tawe kĩgongona, gũtirĩ ũhoti ũngĩ kĩgongona. We nĩwe ũrutaga Ngai wakwa magongona mega na magĩrĩru. We nĩwe ũraririe na Musa na ũramwĩra wĩtagwo ndũire o ta ũrĩa ũtũũraga. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũthathaiya mũno. Ũka na hinya na ũhoti, nĩgetha Ngai wĩke ũndũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Arĩa marakũbatara makuone Mũrungu, arĩa merirĩirie hinya waku mawone mũthamaki wa thayũ. Twakwambararia na twakwĩnyihĩria, twaiga tũtirĩ na ciugo, twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona, tondũ ona rĩtwa tũtirĩ rĩrĩa tũngĩgwĩta Ngai. Wĩtagwo mũhonania, tondũ nĩũhonanagia. Wĩtagwo hinya mũtheru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, wĩtagwo mũnene wa nene, wĩtagwo Ngai ũtũũraga tene na tene. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, tũcarendete mothe na kũrĩ we, atĩ nĩwe wĩ wĩra-inĩ Mũrungu. We wambĩrĩirie wĩra mwega, Ngai nĩũraiga nĩwe ũroka kũũrĩkia. Wĩra ũyũ mwega nĩwe wambĩrĩirie, Ngai nĩwagĩtũma tũgũcame, tũkĩigua wĩ mwega, mũthamaki mwega.
rekia wera uyu twambararia moko maitũ na igũrũ twakuhoya Mũthamaki wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ wĩtĩkĩre roho waku akorwo hamwe na ithuĩ wĩtĩkĩre mwaki wa kĩgongona ndũkahore wĩtĩkĩre tha ciaku mũrĩithi mwega ikorwo hamwe na ithuĩ Mũthamaki wa thayũ rwĩmbo rũngĩinwo kĩgongona reke rũgocithie rĩtwa rĩaku kiugo kĩngĩaria Mũthamaki reke kĩgocithie rĩtwa rĩaku igongona rĩngĩrutwo rĩrwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku Ngai wa ngai ciothe ororeka rĩtĩkĩrĩke Ngai ũguo nĩguo tũragũthaitha ũguo nĩguo tũrakũhoya tondũ wathaithwo nĩũthaithĩkaga ona wahoywo nĩũcokagia mahoya tũrakwambararia mũno twĩnyihĩtie Ngai twĩyaũrĩte ngumo ya thĩ tũkehumba riri waku ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũthiraga nĩtwakwambararia mũno ona nĩtwagũtĩĩa mũno nĩtwakwĩnyihĩria mũno nĩtwagũcokeria ngatho mũno tũgĩra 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 kĩgongona reke twagwo hawe wonekane mwathi wa thayũ reke thayũ waku Ngai wa ngai ciothe ũkorwo nĩ wĩra-inĩ ũruta wĩra waguo awagithĩ ona rĩu ta ũraruta wĩra nĩtwakwambararia mũno ona twakwĩnyihĩria mũno twaria gĩkeno gĩaku mũtũra muoyo thĩinĩ wa rũgendo rũrũ Baba twaria ũhoti waku Mũthamaki mwega twaria kĩrathimo gĩaku Mũthamaki mwega twaria kũhoroheria Mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho nĩoigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro agwĩtĩkia Ngai makaigua maroma mahenanagia na morutani madaimona tondũ woika wa arĩa maragia mathara na momesi toro ciao ciothe rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria imarĩa Jehova aheire Musa na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo etagwo muoyo tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe gĩtũragia mũndũ muoyo tondũ woiga wa andũ arĩa maragia mathara na momeciria magoro ciao ciothe rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ
Hallelujah. Ndungata cia Ngai mwĩ thayũ. Na niĩ ndĩ thayũ. Ngai nĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngũthoma maandĩko manini nigetha nake ũcio ũngĩ arĩkie kũrũgama ũrĩa ũkinyĩte. Thĩinĩ wa Thaburi 91. Thaburi 91 na njokie ngatho nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai arĩa marokire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tene kũrĩrĩra Ngai, ona arĩa mambĩrĩirie gĩthomo. Ngai amarathime. Gũtungata Ngai ti wĩra wa tũhũ. Gũtungata Ngai nĩ kũrĩ maciaro na nĩ kũrĩ umithio. Ona we ũkinyĩte Ngai akũrathime. Nĩ twakinya hau. Thaburi 91. Ma nĩ maandĩko tũĩ. Ona nĩ tũmainaga ta rwĩmbo. Tondũ twanathoma mahinda maingĩ. Nĩ maandĩko mamwe ma marĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kwaga mahoya. Maya nĩ maandĩko mamwe ma marĩa ũngĩthoma no hane nĩ wahoya. Thaburi ĩno ya 91, Thaburi ya 23, Thaburi ya 125. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩigua rũgendo nĩ rwaritũha na nĩ waremwo nĩ kũhoya, nĩ waga mahoya, tondũ mahinda mau no magĩkinyaga. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthoma Thaburi ĩno nayo ndaiga ya 23 ona Thaburi ya 125 nĩ ũkoragwo ũhoete. Ngwĩhoka nĩ twakinya hau. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ: ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Hallelujah. Kũhithwo nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩa goro mũno na nĩ kĩndũ kĩa bata. Ũndũ ũmwe wa kũmenya Ngai nĩ akũhithĩte nĩ rĩrĩa magerio moka. Moka ũgakora waimĩra ũtarĩ na rũhara. Moka ũgakora waumĩra o ũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Tondũ magerio nĩ maingĩ mokaga magakora ndungata cia Ngai angĩ makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Makaremwo nĩ kũhingũra page ĩyo ĩngĩ. Makanjia gũcoka na thutha harĩ page iria ingĩ irarĩ hingũre. Ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Kĩgunyĩ kĩa Ngai nĩ kĩega tondũ nĩ akũheaga hinya wa gũtooria. Nĩ akũheaga hinya wa gũkũrana. Nĩ akũheaga ũmenyo wa kũmenya ihinda rĩrĩ Ngai araruta wĩra atĩa. Nĩ akũheaga ũguũrio wa kũmenya ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ. Maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ mũrũaru ona cũcũ wa njoka nĩ mamenyaga ihinda rĩao rĩa gũthama, no andũ arĩa marĩ a Ngai matimenyaga mahinda kana mathaa. Jesũ Kristo akĩaria maũndũ macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka na Mariko akiuga atĩ nĩ tũroraga tuona igũrũ gũtunĩhete, tũkaiga kaĩ nĩ gũkwara, ona twarora tuona tũkauga kaĩ nĩ gũkura, no tũtirĩ hĩndĩ tũkũranaga mahinda ma Ngai witũ. Wakorwo ũhithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ũrĩkũranaga tondũ ũrĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Kĩgunyĩ-inĩ kĩa Ngai gũtirĩ kwendanĩra ũũru. Kĩgunyĩ-inĩ kĩa Ngai gũtirĩ kũrekereria irumi nĩ irathimo. Kĩgunyĩ-inĩ kĩa Ngai nĩ ũthii wa na mbere wa injiri ya Ngai ĩthiĩ na mbere.
kĩgunyĩ-inĩ kĩa Ngai mũndũ ndoĩ rũciũ, mũndũ arutaga wĩra tata karuta rũciũ, na nĩngenaga mũno nĩ Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhitha ũhitho-inĩ wake we wĩ igũrũ mũno, ũhitho ũcio ũkũhumbĩraga. Koguo nginya maroho marĩa marĩera-inĩ marĩa tũiguaga na ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia, atĩ tũtirũaga na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũrũaga na maroho na mbũtũ cia rĩera-inĩ. Haleluya. Koguo ũhumbĩrĩtwo wĩ ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũhithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũhithagwo nginya maroho maya ma rĩera-inĩ matingĩkuona. Na ciakinya haha tũtiugaga nĩ ũũgĩ witũ kana nĩ kũhonoka mũno, tũtiugaga nĩ gũkorwo tũrĩ atungatĩri kana gwĩtwo ndungata, tugaga ici nĩ tha cia Ngai, na tha cia Ngai itirĩ mĩhaka na itirĩ gĩthimi, na tha cia Ngai cia kũhitha. Kĩgunyĩ kĩa Ngai kĩtingĩtũma warĩrĩrwo nĩ riũa ũkue nĩ riũa, ndũngĩninwo nĩ ũrugarĩ wa riũa, ndũngĩninwo nĩ mbura. Mbura nĩ tũĩ maandĩko nĩ matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ ona tũngĩkagera njũĩ-inĩ tũtikarindanio, tũngĩgaikio mĩaki-inĩ tũtikarambio nĩ mwaki. Twanona ndungata cia Ngai igereire mwaki-inĩ ikaga ona kũnunga ndogo. Haleluya. Koguo rĩrĩa tũrerwo thimu nĩ kũhithwo, kũhithwo nĩ kũriku mũno, ona tũtingĩhota gũgũtarĩria ũrĩa kũhana. Nĩ tuonete wĩhokeku wa Ngai kuma hĩndĩ ĩrĩa twetĩkirie, kuma hĩndĩ ĩrĩa twaibũrire Jesũ nĩ Mwathani, tũhithagwo kuma kũrĩ maũndũ maritũ mũno, tũgakorwo no tũrathiĩ na mbere ona ihenya tũteng'eretio rĩgatũkĩria hinya, no tũkoraga no tũraiga Jesũ nĩ Mwathani. Ndũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ gũgũtũrĩria honokio, ndũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ gwĩtĩkĩra honokio waku kũhithwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ tũhonokaga ũmũthĩ na tũkaugaga atĩrĩrĩ, onokorwo ndĩ mũhonoku-rĩ, kanini ti koru, reke nyue kanini ona ndĩrĩ o mũhonoku, nĩ kawaini ga kanitha. Haleluya. Ngai agakũhĩtũkithania agakũhitha kuma kũu, ũkaga kũmĩona na ũkaga kũgera harĩa ũrĩ. Haleluya. Ũkaiga ndĩ mũhonoku na mwĩrĩ ndũhonokaga, ndĩrĩkaga ũrĩa kwenda, mwĩrĩ ũkũũtwara kũrĩa ũkwenda, tondũ Ngai nĩoĩ merirĩria marĩa ndĩ namo. We nĩwe ũngĩũnyita na agirie ngatharie kana ngeke ũrĩa ngwĩka. Ndũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ nĩ agũkĩrĩtie gĩkĩro kĩu, agatũma warie ũhotani wake, ũgakorwo nĩ ũtigithũkanĩtio na ũkahithwo kuma harĩa itharia na harĩa mahũraga maraya. Ngai agakũiga honokio-inĩ wake. Koguo nĩ tuonete wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ahithaga andũ ake naguo. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, gũkiuga atĩrĩ, ũhoro wa Jehova atĩ nĩwe irahĩro rĩakwa, o gwata gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre, nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Haleluya. Wehoka Ngai, we mahoya marĩa ũgĩaga na mo rũcinĩ, ũkera Ngai atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wahe muoyo, nĩ wanjũkĩria, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa makoraga andũ a Ngai, ũkagĩa na ihoya rĩa rũcinĩ. Jesũ hũthĩra wĩ mwathi ndũkandege, tondũ na mahe wĩra ingĩruta, ũkwenda ũhoreri mwathi unanga wendo wakwa, ona wĩ mũritũ nĩ ngũruta. Haleluya. Ũkagĩa na ihoya rĩu rũcinĩ atĩ Ngai tondũ nĩ gwakĩana nĩ wanyũtũma nyone ũtheri, hũthĩra mwathi ndũkae kũndega wĩra waku, hũthĩra tu na ndũkandege, ona wĩ mũritũ no ngũruta. Haleluya. Kĩu no kĩgunyĩ kĩmwe kĩrĩa ũhithĩtwo nĩ Ngai. Ngai nĩwe mwĩhoko waku na nĩwe kĩirigo gĩaku kĩrũmu kĩrĩa akũirigagĩra ũkaga kũirigũrĩrwo, mbwe kana nyamũ cia gĩthaka ikaga gũthengerera
kweterera hema yaku ni tondu ungiirigũrĩrwo hema yaku no gũthira ũngĩthira tondu ndũngĩhota gwĩtiria hinya wa nyamũ. Haleluya. Nĩ tũthomagĩrwo maita maingĩ na tũkerwo ũhoro wa ndamathia na twerwo ũhoro wa ndamathia ĩno no tũhotaga tũkonio mũrũĩre wa mbara. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburia 144 atĩ ciara ciakwa nĩwe ũcirutaga ndathano ũkarĩkia kũnduta mũrũĩre wa mbara. Haleluya. Haleluya. Ũgacoka rĩu ningĩ nĩ wahoya ihoya rĩa rũcinĩ Ngai agakuonia wĩra ũrĩa ũkũruta ũkaũruta wĩhokekete na wĩ mũhonoku ũtekũhũra ngombo iria ingĩ na ũtekũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ. Ũgacoka ningĩ ũgoka ũkaiga we nĩwe kĩirigo gĩakwa kĩrĩa kĩrũmu na nĩwe ndĩhokete. Ũkaina atĩrĩrĩ hitha rungu rwa mathagu maku we Mwathi reke wega wa matu-inĩ ũkorwo na niĩ ndũkandige magerio-inĩ ngũgocage hĩndĩ ciothe hitha rungu rwa mathagu maku. Haleluya. Tondũ maandĩko nĩ matwĩraga wega atĩ o ta ũrĩa ngũkũ ĩhithaga tũcui twayo nguruwe-inĩ wa mathagu mayo ũguo noguo Ngai arĩkagia gũtũhitha rungu rwa mathagu make nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa atwĩhokeire na onire gũtwagĩrĩire tũrute wĩra ũcio ona wĩ mũritũ. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tondu we nĩwe wa gũtũteithũra gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi o gwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mĩmitũko arĩkũgitagĩra na njũa ciake cia mĩhĩko rungu rwa mathagu make nĩho ũrĩgitagia ũhoro wa ma wake rĩ nĩ ngo na noguo gĩthuma. Haleluya. Naguo ũhoro ũcio wa Ngai mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ twĩ mahoya-inĩ tũrahoya ũhoro wa Ngai tondu nĩguo ngo na nĩguo gĩthuma nĩgetha tũhithwo wega nĩ Ngai. Tũkahoya Ngai arĩkie kũrekereria ũhoro wake ũkorwo wĩ ngo na gĩthuma igũrũ rĩa ndungata yake Bishop John Gĩthirĩ akĩrĩkia gũka kũruta igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire. Haleluya. Na hakinya hau rĩ maandĩko matwĩra nĩwe ũtũgitagĩra kuma mĩrimũ-inĩ ya mĩmitũko mĩrimũ ĩrĩa ĩcerangaga na nduma mĩrimũ ĩrĩa yũkaga o ũguo ĩtoĩkaine na kũrĩa yaima. We nĩwe ũtũgitagĩra tondũ nĩwe ũtũhithaga. Koguo rĩrĩa tũraheo thimu ya kũhithwo nĩ Ngai nĩ makĩria ma ũrĩa tũĩ nĩ makĩria ma ũrĩa twĩciragia nĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩenda nĩgetha rwĩmbo rũrũ rũthiĩ na mbere rũkĩinĩkaga wega rwĩmbo rũrũ rũtekũbacana rũtegũtinĩka. Haleluya. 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 Na kwoguo rĩ wega wa Ngai ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ndũrĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ tondu ũtukũ gwatumana rĩrĩa kwagĩa nduma ũrĩa mũru endete gũthiĩ na nduma. Haleluya. No we nawe ũrĩ ũkoragwo ũrĩ ũtheri tondu nĩ ũgitĩtio ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgetigĩra na ndũgaconoka nĩ Ngai ũrĩa wakwamũrire na wagwĩtire. Angĩkorwo ihinda rĩrĩa rĩoka Ngai nĩ akũhotithia gũtirĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngoro ya mũndũ ũmwe yaga gũthinĩkana na yaga kũbacana wamũtirĩrĩra Ngai ya igũrũ akena igũrũ kũgĩaga mũkũngũyo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe arĩkia kũhonoka ũngĩhonokia mũndũ na kũmũnyitĩrĩra age kũbacania Ngai wake age gũtiganĩria rũru ndũkanamake ona ndũkanainaine ndũkanetigĩre itebebia rĩa ũtukũ rĩrĩa rĩngĩrĩkia gũka. Tungatĩra Ngai ũthiĩ na mbere tondu wĩra ũrĩa akũheire ndarĩ arakwĩra nĩ arĩkĩtie. We nĩwe ũrona ta ũrĩkĩtie. We nĩwe ũrona ta ũthirĩte. Tũmaĩ tũrĩa ũkundanagia tiga gũtũkinyia mũthia tondu ndakwĩrĩte nyota nĩ yathira. Haleluya. Itebebia rĩa
tuko ndukanae kuritigera. Maandiko makaiga atiriri, kana mugwe wa guthiririka muthenya, ona kana murimu uria ucerangaga na nduma, kana muthiro wa kugumania o miaraho, rwera-ini rwaku andu no kuringa thĩ ngiri ng'ima, mwena waku wa ũrũo magwe 10,000, no we ndũngĩkuhĩrĩrio nĩguo. Haleluya. Na kuoguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũtungata Ngai, o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gwĩka wega, ĩkaga wega nĩgetha ũtoragie ũru. Haleluya. Tũgĩthiĩ na mbere na ndungata cia Ngai, gĩthiĩ na mbere na mahoya, Ngai amũrathime mũno makĩria, tũkĩrirĩria kũhithwo nĩ Ngai, nĩgetha rwĩmbo rũrũ rũtikae gũtinĩka, rwĩmbo rũrũ rũthiĩ na mbere kũringana na wendi wa Ngai. Haleluya. Hingo ĩkirie gũthira ya roho gũthaithana, narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maithori, njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩ atheru. Roho akĩria kwambata, njũthĩrĩirie kabirũ karathimo wa ngoro ciarĩ atheru. Roho akĩria kwambata, malori nĩ moneku, malo na mĩgambo ya coro. Roho akĩria kwambata, njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩ atheru. Roho akĩria kwambata. Simama na miguu yako. Hata kama kuna baridi, tutashagamka, ni kwa sababu ya upendo wake Bwana. Haleluya. Ndothi mbere ya Ngai umwire, Jehova Ngai, we niwe mwirigiriro wakwa, we niwe mwigitio wakwa, hitha mathagu-inĩ maku. O ũguo tu, mwire we niwe mwirigiriro wakwa, niwe mwigitio wakwa, hitha mathagu-inĩ maku. Praise the name of Jehovah. Hallelujah. Matebebia nĩ maingĩ, moritũ nĩ maingĩ, no Jehova atuhitha tũtingĩkinyĩrĩka. Jehova Ngai atuhitha mathagu-inĩ make, ona mũcukani na mbũtũ yake magerie mbara cia mĩthemba yothe, matiĩtũkinyĩra tondũ tũrĩ ahithe. Hallelujah. Jehova Ngai nĩwe mwĩgitio wakwa, Jehova Ngai nĩwe irahĩro rĩakwa, Jehova Ngai nĩwe hinya wakwa, Jehova Ngai nĩwe ũteithio wakwa wa hakuhĩ, Jehova Ngai niwe rĩũrĩro rĩakwa. Somebody continue to talk in the name of Jesus Christ. Endelea kuongea. Tumekuja huku tuongee na Mungu, ili naye Mungu atuongereshe kupitia neno lake siku ya leo, katika jina la Yesu. Ugura kanua gaku, aria na Mwathani. Kuhoya ni kwaria na Mwathani. Hallelujah. Fellowship, tura fellowship na Jehova, tutira fellowship na mundu, tura fellowship na Jehova kiroko kia umuthi, na niwe turamenyithia ngoro citu, niwe turamenyithia meciria maitu, niwe turamenyithia Ngai witu kuhinyirika gwitu, no tukamwira we Jehova Ngai niwe mwihoko witu, we Jehova Ngai niwe mwigitio witu,
we Jehova Ngai githe tiwe uheanaga gikeno, we Jehova Ngai githe tiwe uheanaga uhotani, we Jehova Ngai githe tiwe watumbire, we Jehova Ngai githe tiwe unduite uguo ndari, we Jehova Ngai githe ndukiwe mauhuthu makwa, githe ndukiwe mabonje makwa, githe ndukiwe kunyihirwo gwakwa. Jehova Ngai ndagutua mwigitio, ndagutua mathagu makwa makwihitha, hitha oro hau mathagu-ine maku, hitha oro hau haku haromu, hau hagitereku, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ongea na Jehova asubuhi ya leo, haria na Jehova Ngai kiroko kia umuthi, uteithio witu ni kwe Mwathani. Daudi agicũthĩrĩria na akiuga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai niwe handũ harĩa hakwa hakwĩhitha, hau niho handũ harĩa itangĩkinyĩrĩka, hau niho handũ harĩa haraihu itangĩkinyĩrwo nĩ thũ. Hale Jehova ta korwo ndageria kwĩhitha handũ oro hothe thĩ ĩno, ona korwo ndathiĩ rungu ruo rĩrĩ, ona korwo ndarigicĩrio nĩ thigari, ona korwo ndarigicĩrio nĩ thingo cihana atĩa, no nginyĩrĩke ũgitĩri wa mũndũ ũkinyaga mũico, no ũgitĩri wa Ngai ndũkinyaga mũico, ũgitĩri na hinya wa mbeca nĩ ikinyaga mũico, ũgitĩri na ũmenyo wa mathomo nĩ ũkinyaga mũico, no ũgitĩri wa Jehova Ngai akunyitete na guoko gwake ucio ndukinyaga mũico. Jehova Ngai wa matu-inĩ ciĩranĩro ciake nĩ na amina. Nake Daudi agĩcũthĩrĩria kiona ngorora irĩma-inĩ ũteithio wakwa ngiuma kũ, akiuga ũteithio wakwa umaga kwĩ Jehova Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Jehova Ngai ũcio nĩwe tũrehoka, nĩwe tũrarahĩra mũthenya wa ũmũthĩ na kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũkamwĩra Jehova rĩũrĩro ritũ we nĩwe wiki twĩhokete, Jehova rĩũrĩro ritũ we nĩwe wiki tũcũthĩrĩirie, Jehova rĩũrĩro ritũ kanitha waku we moko-inĩ maku, nĩwe mwambĩrĩria na nĩwe ũgũtwarithia na mbere na nĩwe mũrĩkĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe twĩhokaga Jehova Ngai, tũkaga nja-inĩ ciaku nĩ tondũ wa kũharĩrio nĩwe. Ti hinya witũ na ti ũhoti witũ, ona ti kwenda gwitũ, nĩ kwendithio nĩwe Jehova, nĩwe ũtũcukumaga Mũrungu tondũ wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gwĩka ũguo. Jehova Ngai we nĩwe werire Jeremia atanagĩa nda ya mami wao nĩ wamũĩ, na we nĩwe wamwamũrire ũkĩmũthura, na we nĩwe wamũtuire ndungata. Ũguo nĩguo twĩkĩte o ũmwe witũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jehova tũtirĩ gũkũ nĩ tondũ wa mũcukumo wa nyama ici cia mwĩrĩ na kwenda gwacio, tũrĩ gũkũ nĩ tondũ wa mũcukumo wa Roho waku Mũtheru, nĩgetha twarie ndeto ciaku, tũke tũkũrongorie, tũke tũkwambararie Jehova. We are not after the portions, we are not after the portions, we are looking unto thee, we are focusing unto thee. Jehovah God nĩwe tũcũthĩrĩirie Mwathani, nĩwe hinya witũ kuma mĩndĩ na mĩndĩ, ũtũraga we hinya witũ ona ũmũthĩ, we hinya witũ ũrĩ ũteithio witũ, ũrĩ rĩũrĩro ritũ, tũtingĩthira, tũtingĩhoteka, tũtingĩharagana, tũrĩ Ngai mũnene, twĩ kĩongo na tũtirĩ mĩting'oe, tũrĩ arathime na tũtingĩrumĩka, tũrĩ mbere na tũtirĩ thutha, tũrĩ itonga kũna nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Jehova. Ithuĩ twĩ makĩria mahotani, mahinya mothe makuma rungu rwa iria, mahinya mothe ma ndaimono, ũgonoragũri itirĩ na hinya igũrũ rĩa kanitha wa Ngai, na itirĩ na hinya igũrũ rĩa mwĩtĩkia o wothe. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Jehova Ngai ũkanjĩra atĩ we nĩwe ũnjoheire mehia mothe, ũkarĩkia wĩra wothe mũtharaba-inĩ, ũkanĩrĩra ũkauga it is finished, it is finished, it is finished. Nĩ ũrĩkĩtie kũrũa mbara Mwathani, ũkamĩtoria na ũkahotana. Ũtwĩtĩte makĩria mahotani, ũtwĩtĩte makĩria mahotani. Nĩkĩo tũrĩ gũkũ Jehova, tunasimama kwa ujasiri, tunasimama kwa ujasiri katika madhabahu yako Jehova. Tutangaze hadharani ya kwamba Yesu umetukomboa, umetuondolea dhambi zetu na wala sio nusu, umetuondolea dhambi zetu zote na wala sio nusu, umetufanya watakatifu milele na milele, umetufanya wana pamoja
pamoja na Yesu Kristo tu wafanyikazi wako. Yehova, ni wewe tunalihimidi jina lako, tunakutukuza, tunakuinua, kanisa lako la kuinua, watumishi wako wa kuinua. Jehova jemedali wa vita, mshidanie Archbishop John Githiri, mshidanie Bwana, mtie nguvu na hekima yako, mwezeshe kushika manto, mwezeshe kuendeleza injili pasipo na kuwa wasiwasi, katika jina la Yesu. Muongeze nguvu mpya, umlinde na umuongoze, umuelekeze na umtende mema. Bwana wa majeshi, ninatagasa kazi njema ulioanzisha ndani yake, ni wewe unaiendeleza. Kazi njema ulioanzisha kwa Theophilus Church, ni wewe unaiendeleza. Kazi njema ulioanzisha ndani yangu mimi kama mtumishi wako, ni wewe Jehova unaiendesha. Kazi yote ambao umeanzisha kwa wote wanaoingia na milango hizi siku ya leo, kwa wote wanakalia viti hizi siku ya leo, Jehova ni wewe umeanzisha na ni wewe unakamilisha. Wera waku ndũngĩikerereka, wera waku ndũngĩikererwo. Tũtingĩkũrũĩrĩra Jehova, tithue tũngĩrũĩrĩra kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku nĩ kĩrũĩrĩire Jehova, nyũmba yaku nĩ ĩrũĩrĩire, ndungata ciaku nĩ ũcirũĩrĩire. Wera waku nĩ we ũrutĩte, wera waku ũrutaga kĩhinyio. Mwathani ndũngĩikerereka, Mwathani ndũngĩhoteka. We Ngai mũnene, na kuita jemedari wa vita, na kuita jemedari wa vita, na kuita kibilio, na kuita msaada wa karibu, na kuita ulinzi. Jehova, the rock of salvation, the rock of salvation. You are the rock of salvation. You are all in all. Hallelujah. Jehova, nĩ mahinda mamathaithana rũcinĩ rwega harĩa hothe ũrĩ, ona ũrĩ thĩinĩ wa YouTube, ũrĩ thĩinĩ wa online, harĩa hothe ũrĩ, na wewe gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na wewe compound-inĩ ya kanitha. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩciria ũhoro wa mwĩrĩ waku na kĩrĩa ũngĩgĩa na kĩrĩa ũtangĩgĩa. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, kũmwĩra nĩ thengio Ngai, tondũ nĩ ũtwarahũrire Mũrungu, tondũ nĩ ũtũheire mĩhũmũ. Kanya gaka watũhe ka ũmũthĩ nĩ gake Mũrungu, ũkwenda tũgwĩkĩre atĩa, ũkwenda gũtũhũthĩra atĩa. Jehova, oya ngoro ĩno, mwĩre oya ngoro ĩno Jehova, ũmĩhũthĩre kwĩgocithia, ũmĩhũthĩre gũteithia rĩtwa rĩaku, ũmĩhũthĩre kwĩmenyithania. Jehova Ngai, ũthamaki waku wonekane thĩinĩ witũ na thĩ yothe, kanitha-inĩ waku na kĩgongona gĩaku. Mũtũrũĩrĩri Jehova, mũrũi bara mũnene, umesifika mbinguni, umesifika duniani. Tunakusifu na sisi kama wana Theophilus, ithuĩ ti arĩa macokaga na thutha magathiĩ kũherithĩka, ithuĩ tũrĩ arĩa marũgamaga makehanda, na tũkauga Jesũ nĩ Mwathani, na tũkagwĩta mũrũi bara mũnene, na tũgagwĩta mwĩgitio witũ, na tũgagwĩta rĩũrĩro ritũ, na tũgagwĩta hinya witũ, na tũgagwĩta Ngai ũtũteithagia, mwene ũũgĩ na hinya. We bless your name Jehovah. Ngai torĩa warĩtie ona kũhetũkĩra ndungata ciaku mũthamaki wa riri, lekereria roho wa ũũgĩ, lekereria roho wa ũũgĩ, lekereria roho wa ũtaũku thĩinĩ witũ mũthamaki wa riri, tondũ rwĩmbo kukukuku njũkane njũku. Jehova Ngai wa matu-inĩ, tũtikũina rwĩmbo rwa kukukuku, tũteithio nawe Jehova Ngai na roho waku mũtheru, tũteithio na roho waku Ngai, tũteithio na roho wa ũtaũku, tũteithio na roho wa ũmenyo. Jehova Ngai tũiguĩre tha, Jehova Ngai tũiguĩre tha. Nĩwe wateithirie Paulo mena Barnabas, Jehova nĩwe wamateithirie Ngai rĩrĩa mang'etheirwo nĩ Baljona ũrĩa wagiragia Sergius Paulo amũkĩre ũthamaki, amũkĩre ũtheru wa Jesu Kristo. We nĩwe wamaheire hinya, ũcio nĩguo hinya ũrĩa Ngai tũkwenda, hinya wa gũtoria maroho maduma, hinya wa gũtoria maroho mothe ma ũgonoragũri, hinya wa gũtoria maroho mothe ma ũgogi, hinya wa gũtoria
tugitongoria wira wothe wa mucukani tugitangatha tukiuga kiugo kia Ngai ona tungiohwo kiugo tikiohe ona tungiohwo kiugo tikiohe ciugo cia Paulo nĩ ciama ciugo cia ndungata cia Ngai nĩ ciama kiugo gĩaku kĩ muoyo gĩtũraga muoyo na nĩkĩo kĩ wĩra-inĩ nĩ kiugo kĩhotanaga. We bless your name. We bless your name. We bless your name. Jehovah Ngai nĩ ũtwĩrĩte wega the emotions cituhotanagira bara, the emotions cituhotanagira bara, the sarakazi cituhotanagira bara. Nĩ kiugo gĩaku Ngai umaga kiugo gĩaku thutha nĩgetha ũkĩhingie. Ũkĩra Jeremia nĩ ũrona nĩkĩ ũrona. Jeremia kiuga ndĩrona rũhonge rwa mũtĩ wa almond. Nawe ũkĩra Jeremia ũguo nĩguo ndĩracothereria kiugo gũkĩhingia. Jehova ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku, tũhĩgie na kiugo gĩaku, tũhĩgie na kiugo gĩaku. Tũtikaingatithie rũhuho, tũtigabuate maũndũ ma tũhũ, tũtigabuate kũrĩa na kũnyua, tũtigabuate monene ma thĩ ĩno. Tũteithie tu nĩwe Ngai, tũteithie tu nĩwe mũthamaki. Tũtingĩteithia Mwathani no tũteithirie. Tũtirĩ ũmenyo witũ Ngai, twĩkĩre ũmenyo. Give us the discernment. Give us the discernment. Give us the discernment. In the name of Jesus. Ĩra Ngai akũhe ũgĩ wa ũtaũku, ũgĩ wa ũtaũku. Ndũgokage mũcemanio o ũke, ndũgokage ũrũmĩrĩire portions, ndũgokage ũrũmĩrĩire gũtonga, ndũgokage ũrũmĩrĩire kũgĩa indo nyingĩ, ndũgokage ũrũmĩrĩire gũtambũrwo, ndũgokage ũrũmĩrĩire kũinamĩrĩrwo. Ũkage ũcothereirie kũhingia wendi wa Ngai, ũkage ũcothereirie Ngai akũhũthĩre, Ngai agũtongorie. Maandĩko makoiga the just shall live not by blood, not by material things, but by every word, the word of God. The just shall live by faith. Arĩa thingu, arĩa meoeirwo nĩ Mwathani, arĩa mehonokeirio nĩ Mwathani, arĩa meamũrĩirwo nĩ Mwathani, arĩa matuĩtwo thingu, amarĩtũragio nĩ gwĩtĩkia, gwĩtĩkia hinya wa kiugo, gwĩtĩkia hinya wa rĩtwa, gwĩtĩkia hinya wa thakame, gwĩtĩkia wĩra ũrĩa warutĩkire mũtharaba-inĩ Karivari. Maũndũ macio nĩmo twĩgwatĩire ta kĩgongona gĩa Theophilus, ta ndungata cia Ngai, ta rũmĩrĩri Mwathani. Tũcothereirie mũtharaba, tũcothereirie wĩra ũrĩa warĩkirie Jesu Kristo wa gũtũhotanĩra, gũtũruta meciria-inĩ maitũ, gũtũruta thĩinĩ wa nyama ici cia gũkua. Jehova Ngai wa matu-inĩ, githĩ tiwe wateithirie Paulo akiuga ũiya wakwa no ũngĩhonokia kumana na nyama ici cia gũkua. Akiuga nĩ Jesu Kristo wĩra waku Mwathani ũrĩa ũrĩkĩtie mũtharaba-inĩ nĩ ũtuohorete, na tũtingĩthiĩ cioho-inĩ hĩndĩ ĩngĩ, tũtingĩohwo meciria, ngoro citũ itigũtebeba. Tũcothereirie mbere, tũtingĩcoka na thutha. Maandĩko maku makanjĩra acoki na thutha Jehova ndũrĩ hĩndĩ ũkenagio nĩo. Arĩa macokaga na thutha nĩ akũnyarirwo, nĩ akũherithio, no arĩa momagĩrĩria magathiĩ na mbere. Jehova Ngai ũrauga atĩ nĩ ũracoka nĩ tondũ wao ona ndũgũikara. Hebrews 10 and verses 37. Jehovah God, you are coming soon. Jehovah God, you are coming soon. Jehovah God, you are coming soon. Nioroka ona ihenya. Nioroka ona ihenya. Nioroka ona ihenya. Nioroka ona ihenya. Tupe neema ya kukungojea. Tupe neema ya kukungojea. Tupe neema ya kukungojea. Fungua kinywa chako, mwambie nipe neema Jehova ya kukungojea. Nipe neema ya kukungojea. Give me the grace to wait upon you. Hewega waku Ngai wago gweterera, tondu niwe ndungatagĩra, tondu niwe njothagĩrĩria, tondu nĩ kiugo gĩaku njĩtĩkĩtie, niwe ndĩhokete, niwe Ngai witũ. He ũgĩ Mwathani na ũhe wega waku, na ũndeithie Ngai gũgweterera, gũgweterera.
gũgweterera, njiganwo nĩ wega waku, njiganwo nĩ ũtugi waku, njiganwo nĩ riri waku. Oh my God and my Father, somebody call upon the name of Jehovah. Endelea na kumuita Mungu wetu, ni kwa sababu yeye ni mwingi wa upendo, yeye ni mwingi wa upendo, fadhili zake ni za milele. Anatunehemisha, ametunehemisha, ametuita zaidi ya washindi, ametuita wabarikiwa, anatusongesha mbele. My God and my Father, hera Jehova Ngai, niĩ ndikwenda gũcothereria situation, ndikwenda gũcothereria marĩa mathiũrũrũkĩirie, ndikwenda Jehova gũcothereria mahiũrania ma andũ, ndikwenda gũcothereria mahiũrania ma andũ. I will look upon you, Jehovah, and I know, my God, you are the mighty in battle, you are the mighty man of war. Wewe mũrũi mbara mũnene, we mũhotani mbara-inĩ, niwe mũndũ eleri, na niwe mũrũeleri kĩrĩndĩ gĩaku, niwe mũrũeleri ndungata ciaku, niwe mũtũhithi harĩa tũtangĩkinyĩrĩka, niwe rĩũrĩro ritũ. You are our refuge and our stronghold, our strong deliverer. You are the strong deliverer, you are my strong deliverer. Ĩtangai mũhonokia wakwa, we hinya mũrũmu, mwĩte mũhonokia wakwa, mwĩte mũrĩithi wakwa, mwĩte Ngai wakwa, mwĩte hinya wakwa, mwĩte rĩũrĩro rĩakwa, mwĩte mũgate wakwa wa o mũthenya, mwĩte ũteithio wakwa wa naihenya. Mwambie Jehova na lihimidi jina lako. We ndũngĩhoteka, ndũrĩ wahoteka, akwĩhoki matihotagwo na matikahotwo onarĩ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, we tũcũthĩrĩirie, Mwathani nĩwe ũtwĩrĩte, ndũrenda twĩrũĩrĩre, ndũrenda Jehova twĩrũĩrĩre, ũtũhete ũtungata waku, ũtũrũagĩrĩre, ũtwĩrage ũrĩa tũkuga, tũtingĩtigĩra. Nĩkĩo ngũrũgama na ũcamba, nĩkĩo itangĩtigĩra, nĩkĩo itangĩinaina, tondũ nĩwe ũhotithĩtie kwaria kĩrĩa ũrekĩra thĩinĩ wakwa. Ngauga we mũtheru, no gũtũũra we mũtheru, wewe mwega, no gũtũũra we mwega. Jesu Kristo gatũrũme ka ũthingu, Ngai witũ na hinya witũ, we niwe watwarĩirie kũhetũkĩra 1 Peter chapter 1 mũraini wa 15 ũkiuga be ye holy as I am holy, be ye holy as I am holy. Ni wewe ulitupokeza utakatifu wako, sisi hata tukijaribu hatuwezi kuwa na utakatifu. Utakatifu ni wako, umetupokeza Jehova, utakatifu wako. Be ye holy even as I am holy. Mũrungu ũretha ũthingu nĩ waku, ndaregana na ũthingu wa gwĩtua, ũthingu wa ũhinga, ndaũkararia thĩinĩ wakwa, ũthingu wa nyama, ũthingu wa ũndini, ndaũkararia, ũthingu wa watho, ndeganĩte naguo, ngamũkĩra ũthingu waku, gatũrũme ka ũthingu. Be ye holy even as I am holy, be ye holy as I am holy. My God and my Father, ndahoya Jehova ũtue kanitha waku mũtheru, no ũtũũrie we mũtheru, kĩgongona gĩaku nĩ gĩtheru, ũgĩtũũrie gĩgĩtheru, akwĩhokio matũũrie me atheru, ndungata ciaku matũũrie me atheru. My God and my Father, your will be done today, your will be done today, your will be done today in the name of Jesus. Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũihũirwo nĩ hinya, ndagũthaitha ta ndungata yaku, tũrĩa wathaithirwo nĩ Musa, ũgĩthaithwo nĩ Paulo, ũgĩthaithwo nĩ Ibrahimu, ũgĩthaithwo nĩ ndungata nyingĩ cia tene, na ũkĩmaigua Jehova Ngai magũkayagĩra mahinda-inĩ mothe, makĩrĩrĩra kĩrĩndĩ, ona makĩrĩrĩra o ene. Jehova nĩ waiguaga, ona ũmũthĩ nĩ ũraigua. Ũtũhete rĩĩtwa rĩa mũkũũri Jesu Kristo, twagweta rĩĩtwa rĩrĩ, ndaimono ciothe ikainaina. Ndadeclare kuma ngeti-inĩ nginya mathabahu-inĩ, ndaimono ciothe cinaine, ndaimono ciothe iharagane, agonaragũri mahotwo, mahinya ma rungu rwa iria mahotwo, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ngai ũgatwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa twahoya tũgetĩkagia nĩ ũiguĩte, noguo nĩguo ndetĩkia atĩ Jehova Ngai, rĩera rĩrĩ Mwathani rĩ moko-inĩ maku, rĩera rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku, andũ aya me moko-inĩ
maku aria thio kurekereria kigongona-ini giki muthenya wa umuthe me moko-ini maku ni agitire ni jeshi matu-ini turi agitire ithue na ciana citu ithue na atimia itu ithue na athuri aitu ithue na miturire itu ithue na destiny citu tutingiogogeka irathimo ciaku Ngai gutire mundu ungicigatwara kungi gutire mundu ungicihingica wa gucihingica Jehova rua nake ariwe they will try hard but they will not succeed because Jehovah you are on our side. When we wakanirie Balamu hederia tumetwo ni Baraki akarume Israeli okera Balamu ndukagarie guthie kou tondu rurere rou ni rurathime turi arathime na undu wa gwitikia Jesu Kristo ukori wa Jesu Kristo uthingu wa Jesu Kristo uhonokania wa Jesu Kristo thakame ya Jesu Kristo tumeamini ya kwamba tumefunguliwa na tumewekwa huru kweli kweli. Haturudi nyuma, tunasonga mbele. Tumebarikiwa na ujasiri, tumebarikiwa na hekima, tumebarikiwa na neema na fadhili. Jehova uri wa mwena witu, uri wa mwena witu, uri wa mwena witu. Itaria Jehova neria utorania, itaria Jehova neria uhotani. Dauga turi ahithe na tutinge kinyereka. Tuhithitwo uhitho-ini wa ucio mwene hinya, tuhithitwo uhitho-ini wa ucio mwene hinya. Niwe mutukuri, niwe mutumenyereri, niwe mutwikio maundu mega. Oh hallelujah. Mirimo ya mituko ndingetuona, tho cia muoyo uyu itingetuona, tho cia irathimo citu itingetuona, tho cia utungata uria Ngai utuhete itingetuona. We will fly high, we will fly high like the eagle, we will fly high like the eagle, whether they like it or not. We will fly high like the eagle in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tukwambata na iguru na mathagu ta nderi, tukwambata na maiguru na mathagu ta nderi, tuguteng'era tutikorwo ni hinya, tuthie muno na tutikonoga. Ngai wa matu-ini, give us speed anointing, speed anointing, speed anointing. Weterie speed anointing, weterie speed anointing. Hau wetereirwo haragane, hau wetereirwo gwe, ndukorwo ni hinya, ndugucoka na thutha, uguthie na mbere ritwa-ini ria Jesu Kristo. Bathia ni njeherie, bathia ni njeherie, ni Ngai weheretie, ni Jesu weheretie. Bathia ni njeherie. Twina dominion power ya kwigwatira, twina hinya na uhoti wa kwigwatira, twina hinya na uhoti wa kwigwatira irathimo cia Ngai, wega wa Ngai, utugi wa Ngai. Tunasonga mbele, haturudi nyuma kamwe. Tunasonga mbele na haturudi nyuma kamwe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipango yothe ya kwenda kwa mwiri, nyama ici cia mehia, nyama ici cia gukua, mipango yothe yumanite na meciria ma mundu kiumbe, ndauga ndere na hinya, ndamikanja, ndamiagithia hinya na ndamitangathira. Let every other authority submit to the word of God, submit to the authority of Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, the King of Kings, our King, Master of our life, Master in our salvation, Master in our ministry. You are the Master. Jesus, you're the Master. Jesus, you're the Master. Jesus, you're the Master in this ceremony, in this salvation wedding, in this relationship. Jesus, you're the Master. You're the Master. When we're Master, when we're Master, when we are kogarora divai, when we are kogarora mai, when we are kogarora mai, matueke divai, na divai yaku Jesu, ena shama,
ena cama gukira ndibei yumanite na mwiri na kwenda kwaguo. My God, my Father, rekereria ndibei yaku riu, mirekererie thiini witu, mirekererie thiini witu, mirekererie ndibei yaku, mirekererie Jehova. Turn water into the wine. Garurania mae Ngai, garurania mihuro, garurania mathina, garurania bara ciothe, garurania Jehova, garurania gothe na raguri. Lord, turn it to our favor. Turn everything to our favor. Turn everything to our favor. Tutiko gwa kuria tugiendwa tugwe. Jehova Ngai tuteithie, niwe mututeithia. Ndatangatha utoria Jehova twelete neme citũ ciena hinya, neme citũ ciena hinya, na maũndũ marĩa tũragweta mau nĩ mo rũrarũmĩrĩra nĩgetha hingie, tondũ we Ngai kiugo gĩaku kĩ hinya. Proverbs 18 and verses 21, Proverbs 18 and verses 21, Proverbs 23 and verses 7. Let it be according to your word. Let it be according to your word. Korwo tuĩka Jehova hota kiugo gĩaku, korwo tuĩka Mwathani hota kiugo gĩaku. Mark chapter 11 and verses 24. Jehova Ngai twahoya twĩtĩkĩtie, twahoya na wĩtĩkio atĩ ũrĩa twakwĩra Ngai nĩ wĩkĩte. Leo ni kuamukira, leo ni kuamukira. Omba ukisema nimepokea, nimepokea, nimepokea neema, nimepokea ushindi, nimepokea nguvu mpya ya kumtumikia Jehova, nimepokea ushindi wa kumtumikia Jehova. Mimi sitakufa roho, ndire wale mashoka na thutha makanyaririka magakua magathira. Niene kweyomia negothie na mbere, negothie na mbere. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo nitatangaza injili yake Bwana kwa mataifa yake Bwana. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Nina sababu ya kumusifu ukuu wake. Hallelujah. Reke tuone ciugo nini ci thĩinĩ wa Psalms 33. Psalms 33 mũraini wa 17 hau ũguo thome mĩraini iganona. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Psalms 33 verses 17. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, gĩthoma na lugha ya Kiingereza. Maandĩko ma Ngai makoiga, the righteous cry out and the Lord hears. Where am I? No. 33:18 to 34. Kwabia 17. A horse is vain hope for safety, neither shall it deliver any by its great strength. Behold, the eyes of the Lord is on those who fear him, on those who hope in his mercy, to deliver their soul from death, and to keep them alive in famine. Maandĩko makoiga atĩ barathi na hinya wayo na uhoti wayo wothe ndĩngĩkũhe kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtoria bara. Praise the name of Jehovah. Gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro kĩ hau thĩinĩ wa barathi. Ũcamba wayo wa gũbĩci bara ndĩtigagĩra, ĩ hinya mũingĩ, ĩrĩ ihenya inene, ĩrĩ ũrũme mũingĩ. No maandĩko magakwĩra ona ĩhana ũguo, ĩrĩ packaged ũguo wothe, ndĩheanaga ũhotani. Praise the name of Jehovah. No ũkerwo atĩrĩrĩ, amwĩhoki Jehova, amwĩhoki Jehova, we Jehova nĩamahotanagĩra. Praise the name of Jehovah. Ngai witũ anenehe, atĩ ndĩngĩhota gũgũthara ũru-inĩ ona ĩna hinya ũcio wothe. Barathi
tukerwo atiriri ritho ria Jehova ricuthagiriria aria tu mamwitigirite. Gwitigira Jehova ni kuoya kiugo giki ugagitikia uria kiri, utakuongerera maundu maku. Bwana asifiwe. Ugetikia ati uhotani umaga kwa Jehova. Ngai uria utungatagira ni mwihokeku. He is very faithful. Bwana asifiwe. Ngai uria utungatagira ni murui bara munene, niwe mutorania na muhotani maundu-ini mothe. Hallelujah. Maandiko magatwira atiriri niwe utharaga mioyo itu gikuo-ini, na novyo tutumaga tuture twi muoyo ona riria kwi ng'aragu. Atharaga mioyo itu gikuo-ini na agatuhonokia thiini wa ng'aragu. Ng'aragu ni cia mithemba miingi na ikuo ni cia mithemba miingi, no barathi ndingituhonokia mathina-ini macio mothe. Indi Jehova aria mamwinyihagiria, aria mamwitigirite, acio ritho riake rimaroraga 24/7. Anangikorwo situation iria ikuthiururukiirie ihana gukunina, ihana gukunina. Hallelujah. Ngai ni agucuthiriirie ne hamwe nawe thiini wa thina ucio uragerera. Koguo muthenya wa umuthi tukire nigetha twamukire kuma kwi Ngai, tumumenyithie mabataro maitu na twina kirigiriro ni egutuhitha uhitho-ini ucio wake murumu kuria tutangihithwo ni barathi. Bwana asifiwe. Hinya wa barathi uringithanagio na meciria ma mundu, micoro yake, mibango yake. Bwana asifiwe. Besha na ire njega ni haria itangikuhonokia, ni haria cikinyaga ikoya moko iguru ikauga ni ciaremu. Hinya wa mwiri ni uri muico waguo, hinya wa mabuku, hinya wa titles, icio ciothe ni ire muico wacio. Bwana asifiwe. No hinya wa Ngai utuikanagia nginya kaburi-ini. Hinya wa Ngai utuikanagia nyama na mahindi na nginya boni maru. Praise the name of Jehovah. Leke tutikaige mwihoko witu thiini wa maundu maria tuonaga na maitho, no reke mwihoko witu uikare thiini wa kiugo kia Ngai. Twina kiugo kia Ngai twi makiria mahotani. Praise the name of Jehovah. Thiini wa Johana 10:10 Jesu Kristo akiuga ati nima shaitani okaga kuiya, akaoka kuhuruja, agoka guthukangia na kunuha. Bwana asifiwe. No Jesu Kristo akiuga nie muriithi uria mwega na njukite nigetha nguhe muoyo no gie naguo kuna. Praise the name of Jehovah. Aria turi mwena wa Ngai tutingitindiruka, tutingihinyiririka, no turoreke na maitho ma mwiri tuoneke tuhana guthira, but we are so strong. Hallelujah. Tithwe turarwa bara tuhana Daudi, ati Daudi augire nie Goliathu ndagukira na ritwa ria Jehova. We will face every challenge in the name of Jesus Christ, the Son of God, who died for us and who rose again and declared that we are righteous. Hallelujah. Tumakiria mahotani. Nasema asante, nasema simama na miguu yako. Nasema asante ewe Mungu wangu, nasema asante, nasema asante, asante ewe Mungu wangu, kimbilio langu, tegemeo langu, msaada wangu ewe Mungu wangu, nasema asante, nasema asante, nasema asante ewe Mungu wangu, imba nasema asante,
asante, asante, ewe Mungu wangu. Nasema Asante, nasema asante, nasema asante, Mungu wangu. nasema Asante, nasema asante, asante, ewe Mungu wangu. nasema Asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. wewe ni Kimbilio langu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni kimbilio langu, ewe Mungu wangu. kimbili Kimbilio langu, kimbili kimbilio langu, kimbili kimbilio langu, ewe Mungu wangu. nasema Asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. nasema Asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. nasema Asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. kimbili Kimbilio langu, kimbili kimbilio langu, kimbili kimbilio langu, ewe Mungu wangu. kimbilio Kimbilio langu, kimbilio kimbilio langu, kimbilio langu, ewe Mungu wangu. kimbilio langu Kimbilio langu, kimbilio langu kimbilio langu, kimbilio langu, ewe Mungu wangu. nasema Asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. nasema Asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. nasema Asante, tunasema asante, haleluya asante, ewe Mungu wangu. nasema Asante, nasema asante, haleluya asante, ewe Mungu wangu. nasema Asante, mimi nasema asante, tunasema asante, ewe Mungu wangu. haleluya haleluya nasema nasema ciugo itingĩigana Ngai, tũnua twitũ Ngai nĩtũnyihanyihĩirwo nĩ ciugo Mwathani cia gũkwĩra nĩ wega, nĩ wega we twendete na wendo wa mwanya, nĩ wega we Ngai mũnene, nĩ wega we mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene tha, nĩ wega mwene hinya na ũhoti, nĩ wega Mũrungu mwega, nĩ wega Ngai. Rekei twĩcirie wega wa Ngai, rekei twĩcirie mũigana wa Ngai, rekei twĩcirie ũrĩa atariĩ, nĩgetha tũhote kũmwĩra nĩ wega. Ĩcirie kwa ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ, nĩgetha ũkĩmwĩra nĩ wega ũmwĩre nĩ wega, ti tondũ nĩ ndĩrauga, ti tondũ nĩ kũrerwo, ti tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ arauga. Wĩcirie haku mwene ciugo iria ũngĩra Ngai nĩ wega nacio, warora marĩa gwĩkĩire kuma kũrĩa kũrutĩte, warora harĩa gũkinyĩtie kuma rĩrĩa mwamenyanire nake, kĩoriku ũthaganie ũnene wa Ngai ũyũ ũrĩa atari, warora wamenya kũrĩa ingĩ mwaciaranĩirwo
muthi matirarira ni thina ukirira thina tondu matire ho ti thina matangire naguo no Ngai we akuigite muoyo akimwamũrania nao ni ũraihu mũnene ndũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga kũgathathaia Ngai ndũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga kwĩra Ngai nĩ wega mathĩna maku matigaine kũgiria tondu onogereire marĩa ũragerera onogereire moritũ mothe Ngai ndarĩ aragũtiga Ngai ndarĩ arakũrekereria ũninwo nĩ thĩ kuona athamĩtie kanua gegothe nĩgetha emeria arĩa othe metĩkĩtie na matetĩkĩtie ti kũhonoka kũgirĩtio ũkorwo ũkuĩte ti kũhonoka gũtũmĩte ũkorwo ũtarĩ gaburi no nĩ tha cia Ngai nĩ tha cia Ngai nĩ tha cia Ngai kũrĩ na anabii na atũmwo me tũburi-inĩ no ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega ndĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũgũcokeria ngatho kũrĩa ũndutĩte Mũrungu nĩ kũnene nĩ ndagũthathaia ndagũthathaia Ngai wakwa ndakũnenehia Mũrungu mwega ndakũnenehia we ũtũũraga muoyo we kĩhoti wa maũndũ mothe we ũranyendire na wendo wa mwanya hakwa kĩũmbe nĩ ndagũthathaia hakwa mwene nĩ ndagũtĩĩa ndakũgoca tu ngiugaga gũtirĩ ũngĩ tawe ndakũnenehia ngiugaga tu wĩ mũtheru ndagũtũũgĩria tu ithe witũ we nĩwe Ngai ũrĩa kwenda we nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrirĩirie we nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra gwake we nĩwe Ngai ũguo nĩguo ndĩranĩrĩra ndagũthathaia kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ngĩitaga maithori ndakwambararia kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa nĩ wendo waku ndakũnenehia Mwathani gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mwĩhokeku mwene hinya riri na gĩtĩo nĩ ndagũthathaia ithe witũ nĩ ndakwambararia kĩhoti wa maũndũ mothe nĩ ndakũnenehia mũtũũra muoyo Ngai ithe Ngai mwana na Ngai Roho Mũtheru ndagũtĩĩa tu ũtatũ-inĩ waku ndagũthathaia ndakwambararia Ngai mwene hinya wothe we ũnjĩkĩte ũndarie we ũnduĩte ũndarie we ũndehete ũraihu mũnene Mwathani we ũndutĩte kũraya ma Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ nyonete guoko gwaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa nĩ nyonete guoko gwaku kuma rĩrĩa wathurire nĩ nyonete guoko gwaku Baba Ngai ithe witũ kuma tũmenyane nawe kuma ũthure Ngai no kĩndũ ũmwe wa rũũru rwaku Jehova nĩ nyonete ũrĩ mwĩhokeku nĩwe ndakĩũka kwambararia mũthenya wa ũmũthĩ niwe ndagĩũka gũtũũgĩria rũcinĩ rũrũ niwe ndagĩũka kũnenehia kĩroko gĩkĩ kĩega niwe ndaroka kuga nĩ wagĩrĩire Ngai niwe ndaroka kuga wĩ Ngai niwe ndaroka kuga wĩ mwĩhokeku niwe ndaroka kuga wĩ mũtheru niwe ndaroka kuga wĩ mũnene niwe ndaroka kuga gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo iria ciothe irĩ kuo Mwathani Jehova nĩ ndakũnenehia wĩ mũnene makĩria ma ũrĩa ingĩciria wĩ makĩria ma ũrĩa andũ mangĩciria wĩ makĩria ma ũrĩa Ngai ithe witũ Jehova ithe witũ tũreĩra na ngoro citũ hawa nĩ ndagũthathaia wĩ mũnene Ngai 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 wĩ mũnene Mwathani wĩ mũnene igũrũ rĩa mathĩna makwa wĩ mũnene makĩria ma maruo makwa wĩ mũnene makĩria ma hatĩka-inĩ ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo wĩ makĩria ma ruo rũrĩa ndĩragera wĩ makĩria ma mĩigua ĩrĩa Jehova Ngai ithe witũ e mwĩrĩ-inĩ wakwa
wĩ makĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ ma mwĩciria makwa Jehova. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai ũngĩkũgĩtĩra hinya. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kĩrĩma maitho-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa Jehova. Ndagũthathaiya Ngai, ndagũtũgĩria mũno Ngai, ndakũgoca mũno Mwathani. Tũrĩ ngwatanĩro na athuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrĩ ngwatanĩro na atumia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrĩ ngwatanĩro Jehova na anake na airĩtu kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku watũheire tũkwambaragĩrie ho. Nĩwe twauga nĩwe mũnene, nĩwe twauga nĩwe mũtheru, nĩwe twauga nĩwe mwĩhokeku, nĩwe twauga nĩwe mwene hinya na ũhoti Baba. Ũtũrĩithĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ Ngai Jehova, ũgatũrĩithia nĩ tondũ tũrĩ rũũru rwaku. Ndũnogetio nĩ ithuĩ Mwathani, ona thengia ya gũkorwo tũiyũrĩte magigi Jehova, ona thengia ya gũkorwo twĩkĩrĩte nguo itagĩrĩire Jehova, ona thengia ya gũkorwo Mwathani ngoro citũ ihana gĩko Mwathani Jehova. Ndũnogetio nĩ ithuĩ, ndũnogetio nĩ ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgomithanĩtie haha nĩ tondũ nĩwe Jehova rĩũrĩro ritũ, nĩ tondũ nĩwe ũhitho witũ Ngai, nĩ tondũ mathagu-inĩ maku Ngai no tũngĩhithwo ũru wage gũtũtoria. Jehova nĩ twagĩgũthathaiya, Jehova nĩ twagĩkũneneia, Jehova nĩ twakĩambararia rĩtwa rĩaku, Jehova nĩ twagĩtĩĩa rĩtwa rĩaku, tũkiugaga gũthera gũthera nĩwe, gũthera gũthera nĩwe mũthamaki wa thamaki, gũthera gũthera nĩwe mũnene wa anene. We wĩ Ngai, amethũrire tũtembe Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha tũhote gũgũthathaiya Mwathani, nĩgetha tũhote gũkũneneia, nĩgetha tũhote gũkũgoca kĩgongona-inĩ Baba. Ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani twĩ nja-inĩ ciaku Ngai, na ithuĩ nĩ tondũ wa kũmenya mũigana waku, nĩ tondũ wa kũmenya ũrĩa ũtariĩ, nĩ tondũ wa kũmenya wĩ Ngai mwene hinya, nĩ tondũ wa kũmenya wĩ Ngai makĩria ma maruo maitũ Jehova. Nĩ tũragũthathaiya, nĩ kũrĩ wĩ gũkũ na nĩ mũrwaru Ngai, ona nĩ kũrĩ maratwĩrorera na nĩ arwaru Baba. Ngai ndĩrenda gũkwambararia nĩ tondũ wĩ mũnene makĩria ya mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte. Tũrenda gũgũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mũnene makĩria ya maruo marĩa maragerera. Tũrenda gũgũtũgĩria mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wĩ mũnene makĩria ya mathĩna ma andũ aku Jehova. Oh, hallelujah, King of glory. Nĩ tondũ wĩ mũnene Mwathani, nĩ kiugo gĩaku kĩraragio Jehova. We mwene nĩkĩo ũraririe Mũrungu ũrĩ tha, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩa mbere ya ũmbi wa thĩ, na nĩkĩo gĩtũgomithanĩtie haha Baba. Ngai kiugo gĩkĩ kĩagĩirwo gĩtĩo mũhuro wa riũa, no ithuĩ tũrũgamĩte ithenya-inĩ gũgĩtũgĩria na gũgĩtĩĩa, nĩ tondũ nĩkĩo kĩna hinya igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Jehova gĩkĩ ũndũ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩkĩ ũndũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩkĩ ũndũ nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩkĩ ũndũ thĩinĩ wa hekarũ ĩno Jehova, nĩgetha andũ aku makũmenye, nĩgetha andũ aku magũtaũkwo, nĩ tondũ nĩwe wĩtanĩte, nĩ tondũ nĩwe wĩtanĩte, nĩ tondũ nĩwe wĩtanĩte, nĩ tondũ nĩwe wĩtanĩte. Nĩ ũndũ wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ worerire Elisha athane kĩrĩma, macemanie kĩrĩma-inĩ na ndungata ciaku, athane macemanie kĩrĩma-inĩ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Jehova nĩ tondũ nĩ ũraharĩrĩirie gwĩka ũndũ mwerũ, nĩ ũraharĩrĩirie kũringa kĩama, ũigatuo na gakorwo ge kanini Jehova. Nĩ ũratũmire kura mbura nene Ngai, ũreka magegania Mũrungu ũrĩ tha gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarakũgocaga, ũreka magegania Jehova. Thũcio ũhoro wa maikĩonaga Ngai, ĩgithe ti mũthenya wa ũmũthĩ, ĩgithe ti mũthenya wa ũmũthĩ, ĩgithe ti mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrungu tũgwetereire wĩke ciama ciaku, ithe ti mũthenya wa ũmũthĩ tũgwetereire mũtharaba-inĩ, ĩgithe ti mũthenya wa ũmũthĩ tũgwetereire haha rungu rwa mũtharaba.
Egithe ti muthenya wa ũmũthĩ Ngai tũrakũririkania marĩa ũragereirio mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩaku Ngai. Oi harũrũka mũthenya wa ũmũthĩ, harũrũka mũthenya wa ũmũthĩ, harũrũka mũthenya wa ũmũthĩ we Ngai mũnene, harũrũka mũthenya wa ũmũthĩ we Ngai kĩhoti, harũrũka mũthenya wa ũmũthĩ we mũrĩithi mwega, harũrũka na roho waku Ngai, harũrũka na hinya wa ũthamaki waku, harũrũka na ũhoti waku kĩgongona kĩa ma thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ na kanitha waku Ngai, nĩgetha ũcenjie mĩonere ya maũndũ, matũ maitũ magirĩrĩrie Ngai ithe witũ, ũmagarũre Baba nĩ tondũ maiyũrĩtwo nĩ matũ ma mũhuro wa riũa Ngai. Wathikĩrĩria mwena wa ũrĩo na wa ũmotho Jehova, kiugo gĩaku gũtirĩ handũ kĩronerwo kĩene Jehova. Harũrũka mũthenya wa ũmũthĩ, let there be a difference, O King of Glory, to those who will attend the meeting of today in the mighty name of Jesus. Reke kũgĩe na ngũrani, reke kũgĩe na ngũrani Baba, reke kũgĩe na ngũrani mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku, reke kũgĩe na ngũrani kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie. Woi Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ wĩ Ngai, nĩ ũndũ ũmwe njũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩwe, njũĩ nĩwe Ngai na nĩwe watũrũgamĩtie, njũĩ nĩwe Ngai na nĩwe watũheire mũthenya ũyũ, njũĩ nĩwe Ngai na nĩwe watũũĩ kuma kĩambĩrĩria, njũĩ nĩwe Ngai na nĩwe marĩa ithuothe tũragerera, njũĩ nĩwe Ngai makĩria mamo. Ũguo nĩguo njũĩ, ũguo nĩguo njũĩ, we ũratũmire ndagoni ciunĩkange kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũratũmire ndagoni ciage hinya mũthamaki ũrĩ hinya, we ũratũmire ndagoni ciage kĩene Jehova, nĩ tondũ wa ithandũkũ rĩaku rĩa maathani, nĩ tondũ wa ithandũkũ rĩaku rĩa kĩrĩkanĩro, nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro gĩaku na Isiraeli Jehova Ngai wa matu-inĩ. Egithe to ũgĩtũninĩre maruo, egithe to ũgĩtũninĩre menyamarĩko, egithe to ũgĩtũkenie Ngai, egithe to ũtũhithe Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ ngoro ciao ciĩna ruo Baba, nĩ tondũ nĩ matigĩtwo nĩ arata ao. Oi angĩ makarengerwo matukũ nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ, njohi na maũndũ matiganĩte, angĩ mbara-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ Mũrungu ũrĩ tha, angĩ hatĩka-inĩ itiganĩte Baba cia mũndũ na mũrũ wa nyina, angĩ mũthamaki wa thamaki mũthuri na mũtumia. Jehova ngoro ici nĩ ũciũĩ, we nĩwe ũthuthuragia Jehova mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani, niwe wakũmbanirie mahĩndĩ maya maitũ Ngai, gũtirĩ handũ hena ruo ũtoĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ wĩna ruo ũtoĩ Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gĩkeno Jehova, na tũĩ we Mũrungu ũrĩ tha. Aba ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, ndiĩ ndungata na ngombo yaku Baba, ũthurĩte na ũkanyamũra na gĩkeno gĩaku Ngai, ũthurĩte na ũkanyamũra nĩ ũndũ waku kwenda Baba, ti kwendwo nĩ kĩrĩndĩ Mwathani, no nĩwe kũnyenda mũtũũra muoyo, ti kwendwo nĩ thĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩwe mũtũũra muoyo ũranjĩendeire. Jehova nĩwe ndĩrathathaiya, nĩwe ndĩrarehere maruo maya, nĩwe ndĩrakaĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Euragia mbura kwa mũrogi ona kwa mũhunjia Ngai, niwe ndĩrakaĩra, niwe ndĩrakaĩra, niwe ndĩrakaĩra. Mwĩrĩ waku nĩ ũnyaririrwo mũno, mwĩrĩ waku nĩ ũnyaririrwo mũno Baba, mwĩrĩ waku nĩ ũhatĩrĩirio mũno Ngai, mwĩrĩ waku ti itherũ Ngai. Jehova wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu, ndũgakire Mwathani, tiga kwĩrorera tũgĩtangĩka, tiga kwĩrorera tũkĩnyamarĩka, tiga kwĩrora twĩrorera tũkĩhatĩrĩrio, tiga kwĩrorera tu. Ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha mũtũũra muoyo, twĩ ngwatanĩro na ndungata ici Jehova, cia anabii na atũmwo Ngai, ona cirikari ũtũhete Mwathani,
twaguthaitha kigogona kia matu-ini, twaguthaitha we uturaga muoyo, reke iturugame ithuothe ni tondu wa Mwathani. Twaguthaitha tu we uturaga muoyo, twaguthaitha tu we wikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, twaguthaitha tu, twaguthaitha ambararia guoko gwaku na igũrũ ĩtarĩ ishara ya gũcarenda. Twaguthaithaia tu na twaguthaitha, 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 twaguthaitha tu mũtũra muoyo, twaguthaitha tũrĩ atumia nĩ tondũ nĩ tũkũĩ, twaguthaitha tũrĩ athuri nĩ tondũ nĩ tũĩ ũrĩa ũngĩka, twaguthaitha tũrĩ anake nĩ tondũ twanona wĩ mwĩhokeku, twaguthaitha tũrĩ airĩtu nĩ tondũ wanatũtuga, twaguthaitha tũrĩ twana twa tũhĩĩ nĩ tondũ wanatũkua, twaguthaitha tũrĩ twana twa tũirĩtu Jehova nĩ tondũ wanatũkenia. Mũrungu ũrĩ tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithe witũ ũrĩ igũrũ, hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku githĩ tio tũrĩ, hau rungu rwa magũrũ maku githĩ tio tũgĩturĩtie maru. Jehova ma ngoro citũ mũtũra muoyo, tũkenie mũthenya wa ũmũthĩ, tũkenie tu mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkwenda tu Jehova kiugo kĩrĩa ũgũtũma mũrekio waku nakĩo, ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ Baba, ithe witũ kĩane ndũmĩrĩri ĩrĩa waneanĩte moko-inĩ ma Elija Jehova, ĩgĩtũma anabii a mathara maninwo kĩgongona kĩa matu-inĩ mage kamweke Jehova. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ wĩ mũtheru mũthenya wa ũmũthĩ, tũmana na ndũmĩrĩri ĩrĩa kũhukia marua, tũmana na ndũmĩrĩri ĩrĩa kũhukia mathĩna, tũmana na ndũmĩrĩri ĩrĩa kũriũkia rĩngĩ, tũmana na ndũmĩrĩri ĩrĩa kwarahũra ũthĩnjĩri, tũmana na ndũmĩrĩri ĩrĩa kũrehe wendani, tũmana na ndũmĩrĩri ĩrĩa gũtũũria ũrũmwe, tũmana na ndũmĩrĩri ĩrĩa gũtũma tũkwende makĩria na tũkwĩrĩgĩrĩra mahinda me mothe. Nĩ gũcarenda tũracarenda mothe maitũ, ũũgĩ witũ tũkaũrehe mbere yaku arĩ we, hinya witũ tũkaũrehe mbere yaku arĩ we. Oi Ngai ithe witũ mwena hinya na ũhoti, tũkeneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtũkuĩre mothe maitũ, nĩgetha ũtũkue na ũũgĩ waku, nĩgetha ũtũkue na ũthamaki waku, nĩgetha ũtũkue na ũhoti waku, nacio ngumo na ũgooci igũcokerere, nacio ngumo na ũgooci gĩtĩo na tha igũcokerere, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twambararia ndungata yaku moko-inĩ maku, twambararia mũthĩnjĩri waku moko-inĩ maku, ũrĩa ũthurĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha arutagĩre igongona, nĩgetha agũthĩnjagĩre, ũrĩa ũthurĩte na ũkamũra, ũkamũhe ũhoti wothe Baba na ũũgĩ wa igũrũ wa kũruta igongona gatũrũme ka ũthingu. Twamũiga moko-inĩ maku, twamũiga moko-inĩ maku, twamũneana moko-inĩ maku, twamũneana moko-inĩ maku. Any confusion Jehova ndĩkamwataki kuma rĩu gũthiĩ na mbere, ndĩkagĩa igũrũ rĩake, reke we mũiganĩre we ũtũũraga muoyo tene na tene. Tũhithĩre ndungata ĩno yaku, tũhithĩre ndungata ĩno yaku, tũhithĩre ndungata ĩno yaku Baba. Jezebeli nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte, Jezebeli nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte, Jezebeli nĩ kwĩnyitia nyitĩtie mũthiori, akauga ũtungata ũndũ ũngĩgacĩra, akehĩta nĩ ũndũ wa igongona rĩa ũmũthĩ, akehĩta nĩ tondũ wa ũtungata waku ũmũthĩ. Ngai tondũ wĩ muoyo, Ngai tondũ wĩ muoyo, Ngai tondũ wĩ muoyo, Ngai tondũ wĩ kĩhoti, tũhithĩre ndungata yaku, tũrĩithĩrie we agĩũka Baba, tũrĩithĩrie we Mwathani akuĩte kĩhengere kĩa maathani maku, tũrĩithĩrie we Jehova na mũthĩgi ũrĩa mũnengereirie gatũrũme ka ũthingu. Muhe ngoro njororo Baba, hawa nĩ tondũ wa marakara ma thĩ, muhe ngoro njororo Mwathani, ũika ithe witũ nĩ tondũ wa marakara marĩa marĩ kuo, muhe ngoro njororo Mwathani,
nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ wĩgĩte-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Twamwĩtĩria ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we na ũmenyo waku Ngai wa matu-inĩ, agĩũka kwarĩria kĩgongona-inĩ Baba, agĩũka kũrũgama mbere ya kĩrĩndĩ gĩaku. Reke ũthamaki waku ũmũikũrũkĩre. Let your Holy Spirit reign upon his soul. Let your Holy Spirit reign upon his mind, O King of glory. Wacha roho wako atamaraki. Wacha utakatifu wako uwe pamoja na yeye. Wacha ulinzi wako Baba yangu umzingare kila mahali Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Twamkabidhi mikononi mwako wewe Baba, umlinde, umtakaze, umsimamishe Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Wasahili Bwana, wasahili Mfalme, wasahili tegemeo letu, wasahili Mungu wa baraka, wasahili Mungu wa rehema. Tawala ndani ya mtumishi wako, tawala siku ya leo Jehova, tawala siku ya leo Jehova, tawala siku ya leo Baba yangu. Wacha mtazamo wa macho yetu Jehova, usikamtazame tu kama mwanadamu, lakini tukue na mtazamo wa neema yako Jehova. Ndiposa tusikie sauti yako, tusikie sauti yako Baba yetu. Oh, hallelujah, we worship you. Nitondo Ngai, tukwenda gutwarana nawe Ngai, tukwenda tu gutwarana nawe maundu-inĩ mothe Baba. May you connect us together, may you connect our souls together, may you connect our hearts together, may you connect our bodies together in the name of Jesus. Tuunganishe pamoja, tukue kitu kimoja. Tuunganishe pamoja, tukue kitu kimoja. Tuehererie maundu ma ira Baba, tuehererie maundu marĩa mangĩgiria tũkũigue, tuehererie mĩtangĩko na mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩngĩgiria tũigue ũrĩa ũrenda. Nĩ tondũ wĩ Ngai, twaũre Baba, twaũre Mwathani ndagĩka ĩno, nĩgetha ũrĩa ũrenda tuigue Mwathani na tũhingie, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na ni katika jina lako tukufu tumeomba na kuamini. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tuguthio na mbere na mathaithana tondu muthi ni muthenya wa kuhithwo. Tuthaithe Ngai nigetha atuike wa gutuhitha hamwe na family citu na mawira maitu, tondu Ngai ni muhokeku na ni muthingu. Turakugoca na gukunenehia na gukwambararia Mwathani, kuga no wagiriire Jesu. Witagwo Ngai tondu gutiri ngihota Mwathani. Tukagira twi guku thi ugatwitika wi matura-ini maku matheru. Nikio turakwambararia na kuga no wagire kigongona githeru. Nituonete wi Ngai mwihokeku, ona wi Ngai muthingu Mwathani. Nituonete wi Ngai uhingagia ciiraniro. Nikio turugamite mbere yaku Mwathani, tukiuga ni ubatie kugocwo na kwinyihirio, ona ni ubatie gutio na gutugirio Mwathani. Maundu maria wikaga gutiri ungi ungihota gwika Mwathani, tumite oro kuraihu Ngai wa Israeli. Haria tukinyite ni hinya waku Mwathani, na kuria turutite ni we Ngai wa Israeli. Mitego no mingi wamburite mbere itu Mwathani, wana tuhonokie ni ikuini Ngai wa Israeli, ona mirimo-ini kigongona kiama. Ni twagutugiria Mwathani Ngai, ni twakwambararia kigongona kiama na kia uthingu, ona kuga no wagiriire Jesu. Na tugacokia ngatho ni undu wa roho waku mutheru, ni undu wa gutuhe ona tugatwa utaukwo Ngai wa Israeli. Tugathi na njira ciumanite na kurwe Mwathani Ngai, na rĩrĩa tuhota kugocithia rĩtwa rĩaku Mwathani, ona kuga no wagiriire kigongona githeru. Ni tuthomete maandiko-ini maku Mwathani, uragitwira atiriri Baba, gutire handu ona hamwe tungihota kwĩhitha, tondu iguru guothe niwe wiyurite kuo, guocho na guku thi Ngai wa Israeli. Uroria ni haha wingithi ha kwĩhitha, haria utangihota ha kunyona Mwathani. Ndaguthaitha Jesu Kristo wa Nazarethi, mehia no momekiraga muhaka gatagati-ini gaitu nawe Mwathani. Ni turaguthaitha ndagĩka-inĩ ĩno Baba, uturekere ni undu wa mehia maitu Mwathani. Mehia no momagiragia Ngai wa Israeli, tugie ngwatanĩro theru iumanĩte na kũrwe. Turekere ni undu wa mehia maitu Mwathani, maria mothe twĩkĩte na harĩ Baba. Turekere Jesu Kristo wa Nazarethi, ona ũtuĩka wa gũtũiguĩra tha Mwathani Ngai. Cuthira tunua twitu ni twarĩtie Mwathani, ona tukari
aria tuciaranĩirwo nao mwathani ona atongoria bũrũri nĩ tũkĩmarĩrĩire mwathani ona aria tũratungata nao mwathani rĩ nĩ tũmorotete baba macio mothe nĩ ithuĩ twĩkĩte mwathani nĩ twagĩte gũtĩa maathani maku 10 ona kũngĩ tũkagũtĩa kũrĩa harĩa haku hamũre na hatheru mwathani tũrekere Jesu Kristo wa Nazarethi ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩtha nyingĩ mwathani Ngai ũrauga mehia maitũ Ngai wa Isiraeli marora mono mbere yaku mwathani Ngai ũramona rũhĩ-inĩ rwaku baba tũtingĩhota kwĩhithĩrwo na rĩmwe mwathani Ngai nĩkĩo tũragũthaitha ndagĩka-inĩ ĩno mwathani tũgwĩte magũrũ-inĩ maku Jesu Kristo wa Nazarethi nĩgetha ũtuĩke wa gũtũrekera mwathani Ngai kĩgongona gĩkĩ kĩna mũthĩnjĩri mwathani kũngĩ tũkaga kũmũtĩa Ngai wa Isiraeli tũkaga gũtĩa uge wake mwathani Ngai tũrekere Mũrungu ũrĩ tha Ngai wa Isiraeli tũiguĩre tha Jesu Kristo wa Nazarethi we no mwĩhokeire ũtungata Ngai ũtũiguĩte na ũtuĩka wa gũtũrekera mwathani nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe baba tũgĩe ngwatanĩro theru yumanĩte na kũrwe mwathani nĩgetha tũhote gũka harĩ ũrĩ Ngai wa Isiraeli na nĩgetha ũgocwo na ũtuĩke wa kũnenehio ndagĩka-inĩ tũkĩte na harĩ we mwathani Ngai nĩ mogwati marĩa marĩ kuo Ngai ithe we no ũngĩtuĩka wa gũtũhitha mwathani cũthĩrĩria mĩbango-inĩ mĩingĩ mwathani ĩrabangwo nĩ ũrĩa mũru Ngai wa Isiraeli thĩtũra na ciana cia Isiraeli mwathani Ngai Baraki akaruta magongona mwathani atuĩka wa kũmanina Ngai wa Isiraeli ona mũthenya ũmũthĩ magongona no mararutwo nginya mathakame mwathani mararutwo tukũ na mũthenya mwathani kũrĩa angĩ mararaga magĩthiĩ mwathani tũtuĩke a kũharagana Ngai wa Isiraeli makenda gũthinĩkania bamĩrĩ mwathani Ngai makenda kũharagania ihiko Ngai wa Isiraeli ona kũharagania ũtungata waku mwathani no we nĩwe wona kũrĩa mararutĩrwo na ũgatuĩka wa kwaria Ngai wa Isiraeli ona mũthenya twagũthaitha Ngai wa Isiraeli ũngĩtuĩka wa kwaria mwathani Ngai ona ũtuĩka wa kwarahũka kĩgongona gĩtheru nĩkũrĩa guothe mararutirwo mwathani Ngai mũgambo waku ũtuĩka wa kũiguĩkana Ngai na nĩgetha ũgocwo na ũtuĩke wa kũnenehio Habakuku nĩ arokire na harĩ we mwathani Ngai ona aragũthaitha na arakũrĩrĩra mwathani arakwĩra ũtuĩka wa kwarahũka ta matukũ-inĩ maku ma tene wĩke maũndũ ma kũguoyohia marĩa weka matukũ-inĩ ma tene ndagĩka-inĩ ĩno rika gũthamaka Ngai reke wĩke maũndũ manene mwathani reke wĩke maũndũ ma ũthingu gocithia rĩtwa rĩaku itheru na nĩgetha ũgocwo na ũtuĩke wa kũnenehio nĩtũroka kũririkana mwathani Ngai arĩa mena mabũrũri ma nanja mwathani kũrĩa kwĩna mbara Ngai wa Isiraeli no nĩ atĩrĩrĩ kĩgongona gĩtheru we nĩ ũhonokagia andũ aku mwathani we nĩ ũtuĩka wa kũmahitha mwathani kũrĩa guothe Ngai wa Isiraeli nĩtwagũtha arĩa mothe mena mabũrũri ma nanja mwathani matigũkua ikuũ ici mwathani Ngai matigũcoka me mathandũkũ mwathani Ngai nĩ ũgũtuĩka wa kũmathara nĩ ũgũtuĩka wa kũmahonokia mwathani ona cigeikio mwathani baba kareke igwe kũrĩa marĩ mwathani Ngai we nowe wĩna hinya ũcio mwathani we nowe wĩna ũhotani ũcio Ngai wa Isiraeli na nĩgetha ũgocithia rĩtwa rĩaku itheru mwathani na nĩgetha ũtuĩka waku na ũtuĩka wa gũtũgĩrio mwathani mũgambo waku ũrĩ hinya mwathani Ngai mũgambo waku wĩna ũhotani mwathani Ngai nĩgetha ũtuĩka wa kũgocwo na ũtuĩka wa kũnenehio ũgĩtuĩka wa gũthamaka Ngai wa Isiraeli rika kũhitha Ngai wa Isiraeli hitha ciana citũ mwathani Ngai hitha ciana citũ kĩgongona gĩtheru woi Mũrungu ũrĩ tha mwathani Ngai ona mahinda maya twĩ gũkũ mwathani kũrĩa marĩ mathukuru-inĩ mwathani Ngai aciari nĩ marahũrĩrwo thimũ mwathani makeragwo ciana itirĩ ho mwathani Ngai na ciathire thukuru gũthoma mwathani Ngai kũngĩ igathiĩ kaga gũcoka mwathani woi twĩgwĩka atĩa Mũrungu ũrĩ tha we no ũngĩtuĩka wa kũmahitha mwathani we no ũngĩtuĩka wa kũmamenyerera mwathani Ngai kũrĩa guothe mũcukani ambĩte mĩtego ona kũrĩa erutĩire Ngai wa Isiraeli atĩ kũharagania ciana citũ mwathani nĩ ũgũtuĩka wa gũcihitha mwathani Ngai itikũnyarirwo Ngai wa Isiraeli itigũkua ikuũ cia mũcukani mwathani ona ciana iria ingĩ mwathani Ngai anake arĩa maikirio njohi-inĩ mwathani magaikio nĩ ndawa-inĩ cia kũrebia mwathani ingĩ nĩ ciana cia ndungata ciaku mwathani matũraga makũrĩragĩra maithori matũraga nowe makũrĩragĩra mwathani Ngai nĩ mangĩ maragera maũndũ maritũ nĩ ũndũ wa ciana ciao mwathani ithuĩ to ũngĩcihonokia mwathani kũrĩa mahingĩirwo mwathani Ngai na mĩrango ya waganu Ngai magongona marutirwo mwathani makĩohwo na mawaganu mwathani no ũrakiuga atĩrĩrĩ atĩ mũgambo
mugambo waku mwathani ati uraguthuka mwathani ona mai mairia makahwa ati ona ikoro magogona macio maruteirwe iria gitina mwathani kou nikuo komaharaganiria Ngai kou nikuo komamomorera mwathani aikoro maruturwo ni aganga mare kou tiri-ini mwathani Ngai kou nikuo mekwanangirwo kou nikuo komatungumaniria Ngai kou nikuo komaharurukia thi mwathani nigetha goco no tuike wa kunenehio reke ndungata ciaku mwathani Ngai ona turatungata hamwe nao mwathani aria maragerera maundu-ini maritu mwathani macerere kigongona githeru matirire githithi giaku mwathani Ngai tuike wa kumacerera mwathani Ngai maria mothe maragerera mwathani Ngai utuike wa kumacuthiriria mwathani watona ritho ria Ngai wa Isiraeli umarire no theri waku mwathani maine rwimbo rwa gutoria maine rwimbo rwa hotani Musa araugire atiriri matingihota gutungata me ngombo uratuika wa kumamatungatire tuohore tugakwambararie mwathani tuohore tugatungatire mwathani Ngai cuthiriria Ngai wa Isiraeli ndungata ciaku nĩ irio ciũria nditu makoragio kaĩ Ngai wanyue ku mwathani kaĩ ohoyaga kakĩrĩha mwathani Ngai tondu wa mathĩna ma kũingĩhĩra mwathani gocithia rĩtwa rĩaku itheru teithia rĩtwa rĩaku itheru ũkũgocwo thĩinĩ wa ndungata ici ũkũgocwo kũrĩa cirikaya mwathani Ngai anĩo magũthiĩ kuga mwathani anĩo megũthiĩ kwambararia mwathani Jesu Kristo rahonanagia mwathani ũkamera mathima keyonanie reke ona mathima kahunjie mwathani reke makauge nĩ mohoretwo baba reke makauge nĩ mahonetio mwathani mauge ciana ciao nĩ njohore mwathani nĩ maine rwĩmbo rwa gũtoria maũre nguo ya gĩconoko maũre nguo ĩ magigi mwathani we nĩ ũrathanire ũrauga Johana ũrwo nguo ĩ magigi arahumbĩtwo ũrauga ũrwo mwathani Ngai wona ũrakũmire mũcukani arũgamĩte harĩa arĩ mwathani ona mũthenya wa ũmũthĩ mũcukani angĩrũgama harĩa tũrĩ arokũmwo nĩwe baba thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Nazarethi andũ a ndameteria rĩu nguo ya ũtorania mwathani ndameteria nguo ĩngĩ nguo ya ũtorania mwathani na nguo ĩno ĩ magigi nguo ĩno ya gĩconoko ĩromundio na mwaki ndĩkanahumbwo mũndũ ũngĩ ĩmundio na mwaki waku mwathani ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ mahake maguta maku o marĩa manungi wega mwathani kũrĩa guothe maregetwo rĩ manjia gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe mathiĩ rĩ matiga kũũrio ciũria magĩe na kibali mwathani gocithia rĩtwa rĩaku teithia rĩtwa rĩaku itheru marĩre na ũtheri waku mwathani ũrĩa waragĩra andũ naguo mwathani Ngai reke metwa rathime mwathani Ngai na rĩo rĩtwa rĩaku itheru no tũkũnĩkuo nĩwarĩire Jesu rĩu thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kũrĩ na mũthĩnjĩri mwathani Ngai wĩra ũrĩa wĩ mbere yake ti mũnini mwathani wĩra ũmũhokeire ti mũhũthũ Ngai wa Isiraeli no we nĩũheanaga ũhotani worerire Joshua mwathani agĩte o gũthikĩrĩria o mũgambo waku Ngai wa Isiraeli onake agĩte o gũthikĩrĩria mwathani Ngai no mũhotanĩre mwathani no mũtoranĩrie baba ũrerire Joshua mwathani ũkamũthiĩ mbere yake mwathani ũhana rũrĩmbĩ rwa mwaki ũrothiĩ mbere ya bishop mwathani ũhana rũrĩmbĩ rwa mwaki ũromũtongoria ũhana rũrĩmbĩ rwa mwaki Ngai ũthiĩ ũgĩcinaga ũgĩthiĩ ũkĩmomoraga ona ũgĩtungumanagia mwathani kĩrĩa gĩothe kĩ mbere yake kĩragiria thiĩ kũrĩa arathiĩ kĩngĩgiria kĩoneki gĩake gĩtigakinyanĩre mwathani Ngai ona kĩine rwĩmbo rwa gũtoria aine rwĩmbo rwa ũhotani mwathani Ngai na arĩa mwĩhokeire mwathani Ngai marotuĩka kwĩhokeka Ngai marotuĩka kũrũgama mwathani Ngai marorũgama ta thigari cia Joshua mwathani arĩehokeire wĩra icio Ngai wa Isiraeli na nĩgetha ũgocwo no ũtuĩke wa kũnenehio ũngarika gũthaka mũthenya wa ũmũthĩ igongona rĩtũrĩneanĩte na harũe mwathani igongona rĩ nĩ rĩaku mwathani nĩtũragwĩta Jesu Kristo wa Nazarethi wĩtagwo mũthamaki wa thayũ Ondo na thayũ Ngai wa Isiraeli nĩtwetia thayũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twakaribisha araika thayũ twakaribisha araika arathimo mwathani araika ũgĩ no tau kuothe marekererio mwathani ona roho waku mũtheru harũrũke ona kũgie na ũtheri waku mwathani thĩinĩ wa kĩgongona kĩnyitithanie na kĩgongona gĩaku itherũ kĩa mũciĩ matu-inĩ nyitithanie mĩtambo ĩno na kĩgongona kĩa mũciĩ matu-inĩ gĩaku ĩtiraroreka nĩ ũtheri ũcio ũromũrĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani na nĩgetha ũgocwo no ũtuĩke wa kũnenehio ũngarika gũthamaka kĩgongona gĩtheru wĩke maũndũ manegwatwo na maũthingu mwathani no tũgũcokeria ngatho na gũtĩa thĩinĩ wa thakame ya Jesu kwa tũgetiga na tũgacokia ngatho amen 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 Hallelujah.
rekei tukire na iguru. Tue moko maitu na iguru. We Ngai mahinda mothe, we kihoti mahinda mothe, mweke uria utuheire ni twauhuthira muthinjiri mwega, na ni gwakinya mweke ungi wa wira waku wa refu wewe kimwathani. Twambararitie moko maitu tugicarenda mothe kuri we mwathani, ati ni tugwitikaniria uria iguru rikuga kugerera kanua ka ndungata yaku. Ithuothe turoiga ameni o ameni, noguo tuguthi tukiugaga ameni ameni. Nawe Ngai utuiguire tho tuhotithie kunyitanira na ameni thiini wa ritwa riaku. Twaneana ndungata yaku moko-ini maku, akirugama ithaa riri na ndagika ino thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ritwa ria Jehova wa Iburaimu Nĩrĩtheru na mana nĩrĩamũre, erire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ciana cia Jakubu nĩcieyoneire ũrathi wa Ngai ũhumbĩtwo Musa. Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩonwo mĩthithũ na mĩhoko ya bũrũri ũcio. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ manyota, nĩamaheire maĩ matigathire. Ũgĩtuĩka ũira wakuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova arĩ mbere yao. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Mũtikananyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ makwaraha. Gĩthima kĩa mũĩ rĩrĩa Juda mũrita Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Mũtikananyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ makwaraha. Gĩthima kĩa mũĩ rĩrĩa Juda mũrita Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ manyota, nĩamaheire maĩ matigathire. Ũgĩtuĩka ũira wakuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova arĩ mbere yao. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie.
agĩcirathima makĩrwo marĩe ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie arutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩererera maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa mũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ciana cia Jakobu nĩcieyoneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũnũhwo mĩthithũ na mĩoko ya bũrũri ũcio ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ningĩ mahuta Jehova akĩĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtikana nyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwaraga gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo Haleluya. haleluya Tagaithio cio mũriganĩtie high five mwĩre tiga kũmaka. salimia jirani yako high five mwambie wacha kustuka usijali Ndukae kũmaka usitaabike moyo na gũtirĩ ũndũ ũcenjetie hakuna jambo limebadilika na wĩra wa Ngai ndũgũcenjia na kazi ya Bwana haitabadilika wĩra wa Ngai ndũkũgarũrũka na kazi ya Bwana haitatendwa vingine na tũĩ maitho mũno. na tuko macho Bwana asifiwe sana. Mũgeithie rĩngĩ geithie andũ arĩa atatũ mena tiga kũmaka hũmũka salimia wawili watatu waambie jamani tulia nĩgetha mahoya maitũ ndio maiguo maombi yetu ikasikika vyema mwĩre thengia tension yothe mwambie ondoa matarajio yote thengia mshtuko tension yothe alama ya mshangao alama ya thengia mshtuko kĩmako gĩothe wachana na kustuka wachana na mashida ona ingine yote. baba witũ e maitho mũno hata baba yetu yako sawa ti atĩ ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ anaelewa vile na kunaendea ndangĩrekereria ciana na hawezi achilia tu e hivyo maitho biũ yeye ako ngangari akĩrũthĩrĩria wĩra wa Ngai na anatizama kazi geithia ya ciangĩ me Bwana hau thutha ũmere twĩ maitho ithuĩ tuko macho jameni na twĩtagwo Theophilus Church na tunaitwa Theophilus Church na tũtiragũagũa na tuangukia geithia andũ atatũ ana ũmere Jesũ nĩ mwathani ambie ya kwamba na Yesu ni ndũkanogio Bwana nĩ ngeithi ũgeithanie nginya ũnoge na usichoshwe na salamu nginya ũtigĩrĩre ũcio wageithia nĩ amakũka. mpaka uhakikishe ya kwamba mwenye umesalimia Bwana asifiwe uso sana. yake imebadilika Na acio mena kũu thutha mũmarehe na na mbere. wale walioko kule nyuma wakaribishe hapa mbele. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tarutĩra mũndũ ũcio nyitĩte guoko ũira. Hebu mtolee jirani yako Mwĩre ushuhuda. tũtiragarũrũka Hatubadiliki. na tũtiracenjia Na na tutabadili. tũtiragũagũa Hatuanguki. na tũtirĩ toro Na hatujasinzia. tũtirĩ toro
Na tujasinzia. Ona kibisho ndari toro. Hata bishop tiga wako sawa. kumaka ndari toro. Wewe usistuke jamani. Oe maitho bio. Wako macho. Ona we nduri toro. Hata wewe haujalala. Kana wewe toro. Niko sawa. He mundu we toro haha. Na mtu amesinzia. Tutireke. Hatujarara jamani. Twe maitho muno. Kwa macho kabisa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Uri bururi mwega wa gikeno kieru. Uria ugaturo ni aria makoima gukuthi. Meubite uira wagaturo megukuthi. Ndikwonekete aira aria mekubura. Jesu ni mwathani kauria meturu oimuraga aikio maiga Stefano ni aũrirwo na vaikio mwaki-inĩ Sadiraka nĩ maikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani twakinya harĩa mwathani ahũragĩrwo tukiruta uira wa uria mundu etĩkĩtie amwe makaragia ndeto cia tũhũ twakinya harĩa mwathani ahũragĩrwo tukiruta uira wa uria mundu etĩkĩtie amwe makaragia ndeto cia tũhũ gũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho tũinũke kwa mama tũkahurũke gũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho tũinũke kwa mama tũkahurũke tũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgaturwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa gatũrũ maikio mahiga Stefano nĩ aũrirwo na maikio mwaki-inĩ Sadiraka nĩ maikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani maikio mahiga Stefano nĩ aũrirwo na maikio mwaki-inĩ Sadiraka nĩ maikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani twakinya harĩa mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makaragia ndeto cia tũhũ twakinya harĩa mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makaragia ndeto cia tũhũ gũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho tũinũke kwa baba tũkahurũke maikio mahiga Stefano nĩ aũrirwo na maikio mwaki-inĩ Sadiraka nĩ maikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgaturwo
guothe Ngai witũ nĩ mũhotani. Gũthia nĩguo Kĩhoto gĩkarũgama, atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa Roho, tũinũke kwa Baba tũkaurũke kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ, ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ, mehumbĩte ũira wa gatũrũme. Hitho nĩ nene ĩrĩa ithĩtwo athamaki, Mwathani nĩarenda tũthiĩ tũkamoimbũrĩre, nĩguo ngoro ciao imwĩtĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwina thayo. Kuna amani? Mwina thayo. Kuna amani? Hallelujah. Hallelujah. Tarora mundu ucio muriganĩtie. Angalia jirani yako. Mwire gwaku mucio na gwako gutire thayo kanitha-inĩ kwĩna thayo. Mwambie hata kana kwako nyumbani hamna amani, amani ipo nyumbani mwako. Ndugatureherere maundu ma muciĩ gũkũ. Situletee mashida na vorojo za kule ukazilete hapa. Mathĩna ma mucio matige naku. Mashida iliyoko kule kwa boma tuziache. Mathĩna ma mucio matige naku. Tuiache kule. Nduguka gututica gũkũ na muthuri guo na mukaguo. Kweli hautatusumbua mkeo mmeo. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩanga. Kwa sababu haya madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maundu maria umire namo gwaku matige ku. Yale ulitoka nayo mle tondu guku ni tureregerera kuigua kuma kuri Nga. Kwa sababu hapa tuna Bwana asifiwe sana. Kutoka kwa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Mugeithie high five umwire maundu ma gwaku nyumba okire namo. Salimie ya 5 ya juu, mwambie kwako nyamazia nayo. Na timu meguka gutongoria guku. Na sio yenye itatuongoza hapa. Tukira kuhithwo ni Ngai. Tumekuja kufichwa na Bwana. Tukira kuhithwo ni Ngai. Tumekuja kufichwa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona titukire njukire kuhithwo ni Ngai. Mimi mwenyewe kibinafsi niliingia. Ona wewe ukire kuhithwo. Niliingia. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Ene turatwarana. Hivi tunaandamana. Kumenyerera watho wa Ngai. Nikuo kumenyerera muoyo na ugi. Na irekanĩro cia Mwathani. Iria rĩkanĩire na theru. Tiga ithirĩtũ na remi. Matuithĩke ndo ciothe cia ruo. Nĩmaregire kĩrathimo. Mwĩhunje wano kĩrumi. Wĩmenyerere ndũgakorwo. Nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo. Ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Mũingĩ Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru. Wona waga kwĩmenyerera. Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ. Nacio nĩigatwarwo na kĩguũ. Kĩndũ akwenda gwĩtongoria. Iratiria maya gwĩthima. Hĩndĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo. Wĩthithio menyekana nĩguo. No mũtheru agũtaraga. Ira nĩ mũira wa ngara iria. Ciendete Mwathani na maita nĩkanja. Na wĩtigĩri na wathĩki. Ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩakagathĩrĩria. Arĩa twetereire mategũtherũka. Ngoro ciyũire wĩhokeku. Ndokirĩrĩria wa mathĩna. No mũtheru arĩkia wĩra.
kĩrathimo nĩ Ngai Bwana wabariki. na Ngai nĩ amwendete. Bwana anawapenda sana. Tungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũhũthũ Huduma ya siku ya leo ni nyepesi sana tondũ nĩ kũhithwo tu nĩ Ngai. kwa sababu ni kufichwa ama maficho katika Bwana. Ũrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ Jinsia ama vile tulianza mwaka huu, kũrĩ ũrĩa tũtwaranĩte na monthly prayers, vile tumeandamana na maombi na maombezi yetu ya kila mwezi, na kũrĩ ũrĩa tũtwarĩtwo nĩ Ngai, na kuna vile pia Bwana ameandamana nasi. kũrĩ maũndũ matekũhithĩka maitho-inĩ manyu, Kuna mambo haiwezi kuwa fiche katika macho yenu, ona kũrĩ maũndũ mũtekwaga kũigua, na hata kuna mambo haiwezi zuilika kuyasikia. ũguo matũ no mekũigua, Kwa hivyo masikio yatasikia mambo mengi, maitho no mekuona, macho yatatizama, yataona. no ithuĩ tũkire nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai, Nasi tulifika, tuliingia ndivyo tusikie sauti ya na Bwana, tũhithwo nĩ Ngai. na pia tukapate kufichwa Thĩ ĩno yothe katika Bwana. tũhithwo nĩ Ngai, Dunia kote tukafichwa na Bwana, bũrũri wĩ wothe tũhithwo nĩ Ngai, nchi nzima tufichwe na Bwana, na tũhithwo ikuũ-inĩ cia mĩtino ya mĩthemba na yothe. tufichwe kutokana na mauti na vifo vya kila aina. Gũtiramakania ikuũ icetetwo atĩa nĩ ahoi mĩhianano Haijalishi imepangwa, imecholwa vipi na waabudu senamu, iria ibangĩirwo rĩera-inĩ tũtirĩ thĩinĩ wacio, iliyopangwa kwa anga, iria ibangĩirwo maĩ-inĩ tũtirĩ thĩinĩ wacio, ile imepangwa katika maji iria mengi ibangĩirwo hatuyupo kule, barabara-inĩ tũtirĩ thĩinĩ wacio, yaliyopangwa barabarani hatuyupo mahala ona pale, iria ibangĩirwo mĩrimũ-inĩ tũtirĩ thĩinĩ hata wacio. zile zimeachiliwa kwenye magonjwa hatuko pale. Na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhitha, Na naamini ya kwamba uficho utapatikana kutokana kwa Bwana, na kũhithwo nĩ Ngai ti kuuga ũhinge maitho. na kufichwa na Bwana sio kusema ya kwamba ukafunge ama ufunge macho. Kũhithwo nĩ Ngai ti kuuga ũhinge matũ. Kufichwa na Bwana sio kusema ya kwamba ukatie masikio yako pamba. No nginya ũrore wone, Ni lazima utizame vyema, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na ukitazama unajua sababu ya kuona kutizama pia. no nginya ũthikĩrĩrie ũigue, Lazima usikize na ukasikize vyema, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa na ũigue. ukisikiza ni vizuri ukatafakari kwa nini ukasikia. Twĩ haha nĩgetha tũhithwo nĩ Jehova. Tuko hapa ndivyo tukapate kupata uficho kutoka kwa Bwana. Twĩ haha nĩgetha mĩoyo itũ ĩhithwo nĩ Tuko Ngai. hapa ndiyo uzima, mioyo yetu ikapata kufichwa na Mwenyezi Mungu. Nĩ ndĩmwĩrĩte na nĩ ndĩmũtarĩirie, Nimewaambia, nimewaeleza, nimewaelekeza pia. gũtirĩ hĩndĩ thĩ ĩgũcoka ũrĩa yarĩ. Hakuna siku dunia itarejea jinsia ilivyo pale awali. Ndĩgũcoka ũrĩa yatariĩ. Haitarejea kama vile ilivyokuwa pale awali. Rĩu nĩ ihinda mũndũ emenye, Sasa ni mtu ajijue, mũndũ etaũkwo, mtu akajielewe, ũmenye ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai waku. kajue uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria matũhũhũ wĩra-inĩ wa Hii Ngai. siyo nyakati za kusemesana, kuongea mambo isiyo miguu isiyojia kwa kazi ya Bwana. Ona ti ihinda rĩa kwaria ũndũ nĩgetha ũkenie andũ. Hata pia sio wakati wa kusema, kutoa usemi ukamfurahisha mwenzako. Ti ihinda rĩa gũthaitha nginya athamaki, Sio hata nafasi kubebeleza wakuu na viongozi arĩa me itĩ-inĩ na arĩa me nja ya walio wabici. katika viketi, na pia wengine wao walio nafasi Nĩ zingine kila ihinda mahali. rĩa kwaria ũrĩa Ngai arenda. Nafasi ya kunena vile Bwana anataka. Ona ikuũ cioneka mũndũ ndatindaga agĩkua, Hata vifo vikipatikana, mtu hawezi kufa the whole day, no nĩ wega kũgĩa na mũrũgamo, lakini vizuri kuwa na msimamo, uge ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ. useme vile ilivyo na vile kumekaa. Gwakorwo gũtirĩ thayũ uge gũtirĩ thayũ, Kama hamna amani, unasema amani imekosekana. gwakorwo nĩ kũroraganwo uge nĩ Kama kũroraganwo, kuna mauti, vifo, unatangaza tu gwakorwo vile. thakame nĩ ĩraitwo uge nĩ ĩraitwo, Kama kuna mwagikaji wa damu, pia sema tu akorwo hivyo. bũrũri nĩ mũbore tuge nĩ mũbore, Kama nchi imeporwa, useme tu vile vile. akorwo thĩ yothe gũtirĩ thayũ tuge gũtirĩ Kama thayũ, dunia kote hamna amani, tuseme tu vile vile, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. kwa sababu Bwana anataka hivyo. No twĩ haha kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, Kwa hapa katika madhabahu ya Theophilus Church, tondũ mũrũgamo witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũhithwo nĩ kwa Ngai, sababu msimamo wetu leo ni kufichwa na Bwana, nĩ kũhithwo nĩ Ngai, kufichwa na Mwenyezi nĩ Mungu, kũhithwo nĩ Ngai. kufichwa na Mwenyezi Mungu. Ũtukũ nĩ hũrĩirwo thimũ, Usiku nilipigiwa simu, tondũ andũ maraigua marurumĩ makamaka, kwa sababu watu wanasikia radi wanashtuka.
kuri ujuririe kane megutobora Wengine wanauliza kana kwamba watatomboa. tondu aiguire kirurumi takieregera gwake nyumba. Alisikia ni kana kwamba imekatalia kwake. No ni ndamwirire Johana wa kuguririo, Lakini niliwaambia kuhusu Yohana wa Ufunuo. kana Johana mwendwa, Yohana mpendwa, nionirio thito ya marurumi na ngo. alionyeshwa ama store ama mahali pa kuweka Nionirio thito iria igagwo mbura ya mbembe. alionyeshwa mahali ambapo mvua ya mahindi huwa ina ama ya maa huwa inaanguka. Uguo waigua ngo ndukamake. Kwa hivyo ukisikia mambo kama haya Ona waigua usishtuke. kirurumi ndukamake. Ukisikia radi usishtuke. Nikia Ngai uria twitikitie. Yeye ni ya Mungu tunayemwamini. Ona waigua ruhuho ndukamake. Hata ukiona upepo tulia jamani. Ona ruria rugurukaga ta ngoma ciaka. Hata ile huwa inaondoka kama hao. Ona Biblia ni yoi ngoma ciaka ti njega. Hata pia Biblia inajua ya kwamba wazimu za No wanawake sio sawa. Ti aria meguku. Lakini sio wale Agoko ni waliokuwa. ahonoku. Hao wameokoka. Ni makuritwo ngoma-ini. Wametolewa kwa hizo pepo. Uhoreraai atumia guku ruhi. Ya mama hapa makofi. Mwathani arogocwo. Uguo mutikae gwitigira. Usihofie, usiogope. Tondu twi guku kuhithwo ni Ngai. Maana tupo hapa kupata uficho katika Bwana. Andu aitu aria mari mabururi ma nanja. Watu walio nchi za ugeni. Aria turanyitanira nao. Wale ambao tunaushirika aria mari mabururi matiganite. Walio duniani kote. Ona inywe turi igongona-ini rimwe. Hata nyinyi tuko kwa dhabihu ama dhabahu moja. Ria kuhithwo ni Ngai. Ya kufichwa, kupata uficho katika Bwana. Bwana. Kuri undu mwenjirite Ngai. Kuna jambo moja nimemuomba Mwenyezi Mungu. Na njirire Ngai utuku pia nilimwambia Bwana nafasi hiyo usiku wa leo. Aria tuhoire nao. Hata kwa wale tulioomba na wao. Mari mabururi-ini ma nanja. Wakiwa nchi za ugeni. Hihi ndikinyaga. Kuna wakati huwa inafika. Ukehita ni tondu wa mioyo. Huwa unaapa kwa niaba ya mioyo. Kwi hindi Paulo ehitire. Kuna nafasi Paulo aliapa. Akiuga andu aya matikura. Akasema watu hawa hawatapotelea, Ona kwari thina iria-ini. Hata kana kwamba kulikuwa na tatizo. Ona kwari mbara nyingi. Hata kana kwamba kulikuwa na vita. Ona kwari heho nene. Hata kana kwamba kulikuwa baridi kuu. Akiuga andu aya matikura. Akasema hawa hawapotei. No marikabu ni ikura. Lakini merikabu itapotelea. Ni hari undu mwenjirite Ngai. Na kitu moja nimemwambia Mwenyezi Mungu. Ithuĩ ta kigongona gia Theophilus. Sisi kama madhabahu ya Theophilus. Ona marikabu cia andu aku ni turacibatara. Hata kana kwa hata merikabu pia thigino ya andu aku ni turamibatara. Nasho watu wa Mungu twahitaji. Ona mainainĩrio mabũrũri ma ũgeni. Hata wakitingizwa nchi za ugeni. Matikuma kũu moko matheri. Hawatatoka kule mkono tupu. Israeli rĩtioimire Misiri moko matheri. Israeli hawakuondoka pale Misri mkono mtupu. Nĩmathĩrĩirio gold. Walielekezwa dhahabu. Na ũtorania mũnene. Na ushindi mkubwa. Ambararia moko maku na igũrũ. Inua mikono yako juu. Wĩre Ngai ndĩ haha ngĩenda kũhithwo nĩwe. Pia Bwana ndipo hapa nataka naomba kufichwa nawe. Ndĩrirĩirie kũhithwo nĩwe Ngai. Ninatamani kufichwa nawe. Nyũmba yakwa ĩrirĩirie kũhithwo nĩwe. Ngoma yangu inahitaji kufichwa na wewe. Ciana ciakwa ciĩrirĩirie kũhithwo nĩwe. Watoto wangu wanahitaji kufichwa na wewe. Ndĩtwĩrirĩirie kũhithwo nĩwe Ngai. Twahitaji kufichwa na wewe. Tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wewe ndiye Mungu wetu. Ambararia moko maku wega. Inua mikono yako vyema. Wĩre Ngai ndagũthaitha. Pia Bwana kuomba na kusihi. Torĩa ũtũũraga muoyo. Kama ushivyo hai. Ndagũthaitha ũhithe. Naomba unifiche. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Niko kwa madhabahu yako matakatifu. Na tũkĩte nĩgetha ũtũhithe. Ingia ndio tukapata uficho. Tũkĩte kĩgongona-inĩ nĩgetha ũtũhithe. Tumekuja kutafuta uficho. Ona ndungata yaku Ezekieli. Hata mtumishi wako Ezekieli. Rĩrĩa atũmĩirwo Isaia. Alipotumiwa Isaya. Erirwo athiĩ kĩgongona-inĩ thikũ ithatũ. Aliambiwa ingie kwenye madhabahu siku 3. Nĩgetha atũũre ahithĩtwo nĩ Ngai. Ndivyo aishi kufichwa na Bwana. Gũtiramakania mathĩna marĩa marĩ kuo. Haijalishi mashida yaliyoko. No twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Tupo kwa madhabahu yako matakatifu. Mathaa marĩa tũgũkorwo gũkũ. Masaa ambayo utakuwa mahala hapa. Tũgũkorwo tũhithĩtwo nĩwe Ngai. Tutakuwa katika uficho wako Tũgũkorwo tũhithĩtwo nĩwe mũrĩithi mwega. Tutakuwa kwenye uficho wako Mwenyezi Na Mungu. nĩ ũgũtũhitha Ngai mwene ũhoti. Na utatuficha wewe mwenyewe. Nĩ tondũ nĩwe mwene hinya. Wewe ndiye mwenye nguvu. Gũtiramakania ruo rũrĩa rũrĩ thĩ. Haijalishi uchungu ulioko hapa duniani. Gũtiramakania ikuũ iria irekereirio nĩ ndamathia. Haijalishi vifo vilivyoachiliwa na muovu shetani. Gũtiramakania mĩtino ĩrĩa ĩrekereirio. Haijalishi ajali zilizoachiliwa. Gũtiramakania ũgwati ũrĩa ũrĩ mbere. Haijalishi uovu ulioko mbere. No mbele. twambararia moko
moko maitũ na igũrũ twakwĩra ũtũhithe. Twainua mikono yetu twasema utufiche. Twagũthaitha ũtũhithe mũrĩithi ũrĩ tha. Tufiche wewe mlinzi mwema. Twagũthaitha ũtũhithe Ngai mwene ũhoti. Tufiche wewe Mungu mwenye uwezo. Tondũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Kwa maana ni wewe tunapenda. Arĩa aitũ marĩ mabũrũri ma nanja. Walio wetu walioko nchi za ugeni. Twagũthaitha ũmahithe Ngai. Twaomba uwafiche Bwana. Twagũthaitha ũmahithe Ngai. Twaomba uwafiche Bwana. Angĩ maratinda mehingĩrĩte nyũmba. Wengine wamejifungia katika majumba yao. Na tũretĩkia matikwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tunaaminia hawatakosa ya kula kunywa. Na matikũguoyohio. Na hawatatiwa uoga. Twathengia kĩmako meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao. Twaondoa alama mshangao na mshtuko kwa mioyo yao. Twetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩao. Twaamini wewe ni Bwana juu yao. Nayo mbara ĩrĩa ĩrĩ thĩ. Nayo vita iliyoko duniani. Ithuĩ tũtikuorota Mũisiraeli. Sisi hatutawaelekesha kidole kwa Israeli. Sisi ni wana laini jile. Tutingĩũkĩrĩra kĩrĩa ũrathimĩte. Hatutainukia kile umeinua. Na tutingĩorota kĩrĩa ũrathimĩte. Hatutaonyesha kidole kwa kile ulichobariki. Wewe ndiwe Ngai ũrĩa twendete. Wewe ndiye Mungu tunayependa. Wewe ndiwe Ngai ũrĩa twendete. Wewe ndiye Mungu tunayependa. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndahitha athuri aya. Kwa sababu ya huduma ya siku hiyo naficha wazee hawa. Na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Mama, vijana pia, wasichana, watoto wadogo. Ndamahitha na thakame theru ya gatũrũme. Naficha kwa damu takatifu ya Yesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Na Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Ugai na hinya. Kwa nguvu. Kei tuikare thĩ. Tunaweza keti. Na ũhumbũrie Isaia 29. Na uingie katika Isaya 29. Na wakinya ho uge amen. Kifika hapo sema amina. Wakinya ho uge amen. Kifika mahala pale sema amina. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni 8:42. 8:42. Hallelujah. Hallelujah. Tuguthoma kiugo kia Ngai. Nasoma neno la Bwana. Na waandike maandiko maya muthenya wa ũmũthĩ. Na uandike maandiko haya siku hii ya leo. Meciria-inĩ ona ngoro-inĩ. Kwa mawazo pia hata kwa moyo. Ona arĩa mandĩkaga ibuku-inĩ mandĩke. Hata walioko na diary, kitabu, mahali pa kunakili, yaweke pale. Nĩgetha ũririkanage. Ndio uwe na ikawa ni reference ama ukumbusho. Ũndũ ũrĩa wandĩkĩte ndũriganagĩrwo. Kile umenakili hauwezi kasahau. Tondũ nĩ wandĩkĩte. Kwa sababu imenakilika. Na guoko gwaku. Na mkono wako mwenyewe. Maandĩko tondũ wa kwandĩkwo nĩ Ngai. Maandiko kwa sababu ya kuandikwa na Mwenyezi Mungu. Ekĩrĩte ũhoro ũyũ ngoro-inĩ ya mũandĩki. Akiwa ametia maneno haya kwa moyo wa mwenye kunakili. Kiugo kĩa Ngai gĩtiriganagĩra. Neno la Bwana haliwezi sahaulika. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Na tũgũthoma o kahora. Soma tu pole pole. Atĩrĩrĩ Arieli. Owe Arieli. Itũũra rĩrĩa Daudi ambire hema ciake. Rekei mwaka ũngĩ wĩyongerere harĩ ũyũ tũrĩ. O ciathĩ cianyu igĩkaga atĩa? Ikĩgomanagwo. Nĩtũratwarana. Na mũtikambie gũcũnga tene. Usisinzie mapema. Nĩngũcokera rĩngĩ. Tarudia mara nyingine. Atĩrĩrĩ Arieli. Owe Arieli. Itũũra rĩrĩa Daudi ambire hema ciake. Rekei mwaka ũngĩ wĩyongerere harĩ ũyũ tũrĩ. O ciathĩ cianyu ikĩgomanagwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Nĩ mũraigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Hivi unasikia jinsi ya neno la Bwana linasema. Kũrĩa Arieli kũrĩa Daudi ambire hema ciake. Pale Arieli mahali ambapo Daudi aliweza kuweka hema zake. Rĩarĩ ihoya. Ilikuwa ombi. Na rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel. Na iko pale katika kitabu cha Samueli. Wa kerĩ kuma 4:5 gũthiĩ ũguo. Samueli wa pili kutoka 4 kuelekea. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Ngai tuongerere ithaa rĩngĩ. Mungu tuongeze lisali lingine. Ndiye kana mturanyitana. Hivi tunaelewana? Ngai tuongerere mwaka ũngĩ. Mungu tuongeze mwaka mwingine. Harĩ ũyũ tũrĩ. Juu ya mwaka huu. Ngai tuhithe.
Mungu tufiche no tuongerere mahinda mangi na utuongezee nyakati zingine hari mahinda maya turi katika nyakati ambazo tunaishi. Ngai twaguthaitha utuhithe Mungu tunaomba utufiche no tuongerere undu ungi na utuongezee lingine na utuongerere undu ungi utuongezee jambo lingine no tuongerere mwaka ungi tuongezee mwaka mwingine hari uyu turi juu ya mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Amina. Na nigetha tuongererwo na ndio tuongezwe mwaka mwingine mahinda na mathaa masaa na musimu na majira tukuongererwo ruo-ini tutaongezwa katika uchungu tukuongererwo mathina-ini tutaongezwa katika mashida tukuongererwo o uru-ini uria uri kuo tutaongezwa katika uovu wote ulioko tondu tugukorwo tuhithitwo ni Jehova kwa sababu tutakuwa tumefichwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amina. Atirekei mwaka ungi wiyongerere hari uyu turi ojeni tu mwaka mwingine ukajiongeze juu ya mwaka huu. Ciathĩ cianyu ikigomanagwo ndio hata muwe na nafasi ya kukusanyika kila mara. Kania ciathĩ iragomanwo iriku haijalishi mikutano, vikao na vikalio walikokutana, lakini hata hii ni sehemu yetu. No tukire kugomana na Jehova. Tulikuja ndivyo tukapate kupatana. Tukire tugomane na Ngai. Tuabatane na Bwana. Nigetha tuhithe muno. Ndivyo atufiche zaidi. Nigetha tuhithe muno. Ndivyo atufiche zaidi. Kuria Daudi abire hema ciake. Pale Daudi aliweza kuweka hema zake. Hinya wothe makini wongererekire. Nguvu ya uongozi ama ya ufalme ulipatikana. Hinya wothe njeri ni wongererekire. Hata ukuhani ilipatikana nafasi ile. Hinya wa ugi ni wongererekire. Hata hekima iliongezeka. Ono torania ni wongererekire. Hata pia ushindi ulipatikana. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Tiga ni Ngai kuhitha Daudi. Isipokuwa ni Bwana kumficha Daudi. Hari mundu ugwitwo Saulu. Kutokana na Sauli. Maguta maya ma Ngai magiakuite memethi. Ya mafuta haya yangekufa ama yangeuliwa yakiwa mabichi. Kwi hindi methagwo muthenya na utuku. Kuna wakati alisakwa usiku mchana. Kwi hindi ageragia guikirio matimu. Kuna wakati alitumiwa mishale na mikuki. No ni tondu wa kuhithwo ni Ngai. Lakini kwa ajili ya kufichwa na Bwana. Gutiamakanagia kigomano kiria Saulu ari thiini wake. Haikujualisha mikutano ambayo Sauli alikuwa nayo. Agomanite nigetha agere maguta ma Ngai ngero. Alikuwa amekusanyika ndivyo apate kutenda uovu na ubaya kwa no Ngai ni ahithaga Daudi. Lakini Mungu alimficha Daudi. Na ni aturaga muhithite. Na alikuwa anamficha. Ti ati ni bara gutari. Sio kusema vita havikuweko. Ti ati ni thina gutari. Sio ati ni shida hamkuwa. No Saulu ni aruthagiriria na akona. Lakini Sauli alitizama kaona. Uyu mundu niwe guikarira gite ithenya-ini ria family yakwa. Huu mtu ndiye atakayekelia kiketi cha uongozi kwa niaba yangu. Na tondu wa kwenda Daudi. Na Mungu kwa sababu ya kumpenda Daudi. Agitura muhithite. Yeye akamficha milele. Ukuhithwo magomano-ini ma andu aria oru. Utaficha kutokana na mikusanyiko ya waovu. Ukuhithwo magongona-ini ma andu aria oru. Utaficha kutokana na makafara ya waovu. Ukuhithwo mitino-ini iria ihaririirio. Hata kwenye ajali zilizoandalika. Ukuhithwo miaki-ini iria yakitio na iria gwakio. Mioto ambayo imeakishwa na yenye itaandaliwa. Na o miaki-ini iyo niho kuhotanirwo ni Ngai. Ndani ya hiyo mioto Mungu ataachilia ushindi. Daudi ndagire kuhotanirwo ni Ngai. Daudi hakukosa kupata ushindi. Na ndagaga guthio igomano-ini cia Saulu. Hakukosa kukusanyika kwa mikutano ya Sauli. Ndagaga guthio nyumba-ini ya Saulu. Hakukosa nafasi moja ya kuingia katika mikutano ya Sauli. Lakini Bwana akamficha. Ngai witu ni egukuhitha. Bwana atakuficha. Ngai witu ni egutuhitha. Bwana atatuficha. Tondu tutiriaka bara citu. Hatuwezi jenga barabara zetu. Ati tweherere bara iria ciathiriirio mitino. Ndivyo tuondokee barabara zilizoelekezwa. Barabara icio no cio tukugerera. Katikati ya barabara hizo. No ni tukuhithwo ni Ngai. Tutapitia tukiwa na uficho wa Bwana. Ni ukuhithwo ni Ngai. Tutafichwa na Mwenyezi Mungu. Ni ukuhithwo ni uria uri uhoti. Tutafichwa na aliye na uwezo. Ni ukuhithwo ni Ngai mwene hinya. Tutafichwa na Mwenyezi Mungu aliye na uwezo. Tutihota kweherera. Hatuwezi ondokea. Guku no ku andu maroragirwo. Hapa ndivyo watu wanauliwa. Ni aria mari hinya na aria mari uhoti. Walio na nguvu na uwezo. No tutihota kweherera. Hatutaondokea. No ni tukuhithwo ni Ngai. Tutafichwa na Bwana. Guku no ku thakame itangirwo. Hapa ndivyo damu inamwagika. Magomana-ini mao kuria magomanite gutiramakania. Kwa viketi na vikalio vyao vyote. No kwina Ngai ukuhitha andu ake. Lakini kunaye Mungu atakayeficha watu wake. Kwina Ngai ukuhithanie. Kuna Mungu atakayeficha. Ona kwina Ngai ugukuhitha we. Mungu atakayekuficha. Na kuhitha hamwe na nyumba yaku. Na kuficha pamoja na boma yako. Oko muri Qatar. Hapo na mabururi maria mangi. Na nchi zingine mle. No kuo misailo iraikio. Hapo ndivyo misailo zinatupwa. Na muri magomano-ini ma andu acio. Upo mahala pale.
no kou lakini pale pale no kuo moko hitherwo ni Ngai kafichwa pale pale na Mwenyezi Mungu. kou bare saseire Pale pale vita no vimechacha. kuo moko hitherwo ni Ngai Hapo ndivyo Bwana atawaficha. kou kurorete muno Hapo palivyowaka moto. Ngai ndarigetwo ni kuhitha Mungu ndoke hajashindwa kuficha watu Ngai wake. uyu ni Ngai Yeye ni Mungu. na Ngai uyu ndacenjagia Yeye asiyebadili. na ndagarũrũkaga Yeye asiyewaza na lingine. ndangĩremwo nĩ gũkũhitha Hawezi shindwa kukuficha. ndaremwo nĩ gũkũhitha Na akishindwa kuficha. bomu-inĩ kana mĩcinga-inĩ kutokana na Ngai vilipuzi ndangĩremwo vyote. nĩ gũkũhitha Yeye hawezi. mĩtino-inĩ ya Kwa barabara ajali za Ngai barabara. ndangĩremwo nĩ gũkũhitha Hawezi lemewa kukuficha. mĩtino-inĩ ya ndege Kwa ajali za Ngai ndangĩremwo nĩ gũkũhitha hawezi o shindwa kuficha. magomano-inĩ mao Mahala pale pale. kũu nokuo Hapo tũgũtuĩkanĩria ndipo tapenya. tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Kwa sababu Ngai Mungu tunayemwamini ni Ngai Mungu. ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Yeye Ngai tunayenena kumuhusu ni Ngai Mungu. ndarabatara kwĩgũmĩra Yeye hawezi nĩgetha hithe mũthuri Ndio ũyũ afiche mzee huyu. nĩgetha hithe mũtumia Afiche ũyũ mama huyu. nĩgetha hithe mwanake kana Afiche kijana mũirĩtu msichana. ona mwana mũnyinyi Hata mtoto mdogo. tondũ Ngai nĩwe mwene ũgitĩri Yeye ndiye mwenye ulinzi. mwathani arogocwo Hallelujah. na gatagatĩ-inĩ o kau Na katikati ya haya yote andũ mecirĩtie nĩ kũhinyĩrĩrio watu wakigojea na unyanyaswe matukũ manyihanyihio na siku zako wongererwo mĩaka ya gũtũũra thĩ pate kuongezewa miaka ya wongererwo kuishi. mathaa ma gũtũũra Ongezee thĩ masaa ya kuishi. wongererwo matukũ ma gũtũũra Ongezee thĩ nafasi ya kuishi. wongererwo thii wa na mbere na ũtheremu Ongezee nafasi ya thĩinĩ wa kuendelea. rĩtwa rĩa Jesũ Kwa jina la Yesu. tũkire kwaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ Kuja kufichwa siku ya twĩre leo. Ngai tũtiramaka nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo Mwambie Bwana hatujalishi na tondũ mashida nĩ tũĩ yaliyoko. mathĩna-inĩ maya Tunajua kwa mashida guoko haya. gwaku kwĩ hinya ti kuo Mkono nju wako uko na Ũrĩa nafasi ya Isaia kuokoa. aroiga. Kama vile Isaia guoko amesema. gwaku kwĩ hinya ti kuo nju Mkono wa Bwana uko na nĩ nguvu sio gũgũtũhonokia kilema. mathĩna-inĩ maya Utatuokoa kwenye mashida nĩ haya. gũgũtũhonokia maruo-inĩ maya Utatuokoa kwa uchungu huu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kwa jina la Yesu. tondũ mũndũ ũcio mũriganĩtie Angalia jirani yako. mwĩre to mathĩna tu Mwambie si ona mashida tu. kuongererwo mathaa na matukũ Hata kuongezwa masaa na nyakati. nĩ ũranjigua Hivi nanielewa? ona kuongererwo kĩ Masaa na nyakati. kũrĩa Daudi ambire hema ciake Mahali ambapo Daudi aliweka hema zake. Bwana asifiwe sana ona kũrĩa gĩathĩ kĩarĩ Na mahali na ambapo kũrĩa kĩgomano kĩarĩ Ngai nĩonganĩrĩire thayũ na gĩkeno na hata mahali kulikuwa na meza ya Bwana, mahali pale Mungu aliongezea amani na furaha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Itũũra rĩa Arieli, mji wa Arieli, ona kwagĩa na kĩeha na kĩrĩro, hata kukiwa na nafasi ya maombolezo na majozi. tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ona kwagĩa na kĩeha na kĩrĩro. Mwangalie jirani yako, mwambie hata ukipatikana Daudi nĩoimĩrire. maombolezo na maombolezo. Daudi nĩoimĩrire. Daudi alitokelezea. We nduge na hinya, Daudi nĩekire atĩa? Sema sauti jamani wewe. Onawe no ũgwĩka atĩa? No ukumera. Onawe no ũgwĩka atĩa? No ukumera. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Ndiko inaendelea kusema, na thutha wa ũguo nyarire Arieli na kũgĩe kĩeha na kĩrĩro, no ndĩrĩikaraga ndĩrĩtuĩte o Arieli o hĩndĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. jina la Bwana litukuzwe. Ngamba hema ciakwa na mĩena yaku yothe ngũtharĩkĩre, ningĩ ngũrigicĩrie na irũndo cia tĩĩri cia mũtharĩko. Ti-itherũ nĩngakũrũndĩra ihumbu cia tĩĩri ngũtharĩkĩre. Ugai ameni. Amina. Bwana asifiwe sana. Amen. Nawe nĩ ũgatungumanio na thĩ, ũcoke kwaria na mĩheehũ, wĩthĩ tĩĩri-inĩ ũkĩng'ung'uagĩra o hau ũrĩ thĩ. Ningĩ mũgambo waku ũtuĩke ta wa mũndũ wĩna roho ũkũragũra, ũrĩa ũiguagwo ta ũkuuma tĩĩri-inĩ. Ũguo noguo mũgambo waku ũkaiguo ũkĩaria wĩ mũceke umĩte thĩ. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Tero ũcio mũriganĩtie kũng'ung'ua. Ambia jirani yako kũng'ung'ua rĩ nĩ tũmũndũ tũrĩa tũrĩ inegene, watu ambao ni wa kelele kelele, na nĩ tũnegene tũtarĩ na kĩeha. Na kelele hiyo haina uzito tondũ wake, nĩ kanegene gaku kau gakoragwo ge gaku, kwa sababu hiyo ni yako tu. Nĩ kũrĩ tũthuri twĩinegene, kuna watu ambao ni kelele kelele, nĩ kũrĩ atumia meinegene, wazee wa mama walio kelele kelele. Ona wabici-inĩ kũrĩ andũ a kũng'ung'ua na kũrĩ andũ meinegene. Hata kwenye ofisi kuna nafasi ya kelele kelele, no nĩ mĩgambo ĩtaraiguĩka, lakini ni sauti isiposikika, nĩ mĩgambo ĩtarathikĩrĩrio, sauti ambayo haiwezi pewa nafasi. Ũcio mũriganĩtie we nĩ ũng'ung'uaga.
muulize, wewe ni mtu wa kusema sema? Wewe mundu wa inegene. Kelele kelele. Mwira ni thina. Malalamiko malalamiko. Mwira ni thina. Thina wako. Bwana asifiwe sana. Mwira ni thina. Shida ni yako. Haleluya. Amen. Miario yaku ya kung'ung'ue kugwa thi. Hiyo matamshi yako yataanguka chini. Ne kugwa tĩri-inĩ. Ataanguka kwenye mchanga. Kũrĩa kũrang'ung'uanwo. Mahali ambapo kuna usemi wĩra wa hapa Ngai ũgĩcirĩrwo. Sauti ya Bwana ikinena. Mĩgambo ĩyo no ya tũhũ. Hiyo sauti ni bure. Kũrĩa gũikarĩtwo thĩ. Kule kumekuwa na viketi. Wĩra wa Ngai nĩgetha ũcirĩrwo. Kazi ya Bwana ndivyo ipangiwe. Mĩgambo ĩyo no ya tũhũ. Sauti hiyo bure. Ĩkũgwa tĩri-inĩ na ndĩyoeka. Hiyo itaanguka kwa mchanga, haiwezi ĩkũgwa tĩri-inĩ na ndĩyoeka. haiwezi chukuliwa. Tagaithia cio mũriganĩtie high five umwe. Kũng'ung'uana nĩ njuku. Mwambie kuongea ongea usemi ile. Njuku icio itirĩ na ũhoti. Hiyo haina uwezo. Njuku icio itirĩ na hinya. Haina nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tũmĩbango tũu tũtirĩ na ũhoti. Hiyo mipango haina uwezo. Tũmaũndũ tũu tũtirĩ na kĩene. Hiyo mambo haina uwezo. No nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Lakini kuna kile kimeandalika kutoka kwa Bwana. Nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Kuna kile Bwana ameandaa. Mũgambo ũkũiguĩka. Sauti itakaposikika. Maũndũ mekuoneka. Mambo itaonekana. Hinya wa gũtoorania. Sauti ya ushindi. Tondũ mũgambo wa Ngai witũ nĩ ũkũiguĩka. Kwa maana sauti ya Mungu wetu itasikika. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩkũiguĩka. Neno la Bwana litasikika. Ona kũrĩa kũrabangĩrwo ũũru. Hata kwenye kunapangwa uovu na mabaya. Mũtikae gwĩtigĩra kana mũmake. Usihofie, usitishwe. Ona ũrĩa rũrĩrĩ rũrabangĩrwo ũũru. Hata mahali uzao na mĩgambo ya kũng'ung'ua. Ni sauti kelele. Kana ĩrang'ung'uo nĩ athamaki. Whether ni wafalme. Kana nĩ arĩa marĩ hinya. Whether ni wenye uzito. Tĩri-inĩ. Itaanguka kwenye mchanga. Na ndĩthikĩrĩrio. Na haitaweza kusikizwa. Na ndĩrĩiguo. Haitasikika. Ona mĩgambo ĩrĩa ĩrang'ung'uanwo. Sauti hata yenye inasema nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Hata kwa madhabahu ya Ndĩrĩ na Bwana. hinya na ndĩrĩ na ũhoti. Haina nguvu, haina uwezo. Ĩkũgũa tĩri-inĩ. Itaanguka kwenye mchanga. Na ndĩrĩ ũndũ ĩkũhota gwĩka. Hakuna kitu itafanya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Mĩgambo yothe ya maheni. Sauti ya uongo. Mũgambo wothe wa kũng'ung'uana. Sauti ya kelele hapa pale. Torĩa Ngai atũũraga muoyo. Gũtirĩ mũgambo ũkũiguĩka. Hakuna sauti itasikika. No mũgambo ũyũ wa kiugo kĩa Ngai. Sauti hii ya neno la hinya wa Bwana. maguta ma Ngai. Nguvu ya mafuta ya Bwana. Nĩũkuonekana mũthenya barigici. Itaonekana mchana Na ũtonania wa Ngai wonekane. Na kama ushindi wa Bwana uonekane. Ũhoti wa Ngai wonekane. Na uwezo wake uonekane. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Sababu Mungu wetu ni Mungu. Tigai kũng'ung'uana. Wacha kelele, wacha Tigai usemi. kũmaka. Wacha kustuka. Rekia kĩeha thĩ. Wacha huzuni, weka huzuni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daudi akũrĩa gĩtuamba-inĩ kĩa Arieli. Daudi akiwa pale katika nafasi ya Arieli. Na tondũ nĩ mbara ĩthagathagĩtwo. Na kwa maana ni vita ilikuwa Rĩu imeandalika. no makĩarĩria na mĩheehũ. Yeye anaongea tu kwa nĩgetha hi matikae kũiguo. Hivyo asiwe akasikika. No o gĩtuamba-inĩ kĩu. Lakini katika maeneo ona kwario na mĩheehũ. hata waseme kwa ona kwario na kũng'ung'uanwo. Waseme hayo yote. Ta tũthuri twa inegene. Kama wale wazee wa Atumia kelele. inegene. Na wamama wa kelele. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na airĩtu a inegene. Na wasichana wa kelele. Na anake a inegene. Na watoto na vijana wa mĩgambo kelele. yothe ĩkũgũa tĩri-inĩ. Hizo sauti zitaanguka chini. Nĩ harĩ na mũgambo twetereire. Kuna sauti tunagojea. Nĩ harĩ na mũgambo twetere. Kuna sauti tunagojea. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Maandamano Nĩ wapendwa. tũratwarana. Tuko pamoja. Tũrĩ o hamwe. Tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko yanasema ya kwamba thĩinĩ wa raini ya gatano. katika pale mstari No wa 5. rĩrĩ kĩrĩndĩ gĩa thũ ciaku gĩgatuĩka o ta rũkũngũ rũhinyu, ugai ameni. Lakini mkusanyiko wa maadui wako watakuwa kama vumbi iliyokanyangwa. Na kĩrĩndĩ kĩa arĩa meituanda gĩtuĩke o ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo wĩ gĩtarũrũ-inĩ. Ti itherũ ũndũ ũcio ũkoneka na mbũkĩrĩra. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue. Sikiza vyema. Na ũthikĩrĩrie wega. Sikiza vizuri. Kĩrĩndĩ gĩa thũ ciaku. Umati wa maadui yako. Kĩrĩndĩ gĩa thũ ciaku. Umati wa adui wako. Ũguo nĩ kĩrĩndĩ gĩa thũ. Kwa hivyo ni umati wa adui. Ũguo nĩ kĩrĩndĩ gĩa thũ. Umati wa adui. Kũrĩ arĩa moimaga Saũlũ thutha. Na watu walimfuata Sauli. Na gũtirĩ hĩndĩ mangĩendire Daudi. Na hakuna siku angempenda Daudi. Gũtirĩ hĩndĩ mangĩinamĩrĩire maguta ma Daudi. Hakuna siku angeinamia mafuta ya Daudi. Tondũ mwathi wao ndaramatambũra. Kwa sababu mkuu wao. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Lakini kuna kitu ningependa kuambia. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ. Hata wewe siku ya leo. Kĩrĩndĩ gĩa thũ ciaku. Umati wa maadui wako. Gĩgũtuĩka o ta rũkũngũ rũhinyu. Wataishia kuwa kama mchanga gĩkundi gĩothe kĩreũngania. Umati wote ambao unakusanyika. Nĩgetha gĩũkĩrĩre bũrũri. Ndivyo uinukie nchi. Kĩhatĩrĩrie bũrũri. Ndivyo unyanyase nchi. Kĩhatĩrĩrie kanitha. Ndivyo unyanyase kanisa. Kĩhatĩrĩrie andũ a Ngai. Unyanyase watu wa Mungu. Gĩkũmbũka ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Waweza kuwa na nafasi. Tondũ Ngai oiga nĩ. Kwa sababu Bwana akisema na Ngai oiga nĩ.
Kisema la ni Bwana la. asifiwe sana. Amina. Uthikiririe wega na unjigue. Sikiza vizuri na unisikize. No riri. Lakini kirindi gia thu ciaku gigatuika o ta rukungu ruhinyu na kirindi kia aria me ituanda gituike o ta mungu uria umburagwo wi gitaruru-ini. Tiga gutuika nda no tige kumaka. Usistuke, usitishwe na lolote. Tiga ikumakio ni andu aria me ituanda. Waacha kutishwa na wale watu ambao wako na sifa. Ndikane turatwarana. Bwana asifiwe sana. Amina. Turatwarana. Hivi tunaandamana. Tiga ikumakio ni andu aria. Usistuke kwa sababu ya wale watu ambao huwa wanauzia watu uoga. Hallelujah. Amen. Tiga ikumakio ni andu aria me ituanda. Usitishwe na watu ambao huwa wanaleta matamshi ya kuuzia watu uoga. Ona thoko ingioywo ciothe. Hata soko zikanyakuliwa zote. Kiria Ngai aregete ni aregete. Kile ambacho Bwana amekataa, amekatalia. Ona manyumba mangitunyanwo mothe. Hata majumba yakanyang'anyanwa yote. Ona migunda itunyanwo yote. Hata mashamba yakanyakuliwa yote. Ngai ni egutuhitha. Mungu atatuficha. Na Ngai ni ekuhitha andu aria mari. Na Mungu ataficha watu walio wake. Na mujigue na muthikiririe. Munielewe, munisikize vyema. Thu ciaku. Maadui wako. Ona andu aria me ituanda. Na hata wale watu ambao huwa wanakusanyika kwa uhofu. Nafasi yao ya kuondolewa. Tupo nafasi ya kuondolewa maadui. Kinya thu cia bururi ni ihinda ria Ngai gucieheria. Nchi yetu yataondolewa. Kinya thu cia matura ni ihinda ria Ngai kweheria. Maadui wa vijiji ni nafasi ya Mungu kuondoa. kuondoa. Thu cia kigongona ni ihinda ria Ngai gucieheria. Maadui wa madhabahu ni nafasi ya kuondolewa. Mutiuge amen. Semeni amina. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Kirindi giothe gia thu, umati wote wa adui iria irokirira wira wa Ngai na irokirira andu a Ngai, ile wanainukia kazi na huduma. Bwana asifiwe sana. Gigatuika o ta rukungu ruhinyu. Itakuwa kama mchanga uliokanyangwa. Uguo gigutuika o ta rukungu. Hivyo ni kusema itakuwa mavumbi. Thu citu igutuika o ta rukungu. Maadui watakuwa kama vumbi. Thu cia bururi igutuika o ta rukungu. Maadui wa nchi yetu watakuwa kama vumbi. Thu cia kanitha igutuika o ta rukungu. Maadui wa kanisa ni vumbi. Na to rukungu tu, sio vumbi peke yake. Ni rukungu tanginyitana nguni. Ni vumbi ambayo imesiagwa. Ati ruria rumburagwo ruri gitaruru-ini. Hauwezi shika kwa mkono, ile ambao ukiwa na kipepeo huwa inapotelea kwa hewa. Bwana asifiwe sana. Uguo no ta mungu uria umburagwo. Hivyo ni kama hivyo tu. Tuli ihinda-ini ria kuhithwo ni Ngai. Tuko katika nafasi ya kufichwa na Bwana. Tuli ihinda-ini ria kuhithwo ni Ngai. Tuko katika nafasi ya kufichwa na Mwenyezi Mungu. Na muthikiririe muigue wega tuli ihinda-ini ria kuhithwo ni Ngai. Vizuri na ujue ya kwamba tuko nafasi ya kufichwa. Na Ngai ni egutuhitha kuri kirindi giki. Na Mungu atatuficha. Giki gituikite thu citu. Kutokana kwa umati huu ambao umekuwa giki gituikite thu cia bururi. Hii imekuwa adui ya dunia. Kirindi giki gituikite thu cia makanitha. Umati ambao umekuwa adui ya kanisa. Ngai ni egutuhitha na ni eguturuirira. Mungu atatuficha, atatupigania. Na gikuhana ta rukungu ruhinyu. Takuwa kama vumbi ambayo imekanyangwa. Kirindi giki kia andu aria me ituanda. Umati wa watu ambao huuza uoga. Ngai ni egututigithukania na guoyo uyu. Mungu atatuachanisha na uovu. Ngai ni egututigithukania na kirindi giki. Atatuondolea hovu zote. Giki kihitukaga ukaigua watuika nda. Umati ambao huwa unapita unastuka. Giki wiroragira gia gukuhiria ukaigua ta wa maka. Huwa unatizama ukiona wamekukaribia. Kuri no ndo Ngai egwika. Kuna kitu Bwana anatenda. Tondu Ngai ni egukuhitha. Kwa sababu Mungu atakuficha. Ngai ni egukuhitha. Mungu atatuficha. Na wetikira kuhithwo ni Ngai. Na ukikubali kufichwa na Mwenyezi Mungu. Diretikia Ngai ni egukuhitha. Najua Mungu atakuficha kwa haki. Andu aya me ituanda. Watu ambao huwa anastua. Andu aya me ituanda. Watu wa kustua stua. Megutuika o ta mungu uria umburagwo. Watakuwa kama nafasi ya yoguo renda kugoka riganirwo. Hiyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Megutuika o ta rukungu kana ta mungu uria wikaga atia. Yatakuwa kama vumbi ambao huwa inapotelea tu kwa hewa. Na ndirenda bururi wothe uigue na thi yothe igue. Ningependa dunia kote kasikize. Mutikae kumakio ni andu aya me ituanda. Usistuke, usistuliwe na wale ambao kumakio ni andu aya maitaga thakame. Watu ambao umwaga damu. Hende ni gukinya momboke ta rukungu. Nafasi inafika wakuwe kama. Hende ni gukinya momboro ta mungu uria umburagwo. Wakuwe kama upepo ulio kwa hewa. Mutikae kumakio ni aria maiyaga.
hata usitishwe na wale uimbia. Mutikae komakiona ile wananyalira forori. Wale wanasaka na kunyanyasa nchi. Nafasi imefika, imewadia. Kayahitha wira wake. Mungu akaficha kazi yake. Kayahithia andu wake. Mungu aficha watu wake. Na ciotho ici cito ci ituanda. Nao maadui hawa ambao matuikia komboro tamogore ya oboragwo. Wawe kama vumbi ambao upotelea kwenye upepo. Wapotelea kama vumbi kwa upepo. Kuna watu watatafutwa wakosekana. Kuri maretwa mekoriganira. Kuna majina yatasahaulika. Makeragwo ni kwari. Watasema kulikuwa na. Gukeragwo ni kwari. Kulikuwa na. Ona Yusufu kwe hende aliganeire. Hata Yusufu kuna nafasi alisahaulika. Gogo kamuthamaki utoe rugano rwa Yusufu. Kaingia na kwa na mfalme ambaye hakujua. Ona he rugano andu mahe rugano ni kumakama makaga. Hata wakipewa stories zake walikuwa na stuka. Makoragia te Yusufu. Walikuwa wanauliza eti Yusufu. Ndogameta mwanyaine na ithenyaine. Mesimama katika pengo na nafasi hiyo. Kera kayeherie roho wa ituanda fororini. Naambia Bwana niondolee roho ya kusua. Kayeherie roho wa andu aria matumaga andu mamake fororini. Ambayo ya kufanya watu wastuke na washangae nchini. Roho leo guoyo hagia andu agai gai atwehererie. Roho ya kutia hofu kwa mioyo ya watu. Na Mungu akubali kuficha watu wake. Kwa sababu kuna kazi mbingu itafanya. Athamaki mende kana matiende. Wafalme wapende wasipende. Hende ya Belisazaru yakinya ne yakinyire. Wakati wa Belisazaru ulipofika wake woborirwo tamogore ya oboragwo. Ufalme wake ulipotelea kwenye anga. Netondo wa kuremera Jehova. Kwa sababu ya kutotii. Na watu wale mali ya gai ya Danieli makehiro. Watu walikuwa watu wa Mungu kama Danieli wakafichwa. Ale mali ya gai ya Shadraka na Meshaki na Abednego makehiro. Watu kama Shadraka, Meshaki na Abednego wakafichwa. Inywe ndio moko hithwo ihinda inelele. Hata nyie ndio mtafichwa nafasi hii. Muhura-ini walione ithuĩ tokohithwo. Hapa duniani tunafichwa. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri wa Kenya. Nchi za ugeni ndio watafichwa. Ithuĩ tokohithwo nĩ Ngai. Sisi ndio tutafichwa na Mwenyezi Mungu. Andũ aya maituanda matikamomakie. Watu wa hofu wasikushwe. Ihinda rĩao nĩ ithiru. Nafasi zao imeisha. Mathaa mao nĩ mathiru. Masaa yao imeisha. Mĩeke yao nĩ mĩthiru. Miaka yao imeisha. Andũ maituanda matikamoguoyohie. Watu wa kuuza uoga wasikushwe. Tondũ ihinda rĩao rĩa kũmbũrwo ta mũndũ nĩ ikinyu. Nafasi yao kupotelea ihinda rĩao rĩa gũthengio nĩ ikinyu. Wakati wa kuondolewa mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Aliye masikio kasikie. No nyitie ũndũ ũyũ no ũrũmie. Sikia hii na ukafuatilie. Nĩũkoiga nĩ twerirwo mũthenya mũna. Nasema tuliambiwa siku ihinda rĩa mũngũkũmbũrwo nĩ ikinyu. Wakati wa ihinda rĩa andũ arĩa meituanda gũthengio nĩ ikinyu. Wakati wa kukuondolewa. Ũguo nĩ ihinda rĩa Ngai aruta wĩra wake. Wakati wa Mungu kufanya kazi. Thagathega meciria maku na ngoro yaku. Ndaa mawazo yako na moyo wako. Tondũ nĩwe Shadraka wa ihinda rĩrĩ. Kwa sababu wewe ndiye Shadraka wa nafasi hii. Nĩwe Abednego wa ihinda rĩrĩ. Wewe Abednego sasa. Nĩwe Danieli wa ihinda rĩrĩ. Wewe Danieli nafasi hii. O magomano-inĩ ma njĩra. Hata pale imamo-inĩ ciao. Mahali pale. Kũu nokuo tũgũtuĩkanĩria. Pale ndivyo tutapata upenyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Moridekai atuĩkanĩirie. Moridekai alipenya. Ũgwati-inĩ wa Hamani. Katikati ya uovu. Maroranĩte maitho kwa maitho. Wakiangaliana macho kwa macho. Ona acirĩirwo kũninwo. Igũrũ rĩkĩhitha Moridekai. Na igũrũ rĩu nĩrĩo tũraria ũhoro warĩo. Ngai ũyũ nĩwe tũraria ũhoro wake. Ngai ũyũ nĩegũtũhitha. Igũrũ rĩa arĩa merutanĩirie mũno. Na magaikara ndundu-inĩ cia kũng'ung'uana. Nĩgetha mahukie Ayahudi. Ayahudi matiĩhuka. Wĩra wa Ngai ndwĩthira. Kiugo kĩa Ngai gĩtiĩthira. Kĩrĩa Ngai amũrĩte gĩtiĩthira. Ona mwaikara imamo-inĩ cianyu. Mũng'ung'uanĩre kuo. Kĩrĩa Ngai atheretie nĩ atheretie. Na Moridekai ndekua. Na Moridekai hatafa. Ona Esiteri ndegũkua. Hata Esteri atakuwa hai jamani. Atakĩhikĩtio nĩ mũthamaki. Hajaolewa. Arakĩbatarwo na aciare na Ahasuerusu. Anagojewa ndivyo apate. Bwana asifiwe sana. Tigai kũmaka. Usistuke. Ene mũraigua. Hivi naelewa. Kamũcũngire. Kwani melala? Nĩ rĩngĩ nĩ kĩritũha mũkaigua ta mũngiumĩra handũ. Ndona mũrarora kũrĩa mũngiumĩra. Saa zingine inakuwa gumu mpaka unachanganyika. No nĩ wega ndĩmwĩre. Lakini vizuri ni kuambia. Bũrũri-inĩ gwakorwo kwĩna andũ meituanda. Duniani kama nchini kama maiguĩkaga magwetwo gũkainainwo. Wasikia wale ambao. Ihinda rĩao nĩ ikinyu rĩa kũmbũrwo. Nafasi yao imefika. Tamogorĩa ũmbũragwo. Watapotelea kwenye anga. Ihinda rĩao nĩ ikinyu rĩa kũmbũrwo. Nafasi yao ya kupotelea. Ta rũkũngũ rũrĩa rũhinyu mũno. Kama upepo. Noguo nĩguo Ngai aroiga. Hivi ndivyo Bwana asema. Na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na ndivyo neno linasema. Na ona angĩkorwo tũtiagĩrĩire mwathani rĩ. Na hata kana kwamba Mungu hatufai. Confirm kiugo gĩkĩ. Confirm neno lako. Ũtwehererie andũ arĩa marĩ ituanda. Tuondolee wa uovu na watu wa kuuza uoga.
utwehererie thu iria itumaga tumake na tuhahuke. Maadui wa kustua na kustulia. Na ti ati Ngai ndacioi. Na sio kana kwamba Mungu hawajui. Ngai nĩoĩ thũ ya bũrũri nũ. Mungu anajua adui wa nchi. Ngai nĩoĩ thũ yaku nũ. Anajua adui wako. Ona Ngai nĩoĩ thũ yakwa nũ. Anajua adui yangu ni nani. Nĩ tũratwarana. Hivi mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona we nĩũĩ thũ yaku. Hata unajua adui wako. Ona itũũra-inĩ rĩaku. Hata mjini mwako. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandĩko kaendelea kusema. No rĩrĩ kĩrĩndĩ gĩa thũ ciaku gĩgatuĩka o ta rũkũngũ rũhinyu. Taga ithio cia high five ũmwe tiga kũmaka. Salimia jirani yako haifa, mwambie wacha kustuka. Uguo thũ ciakwa igũtuĩka o ta rũkũngũ. Hivyo ni kusema maadui yangu atakuwa kama upepo. Na kwaja to rũkũngũ tu. Sio upepo tu. Rũkũngũ rũrĩa rũhinyu. Ni upepo ambao imeziagwa. Tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩro. Ile ya kupotelea kwenye uguo nĩ rũkũngũ rũtangĩcokanĩrĩrio rũhandwo tuto ya mbembe hiyo kana mboco. haiwezi kuwa mchanga ikapandwe chochote kile. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na kĩrĩndĩ kĩa arĩa meituanda na umati wa watu ambao hustua gĩtuĩke o ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo wĩ gĩtarũrũ-inĩ. Iwe kana kwamba ni nafasi ya vumbi ambao huwa inapotelea kwenye kipepeo. Ti-itherũ ũndũ ũcio ũkonekana mbũkĩrĩra. Hivyo lile jambo litaonekana kana kwamba ni vita. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Hivi tunaandamana watu wa Mungu. Twĩ hamwe. Tuko pamoja. Hallelujah. Hallelujah. Tondũ Jehova mũnene wa ita agakorerera itũũra rĩu na marurumĩ na gĩthingithia gĩa thĩ na mũrurumo mũnene na rũhuho rũnene mũno rwa ngoma ciaka. Ici haha ziko hapa. Na kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho ona rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki ũkũninana. Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ngai nĩairĩtio ngoro nĩ moko marĩa maitĩte thakame. Mungu amechoshwa na mioyo ama mikono iliyomwaga damu. Ngai nĩairĩtio ngoro nĩ andũ arĩa mahoete mĩhianano na makambararia ngai cia amechoshwa na watu ambao wameabudu sanamu. Ngai ũcio aroka na mwaki. Huo Mungu anakuja kwa moto. Na aroka kũninana. Na atakuja kuangamiza. Ngai ũcio egũũkĩra rũhuho-inĩ. Atakuja atapita kwenye upeo. Na aroka kwambũra nyũmba citũ. Na anakuja kubomoa. Na aroka kwambũra nyũmba ciao. Na kuja kubomoa majumba yao. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Na Ngai nĩekũmanina. Na Mungu atawaangamiza. Na egũũka na kĩhuhũkanio kĩnene. Na atakuja kwa upepo mkubwa. Kana rũhuho rũnene. Ama upepo mzito. Rũrĩa rwĩtagwo ngoma ciaka. Ile ambao huwa inaitwa wazimu ya wanawake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rũhuho rwĩtagwo kĩ? No ndamũthomithirie ngĩmwĩra ũcio nĩguo mũgendere. Si niliwaambia hiyo ya kana kwamba hiyo ndiyo njia. Nahumu oigĩte ũcio nĩguo mũgendere. Nahum anasema ya kwamba hiyo ndiyo jinsia ya vile Mungu huwa anatembea. Mwathani arogocwo mũno. Jina Bwana litukuzwe. Ngoma ciaka rĩ? Upepo ama wazimu ya wanawake. Tutingĩcitarĩria mũno. Hatuwezi eleza sana. Tondũ we nĩwe ũĩ. Kwa sababu wewe ndiye unajua. Kana nĩ wakũrirwo kana ndũrĩ ũrakũrwo. Kana kwamba uling'olewa ama bado umebakisha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ngoma ciaka itingĩhunjĩka wega. Na Hallelujah. Ngoma ciaka. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Reverend Joe uga ngoma ciaka. Mapepo. Bwana asifiwe sana. Ngai aroteithia atumia. Mungu asaidie na awezeshe wa mama. Ateithie airĩtu. Saidie wasichana. Tondũ nĩ Ngai mũnene. Kwa sababu wao ni wa Mungu mkubwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Haha no kũhunjia tũrahunjia na no kũrutana tũrarutana. Hapa tunahubiri bado tunafunza tu. Na nĩtũĩ ngoma nĩciũkagĩra ciaka. Na tunajua pepo na wazimu ya wanawake huwa inatokelezea. Ndimenyaga Mũgĩkũyũ nake arĩ roho-inĩ ũrĩkũ. Si kujua Mkikuyu alikuwa kwenye roho gani. No laini hiyo nĩ yarengwo. Lakini hiyo laini kamalizwa. Reke tũingĩre thĩinĩ wa laini ya 7. Wacha tuingie mstari wa 7. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩa ndũrĩrĩ ciothe kĩrĩa gĩkahũrana na Arieli o arĩa othe arĩa makahũrana na itũũra rĩu na kĩhingo kĩarĩo me hamwe na arĩa magakorwo makĩrĩnyarira rĩ
makafuiria haho thikiririe muno hapa usikize sana makafuiria ta kiroto ona ta kioneki gia Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo jina Bwana litukuzwe uthikiriria haho ria twariirio horo wa iroto sikiza hapa vile tulivyonenewa mambo ya doto na nigugatuika ota uria kuonekaga na itakuwa kama vile kulionekana riria mundu muhutu ekurota akeona ta ekuria irio wakati ambapo mtu aliye na njaa atajipata kwenye doto anaona akikula vyakula ucio ni roho wa diviners hiyo ni roho ya ushawi na okira agakorwo ari o muhutu na kilauka anajipata njaa bado inamsukuma no utuku ekuriaga nyama lakini usiku alikuwa anamega nyama akirota utuku ekuriaga pilau akiota usiku alikuwa anakula wali ni tondu wa roho wa mwiro kwa sababu ya roho ya matarajio no kiroro siniri lakini akilauka kila asubuhi akoraga no muhutu agicuna iromo anajipata njaa inamsonga anajilamba ndukamakio ni kiroto usitishwe na ndoto kia mundu ungi ya mtu mwingine makio ni kiroto giaku tishwa na ndoto yako mwenyewe wewe niwe wititwo wewe ndiye umeitwa na wewe niwe uthuritwo na wewe ndiye umechaguliwa na wewe niwe wamuritwo wewe ndiye umetengwa utirerere wira wa Ngai ni vizuri ukasimame na kazi ya Bwana tareke tucokere haha no nyite wega turudie hapa na unielewe vizuri na nigugatuika ota uria kuonekaga riria mundu muhutu ekurota akeona ta ekuria irio na itakuwa kana kwamba vile mtu ambaye aliye na njaa huota anajiona akikula chakula na okira agakorwo ari o muhutu na anajipata bado njaa inamsonga ona gutuike ota uria kuonekaga riria mundu munyotu ekurota akeona ta ekunywa mai na ikue kama mtu aliye na kiu huwa anaota akinywa maji na okira agakorwo ari o muringiku na anajipata tu ni kama mtu amesilai na ngoro yake ikeririria gia kunywa na hata pia moyo wake unatamani kitu ya kukunywa uguo noguo gukoneka kirindi-ini kiu kia nduriri ciothe hivyo ndivyo itaonekana kwa umati huo wa watu ambao wanakuchukia hao wote nduriri ciothe kiria gigatharikira kirima gia Sayuni makafiri wote ambao wataidukia mlima wa Zayuni Bwana asifiwe sana haleluya Ngai witu arotuteithia muno Mungu atusaidie zaidi tondu bururi ni urotetwo iroto kwa sababu nchi imepata ndoto ama ndoto zimepatikana na iroto ni ciaritio horo wacio na ndoto zimenenwa sana icioneki ni cionetwo maono imeonekana no ofuriti ndiregete kuigua MCA uraroterwo lakini hivi majuzi sijasikia mwenyekiti ya wodi ile kidogo sana ametolewa ndoto mani mamunada matiraro hata machairman wale mwenyekiti wa ukoo sijasikia akipata ndoto uguo ithua na fitu ina thina hivyo ni kusema nabii kuna tatizo kaige korotagirwo president mara mingi unapata wanaongea kuhusu president ona ndumiririria negwo na nie ni cia magavana hata zile ujumbe huwa napatiwa ni za governors Bwana asifiwe sana haleluya no gutiri mundu wina kiroto gia kanitha lakini hamna mtu aliye na ndoto ya kanisa gutiri mundu wina kioneki kia thini ya Ngai hakuna mtu aliye na ndoto ama maono ya maskini wa Mungu gutiri mundu wina kiroto kia ngea cia Ngai uria maandiko maroiga hakuna mtu aliye na ndoto ya watu wa Mungu ambao hawana chochote uguo roho wona fiwe na thina kwa hivyo roho ya unabii kuna tatizo na ndikio tutirahota gutariria ndu wega uria gutarie ndivyo maana hatuelezi vizuri ama vyema jinsi mambo yalivyo tondu tariwo nani ndiregete kunengerwo ndumiriri yaku hata mimi nimekawia bila kupatiwa ujumbe wako tondu ndarora laini ya M-Pesa duonekaga kwa sababu nikiangalia mahala pale pa matoleo hayupo na munyite wega na muthikiririe nielewe nishike vizuri utasaidika na tuko katika mafunzo Bwana asifiwe sana haleluya ingikoro na maita meri ngwage laini ya M-Pesa nikikukosa mara 2 3 nikukose kwenye mtandao kana laini ya paybill number pesa ama paybill number kaige no jage kwaririo horo mara mingi
mingi naweza kosa kunenewa kukuhusu. Todo ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jeremia aririe. Maana nafasi imefika ambayo Yeremia alinena. Ati andũ acio ti niĩ ndĩmetĩte kana ngamatũma. Hao watu sio mimi niliwaita ama nikawatuma. Na matirathaga na matiaragia matarumithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Hawezi toa unabii kama hawajapatiwa chochote ama wekewa kitu kwa midomo yao. Nikio iroto tũkũrota tũkĩrĩa tũgokĩra ũtũhũtie. Ndio maana tunaota, tukikula, tunaamka, tunapata njaa, ndio hii hapa. Tondũ na iroto iria tũrarota no cia kũingĩhia ndeto. Maana hata zile ndoto tunapata tu ni hivyo tu bure. Mũhunjia Koherethi wakiuga ũingĩ wa ndeto nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Tumishi Koherethi akasema ya kwamba mtu akiwa na mawazo mengi anaweza ota. Na nikio bũrũri tũtiraũrotera maũndũ marĩa magĩrĩire. Ndio maana nchi hatuna ndoto ya mambo yaliyo sawa. Tũrarota iroto harĩa tũngĩrĩa na harĩa tũngĩnyua. Toa ndoto ya mambo ambayo tunaweza kula, kunywa, toa chochote kile pale. Ndũmĩrĩri cia Ngai tũratwara kũrĩa kwĩna ndengũ na cabaci na nyama. Wa huduma ama ujumbe wa Mungu tunapeleka mahali ambapo kuna kamande na hizo vitu vyote. Na twakinya kũu tũkariganĩrwo nĩ kũneana ndũmĩrĩri ya Ngai. Na tukifika pale tunasahau ujumbe mwenyewe wa Bwana. Tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Kwa sababu tumekula, tumekunywa, tumetoshereka. Ũguo rigithathi wa ũnabii nĩ mũneane. Hivyo ni kusema ya kwamba ulinzi wa unabii umetolewa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Tunaelewana wapendwa. Nĩtũratwarana. Tunaelewana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Atĩ mũndũ ararota akĩnyua maĩ. Mtu anapata ndoto akinywa maji. No mũnyotu na no mũringĩku nĩ nyota. Kilauka anajipata kiu ipo na bado anateseka. Anabii arĩa mwĩtĩtwo nĩ Ngai mũrĩ bũrũri-inĩ thikĩrĩriai. Manabii walioitwa na Mungu mkiwa nchini, sikizeni haya. Ũnabii nĩ rekei tũtige gũtongorio nĩ Ngai ya nda. Unabii, katika nafasi ya nabii ni vizuri tusiongozwe na njaa ya tumbo zetu. Rekei tũtige gũtongorio nĩ Ngai ya ngumo. Wacha tuwache kuongozwa na miungu ya sifa na kujulikana. No warathĩte na no ũrathĩte. Nani alitoa unabii na ni nani ametoa hivi sasa? Rekei tũtige gũtongorio nĩ Ngai ya macindano. Tuache kuongozwa na nafasi ya ushindi, kutafuta ushindi sisi wote. Tutongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tuongozwe na Roho Mtakatifu wa Bwana. Nigetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai gĩteithĩke. Ndivyo huu umati wa Bwana ukapate kusaidika. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Na inyuĩ kĩrĩndĩ tathikĩrĩriai. Na nyie umati sikizeni hapa. Na mũthikĩrĩrie wega. Na mnisikize na vyema. Na ndĩra-inĩ ya 9. Niko mstari wa 9. Ta ikarai mũgegete na mũkamaka. Ta wĩtuei atumumu na mũikare ta mũtarĩ ũndũ mũkuona. Andũ akuo nĩ kũrĩo marĩtwo, no rĩrĩ ti ndibei ĩmarĩte, nĩ maratũgũga no ti kũnyua njohi ndũrũ. Mwathani arogocwo. Amen. Andũ a Ngai ikarai ta mũmakĩte. Watu wa Mungu tukae kama watu waliostuka. Na mũikare mũgegete. Na watu ambao wako kwa alama ya mshangao. Tondũ kĩgongona nĩ kĩrĩe. Kwa sababu madhabahu tayari imepatianwa. Andũ nĩ marĩtwo. Watu wamelewa. Na ti ndibei ĩmarĩte. Na sio ndibei. Andũ nĩ matamahũgũĩte. Watu wamechanganyikiwa. Na to njohi ndũrũ ĩmarĩte. Sio pombe iliyo kali. Nĩ maũndũ marĩa marĩ mũhuro wa riũa. Ni mambo yaliyopo duniani. No nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ndio maana tupo hapa siku ya leo. Tũgĩthaitha Ngai atuĩke wa gũtũhitha. Sihi Bwana akatufiche. Nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũhitha. Ndivyo Bwana atufiche. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tondũ tũikarĩte ta andũ manogetio nĩ Ngai. Kwa maana tumekaa kama watu waliochoshwa na Mungu. Tũikarĩte ta andũ manogetio nĩ ũhonokio. Watu waliochoshwa na wokovu. Tũikarĩte ta andũ manogetio nĩ kiugo kĩa Ngai. Watu waliochoshwa na neno la Bwana. Rĩu ona andũ maũndũ marĩa marenda gũthikĩrĩria nĩ tondũ wa kũnogio nĩ kiugo kĩa Ngai. Yale mambo watu wanataka kusikiza kwa sababu ya kuchoshwa na no maũndũ ma gũcambĩrĩria tu wĩra wa Ngai. Ni mambo ambao ni ya kukejeli na kunena uovu wa kazi ya Bwana. No maũndũ tu ma gũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Mambo ya kunena tu kinyume ya kazi ya Bwana. Macio no maũndũ marĩa andũ marenda gũthikĩrĩria. Hayo ndio mambo ambao watu wanagojea tamania kusikiza. Maũndũ ma gũkĩrĩra andũ a Ngai no maũndũ marenda kũigua. Kuinukia kupiga watu wa Mungu. Tondũ tũikarĩte ta tũgegete. Kwa maana tumekaa na kama watu walio. Na tũnogetio nĩ Jehova. Tunakaa kama watu waliochoshwa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ihinda nĩ ikinyu. Wakati umewadia umefika. Mũndũ emenye na etaũkwo. Mtu ajijue ajielewe. Bwana asifiwe sana.
laini ya 10 ikoiga atiriri mstari wake wa 10 kaendelea kusema ni undu Jehova ni amunogetie na undu wa kumuikurukiria roho wa gutuma mukome toro munene muno akamuhinga maitho na monemo anabii anyu ningi akamuhumba mitwe nayo niyo oni anyu a maundu. Mwathani arogocwo. Amen. Tiika ni turanyita hivi tunaelewanwa. Jehova ni atumite andu aria oni maundu makome. Mungu amefanya wale watu ambao huwa wanaona mambo kuonyeshwa mambo. Jehova ni atumite anabii makome. Amefanya wakapata nafasi ya kuzinzia. Tondu nimerigitwo. Kwa sababu hawajielewi. Tondu nimerigitwo. Hawajielewi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Uguuranirio uria andu maraguuririo. Hivyo ni kusema ya kwamba ufunuo ambao watu wamefunuliwa ni ta mundu nengeretwo marua thomere andu niguo kiugo kiroiga. Ni kama mtu aliyepatiwa barua akasomee watu. Na nioi guthoma. Anajua kusoma vyema. No akoiga ndingihota. Lakini anasema sina uwezo, sijui guthoma. Sijui kusoma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Marua maria tunengeretwo. Ile barua tumepatiwa. Na hinya uria tunengeretwo wa kigongona. Nguvu na uwezo tuliopatiwa na madhabahu. Tutirathomera thamaki uria utari. Hatusomei wafalme jinsia ilivyo. Tutirathomera makanitha uria matarie marua macio. Makanisa tuwasomei jinsia ilivyo. Tutirera andu uria matarie. Hatuambii watu vile wanafaa. No nitui guthoma. Lakini tunajua kusoma. Nitui gutaura. Tunajua nafasi ya ona kuguuririo nitui niki. Hata ufunuo twaelewa vyema. No uguo tiguo tureka. Lakini sio hivyo tu. Uguo hinya wa woni wa maundu. Kwa hivyo nguvu ya kuonyeshwa mambo. Hinya wa unabii. Nguvu ya unabii. Ngai witu agatutunya. Mungu akatunyang'anya. Ngai arotuiguirira tha. Mungu atuhurumie. Na Ngai atuiguirire tha. Na tutendee mema kabisa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Laini ya 11 tathikiriria uigu. Mstari wa 11 inasema naguo uguuraniria wa maundu ma kioneki utuike o ta marua mahingitwo magacinĩrĩrwo rũri o maria mundu maria andu matwaragira mundu uria uĩ guthoma makamwira atiri ta tuthomere marua maya nake akoiga atiri aca ndingĩhota nĩ ũndũ nĩ mahingĩtwo magacinĩrĩrwo rũri ningĩ magacoka magatwarĩrwo mundu utoĩ guthoma akerwo atiri ta thoma marua maya nake akoiga atiri nie ndiũĩ thoma. Bwana asifiwe sana. Amen. Andu aria mari mbere itu, watu walioko mbele yetu, kwi marua moi guthoma, kuna barua wanajua kusoma, no maretua matioi guthoma, lakini wanajifanya hawaelewi. Ihinda nirigukinya, wakati utafika, na no ikinyu ihinda riu, na umewadia hivi sasa, Ngai aguuranirie, Mungu akapate kutoa ufunuo, wira wake wonekane, kazi yake ionekane. Ngai aguuranirie, Mungu atoe ufunuo, andu aria matari kiene, watu ambao hawana uwezo, tondu ihinda riria muhetwo ria guthoma marua, nafasi ambao umepatiwa kusoma maria megie bururi mutirathoma, ambao ni nchi hamjasoma, maria megie makanitha mutirathoma, ambao ni makanisa bado hamjasoma, uguo riria mwena guo wa kiugo kia Ngai mutirauheana, ufunuo mlio nao hamjaupatiana. Murona maundu maria murenda kuona, unaona yale mambo tu nataka kuona, murario maundu maria mangihota, na unasema yale mambo ulio na uwezo, murario maundu maria mungihota kuona gia kuria, wewe unanena kuhusu kile kitafanya upate chakula, na muroiga inyu mutioi guthoma, na unasema wewe haujui, no uge wa guthoma wina guo, lakini nguvu na uwezo uko nazo, uge wa kiroho wina guo, nguvu ya kuelewa mambo ya kiroho uko nayo, uheani wa kirira wina guo, nafasi ya kutia watu moyo na kuelekeza uko nayo, no nduraheana, lakini hauambatani. Ngai witu arotuteithia, Mungu atusaidie, Ngai witu arotuteithia, Mungu atusaidie. Maandiko makoiga atiriri, maandiko yanaendelea kusema, nake Mwathani agakiuga atiriri, kuona ati andu aya mathengagirira hari nie makandĩa na tunua ona miromo yao, no ngoro ciao magacitwara haraya na niĩ, ona uhoro wao wa kwĩndigĩra no wathani wa andu uria merutite. Hau nĩ ngũcokera, hivyo nitarudia tena. Nake Mwathani agakiuga atiri, kuona ati andu aya mathengagirira hari nie makandĩa na tunua ona miromo yao, abokinyie hau. Mwathani arogocwo. Amen.
Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Uhoro no ucokeretwo thiini wa kirikaniro gikuru. Hii maandiko imerejelewa katika Old Testament. Kundu gutiganite. Nafasi, I mean the Old Testament nafasi. No gacokerwo kirikaniro kieru. Na pia imetajatajwa pale New Testament. Mafuku matiganite. Vitabu wakatha. Uria turaria Ngai na miromo. Hivi tunakula ama tunakulia Bwana kupitia midomo yetu. Bwana asifiwe sana. Ati madiaga na tunua ona miromo yao. Wanakula, wanamega, wananena tu kupitia midomo yao peke yake. No ngoro citu. Lakini mioyo tugacitora kuraihu na Ngai. Tunaelekeza kwingine. Ngoro citu. Mioyo tugacitora kuraihu na Ngai. Tunaelekeza mbali na Bwana. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa gwitigira Ngai tutire naguo. Nafasi ya kumhofia Bwana hatuna. No watho wa kirindi. Lakini sheria watho wa gukenia andu ya kufurahisha watu. Watho wa gutungatira andu ya kuhudumia watu. Ucio twe naguo. Hiyo tupo nayo. No watho wa gwitigira Ngai. Lakini ya kumhofia Bwana tutire naguo. Hatuna. Ngai ni kumuria turamuria na miromo. Mungu tunakula tu kwa midomo yetu. Bwana asifiwe sana. Na wendo wa andu ni uria twirutite. Na upendo wa watu ama vile wanataka ni vile tumejifunza. Nikio wonagwo na twahunjia ni turugamaga haria magomano-ini ma njira. Ndivyo naona ya kwamba hata tukikawia unapata katika makusanyiko pale. Nigetha tugeithio ni andu. Ndivyo tusalamie na ama tusalimie watu o uria maandiko maregete. Vile maandiko inakatalia. No koria mundu andu moigire atia. Watu walisema nini, walisema aje? Andu mamakire. Watu walistuka. Andu metigirire. Watu walihofia. Haleluya. Haleluya. Tutigutungata tukenie kirindi. Hatutahudumu tufurahishe umati. Ndigutungata ngenie kirindi. Mimi sitahudumu nifurahishe umati. Na ndikurugama haria gate-ini. Na sitasimama kwenye lango. Ngiuria andu maroiga ati. Ndivyo niulize mnasemeje? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Tondu watho uria ndi naguo ni wa Ngai. Kwa sababu sheria nilio nao ni ya Bwana. Utugi uria ndi naguo ni wa Ngai. Neema nilio nao ni ya Mwenyezi Mungu. No gwika andu kenie kirindi. Lakini nitafanya vile watu wanataka niwafurahishe. Ucio ni ugwati. Hiyo ni ajali kubwa. Ndikuria Ngai wakwa na miromo. Mimi sitasemea Mungu wangu kwa mdomo pekee. Ngumwenda na ngoro yakwa yothe. Tampenda kwa moyo wote. Na meciria makwa mothe. Mawazo yote. Nigetha ihinda ria kuhithwo to ni ikinyu. Hivyo wakati wa kufichwa ama maficho ukifika. Ngai etikire kuhitha. Yeye akubali kunificha. Na Ngai etikire kuhithira kigongona giki. Akubali kuficha madhabahu haya. Ngai etikire kuhithira aria othe mari rungu rwa kigongona gia Theophilus Church. Akubali kuficha wote walio chini ya ulinzi. Ona arata itu. Wa Theophilus Church, pia hata marafiki wetu. Na ndiretikia Ngai ni egutuhitha. Naamini Mungu atatuficha. Tondu ithuĩ twirutite kwenda Ngai. Sisi tumejitenga, tumejiamua kumpenda na ngoro citu ciothe. Na mioyo yetu yote. Na miromo itu ndiriaga Ngai. Midomo yetu haiwezi kula tu. Igocaga Ngai. Huwa inamtukuza Bwana. Ngoro citu itire haraya na Ngai. Mioyo yetu haipo bali na Bwana. Si hakuhe na Ngai. Ipo pamoja na Mwenyezi Mungu. Mwathani arogocwo. Haleluya. Maandiko maroiga atiriri. Maandiko inasema uria ngeka ni atiri ni gwika ngeka undu wa kugegania thiini wa andu aya naguo utuike wa kugegania o kugegania biu ona wa kumakania muno ugai ameni naguo ugi wa andu ao aria ogi ni ugathira biu onaguo umenyo wa andu ao aria meciragia wega maundu ni ukahithwo uikarite uguo tambararia guoko gwaku kuorio na iguru uikarite thio uguo ukiwa umeketi tu hivi inua mkono wako juu. Ngai ndaguthaitha Mungu nakuomba ndukahithire ugi wa kiugo giaku. Usikubali kuficha hekima ya neno lako. Ndukahithire uhonokio. Usinifichie wokovu. Ngai hitha nifiche. Nigwika uria urenda. Nitatenda kama vile ngoro yakwa nigugutia muno. Moyo wangu itakuheshimu sana. Meciria makwa nimegugutia muno. Mawazo yangu yatakuheshimu sana. Ngoro yakwa nigukumukania nawe. Moyo wangu utakuwa nafasi ya kutokelezea nawe. Nigumirania ngoro nawe Ngai. Kuwa na nafasi ya kuwa na moyo moja nawe. Ndaguthaitha unjiguirire tha. Naomba unihurumie. Ndikwenda uhithire ugi wa Roho Mutheru. Singependa unifichie hekima ya Roho Mtakatifu. Ndaguthaitha uhe roho wa ugi. Naomba nipatie roho ya hekima. Ndaguthaitha uhe roho wa ugi. Nipe roho ya hekima. Ugi wa andu aria ogi ugithira.
hekima ya wajeuli ikiisha, aria mari ugi wa muhuro wa riua walio na ujeuli wa kuisha hapa ndahoya duniani. uhithe ugi-ini wa roho mutheru Naomba unifiche katika hekima ndahoya ya Roho uhithe Mtakatifu. ugi-ini wa roho mutheru Hekima ya Roho Mtakatifu nifiche, nigetha ndaukwo ni maundu maria mari muhuro wa riua hivyo niweze kuelewa mambo yaliyoko duniani. titherũ ũgĩ wa thĩ nĩ ũkũũkinyia mũthia ũmenyo wa thĩ nĩ ũkũũkinyia mũthia mwĩtĩo wa thĩ nĩ ũkũũkinyia mũthia ũgĩ wa kĩrĩndĩ nĩ ũkũũkinyia mũthia no ndakũhoya ũgĩ wa roho mũtheru ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũkinya mũthia nĩwe ndetĩkia we Ngai wa igũrũ nĩwe ndahoya we Ngai wa igũrũ ũgĩ wa kĩrĩndĩ ũkĩnyihio ũgĩ wa ũthamaki ũkĩnyihio ndahoya ũgĩ wa roho mũtheru ndahoya ũgĩ wa roho mũtheru ndahoya ũgĩ wa kiugo gĩaku kiugo kĩa ma kĩrĩa kĩarĩtio nĩ ibuku rĩaku itheru ũgĩ wa ma ũrĩa warĩtio nĩ ibuku rĩa Thaburi ũcio nĩguo ndetĩkania naguo tondũ ũgĩ na ũmenyo wa kĩrĩndĩ nĩ ũgũkinya mũthia na ũmenyo wa thĩ wongerereka nĩ kũnina ũkũnina thĩ no ũgĩ wa roho mũtheru nĩ gũtũrania tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia ũcio nĩguo twerirĩria ũguo nĩguo nderirĩria ndakũgoca mũrĩithi ũrĩ tha ndakũhoya ũhe ũgĩ ũrĩa wa ma ndakũhoya ũhe ũmenyo ũrĩa wa ma no reke nyumĩranie ngoro nawe ndigũkũrĩa na mĩromo hĩndĩ ĩngĩ nĩkumĩrania ngumĩrania ngoro nawe nĩgetha ũhithe mũrĩithi ũrĩ tha hamwe na nyũmba yakwa ũhithe hamwe na andũ akwa ũhithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho Bwana asifiwe sana tarũgamai na igũrũ tũtanaingĩra raini ya 15 harĩa ũhoro ũcaceire. Hebu tusimame kitambo tuingie mstari wa 15. Bwana asifiwe sana. Mahali mambo imejaa. Mwathani arogocwo ta winogore hanini. Hebu jinyooshe tu. Na winogore hanini we. Jinyooshe kidogo. Haleluya. Na rute mĩe gũkorwo wĩ nayo. Na wakorwo ndũrĩ ũgĩikarĩo atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Jina Bwana litukuzwe. Abararia moko maku na igũrũ. Inua mikono yako juu. Awa. Tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga ona nĩ ũtũthikagĩrĩria. Mungu tunaomba kwa maana unasikiza na unatusikiza sisi. Kiugo gĩaku nĩ gĩtheru. Wa neno lako ni takatifu. Ona we Ngai wĩ mũtheru ta kiugo gĩaku. Hata we ni mtakatifu kama neno lako. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene. Neno lako ni kubwa. Ona we wĩ mũnene ta kiugo gĩaku. Hata we ni mkubwa kama neno lako. Nĩtwagwĩtigĩra mũno Ngai. Tunakuhofia sana ewe Bwana. Nĩtwagwĩtigĩra mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Tunakuhofia sana ewe mfalme mwema. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũguũrĩtie na ũkonania. Kuna yale mambo umeweza kuonyesha na umetoa ukiwa ufunuo. Mangĩ tuonete na maitho maitũ. Mengine tumetizama kwa mioyo yetu. Mangĩ tũiguĩte na matũ maitũ. Mengine tukatizama kwa macho, mengine tukasikia kwa masikio. No nĩtũgomanire kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Lakini tulikusanyika kwenye madhabahu yako patakatifu. Nĩtũgomanire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe. Tulihofia kwenye madhabahu yako matakatifu. Na twĩ gũkũ nĩgetha tũkwĩre ũrĩa tũbataire. Tuko hapa ndivyo tukujulishe vile tunahitaji. Nĩ ũtũiguaga twakwarĩria. Watusikia tukikunenea. Nĩ ũtũthikagĩrĩria twakũhoya. Watusikiza tukiomba. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Na kusihi ukakubali kuwa Mungu wetu katika nafasi hizi. Na wĩtĩkĩre gũtũigua nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ. Na ukubali kutusikiza kwa maana we ndiye furaha yetu. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tukibisha mlango kwako utufungulie mlinzi mwema.
twakwarĩria tũthikĩrĩrie Ngai witũ. Tukikunenea tusikize ewe Bwana. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Asante kwa sababu wewe ndiye mlinzi mwema. Tũrakũhoya twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Twaomba twakusihi tukiwa katika madhabahu ya Theophilus Church hapa Njatha-inĩ. Na tũgomanĩte haha athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tumekusanyika hapa wazee, wa mama, wasichana, vijana, pia watoto wadogo. Ona no kũrĩ ciana ingĩ irĩ nda thĩinĩ ya manyina mao. Hata pia kuna nafasi ya watoto wengine ambao wako ndani mwa mama yao. Maticiarĩtwo makona riũa, hawajazaliwa akawaona jua, no nĩ aitũ mũrĩithi ũrĩ tha. Lakini ni wetu mlinzi mwema. Nĩ tũnyitanĩte na andũ marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Tumeshikana pamoja na watu walio nchi za ugeni, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wale walioko kwa madhabahu haya. Ona angĩ matũthikagĩrĩria tu no ũndũ wa gũtwenda, wengine wanatusikiza tu kwa sababu ya upendo, na angĩ magatwĩrorera tu no ũndũ nĩ maiguaga ũrĩa tũroiga. Wengine wanatufuatilia kwa maana wanasikia kile tunachosema. No kũrĩ angĩ marĩ thĩinĩ wa TV-inĩ ya mũrata wa Ngai. Lakini pia kuna wengine ambao wako kwa runinga ya rafiki wa Mungu, marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ambao wako hapa nchini mwetu. Njĩtĩkĩria nyitithanie ũtungata ũyũ Ngai. Nikubalishe nishikanishe huduma hii, nigetha tũkwĩre ũrĩa twĩrirĩirie. Ndivyo tukwambie vile tunatamania. Nĩtwana rũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkaria nawe na ũgatũthikĩrĩria. Tushawahi simama hapa tukaomba na ukasikiza. Nĩtwana kũhoya Ngai na tũgakuona ũgĩtũhe. Tuliomba tukakusihi na tumekuona. Nĩtwana ringa mũrango gwaku na tũgetĩkia nĩ ũtũhingũragĩra. Nafasi ya kubisha tulibisha na ukajibu. Ngai wĩ Ngai. Wewe ni Mungu. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte nĩgetha ũtũhithe. Siku ya leo tulikuja ndivyo utufiche. Korwo twetĩkĩrĩka nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, kana kwamba twakubalika kwako. Twĩ bũrũri-inĩ ũiyũrĩte ũitangĩki-inĩ wa thakame. Tuko katika nchini ambayo imejaa umwagikaji wa damu. Twĩ bũrũri-inĩ ũihũrĩte ũhoi wa mĩhianano. Nchi ambao imeinua uabudu senamu. No tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano. Lakini hatuna ushirika na uiano na uabudu senamu. Tũrakwĩra tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame.